Oh yes, nĩ mũthenya ũngĩ mwega, mũthenya wa Tuesday ya tarĩki 28, mweri ũyũ tũkĩrĩ wa Dithemba mwaka wa 2021, nĩguo tũrathiĩ na mbere. Tũkĩgeire bye bye, ona mũndũ ũngĩ akĩnjĩra atĩ nĩ makĩria tũkĩrĩ tũrĩ thĩinĩ wa mood ĩrĩa twĩtaga festive mode, no ningĩ mũhuko nĩ ũrathiĩ na mbere ugĩte ũguo tiguo kũbataire gũkorwo gũikarĩte, nĩ tondũ mũthĩ nyumĩte barabara ngathiĩ nginya ngauma kũrĩa mwena wa Thĩka njũkĩte ũguo, gũka nginya taũni. Warora andũ erĩ nĩ ũrona mũthuri na mũtumia, na rĩngĩ harĩa thutha hena mũirĩtu wa wĩra, kana ũgakĩrokora atĩ nĩ ciana ciĩho, no nĩ ũrona andũ acio matiraranĩria. Ũkamahĩtũka ũguo we ũkona matiraranĩria, ũgakĩmenya nĩ mũndũ mũthuri rĩu rĩngĩ e bara-inĩ ũguo anyitĩte steering ũguo, kana hihi ona angĩkorwo me matatũ-inĩ wa marora ũguo, ũkona mũndũ ũcio nĩ arakira akambĩrĩria kũririkana Januari 5 yatigia thikũ cigana nĩgetha mũndũ ambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa school fees, mũndũ ambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa house rent tondũ ndwakĩrĩhĩte, na tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ, hihi ona ga shopping nĩ mwekĩte na mũgakĩnina nĩ tondũ mwakĩranĩte tũtigũtinda tũkĩgũra indo nyingĩ itigagĩikare mũno, tondũ Christmas yanakinya mũndũ onaga ta ũrathiĩ Christmas mĩeri 2 kana 3, koguo shopping ndĩkagwo ĩrĩ nene mũno. Nĩ ũkora atĩ mũndũ nĩ agwĩka kanini, agakiuga atĩ ndĩrenda o cia gũtũkinyĩria tarĩki 23 ĩ, tondũ rĩngĩ mũthenya nĩwe ũgũtigwo na gũkũ, mũtumia agĩtũme na kũrĩa gĩcikara, agĩtũme mũtumia na ciana na kũrĩa gwa cũcũ wao nĩgetha mathiĩ makĩgethanie, tondũ mwaka mũgima na rĩrĩa mahe rũtha rwa gũthiĩ kuonana kũu kana gũthiĩ gũcera kwao. Nake mũtumia gwakinya ihinda rĩrĩa akiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa rĩngĩkorwo rĩ rĩega mũno rĩa gũkorwo tũgĩthiĩ gũgĩcera kũrĩa mwena wa gwitũ, kana tũngĩthiĩ gũgĩcera nĩgetha ngĩonane na my sisters kũrĩa gĩcagi. Kwoguo ihinda rĩrĩ nĩ rĩkoragwo rĩkĩrĩ o rĩega, no ũkona mũndũ atĩ nĩ ma nĩ ĩretwo festive season kana hena festive mood, no ningĩ ona kau gakenge nĩ karaciarirwo, no ningĩ ũkarigagwo maũndũ maikarĩte atĩa. Oreciria niĩ nĩkĩ kĩa njoha hatarĩ maũndũ ta mau ũragweta. Nĩkũmagĩrĩte, nĩkũmagĩrĩte gĩcagi. Na wakinya kũu ndũrathaithwo. Nĩ ndũĩ rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ona ũngĩgĩthiĩ kũrĩa rĩngĩ wagĩthiĩ kũrĩa mũtumia waku akiumĩte rĩ, wagĩthiĩ gũkĩmagĩra tondũ nĩ wonire atĩrĩrĩ, nĩ mũkĩrĩ na ngari ĩmwe mũciĩ, na ũgĩkĩona mũtumia rĩu agĩthiĩ na kũrĩa na gũthiĩ na ciana ciaku 2 kana 3 rĩ, kũrĩ angĩ maregaga kũhe airĩtu a wĩra rũtha thaa ici, tondũ airĩtu a wĩra nao makũra ũguo nĩ ũiguaga nĩ marega gũcoka. Ĩĩ, mathiaga makahika. Ĩĩ, koguo makerwo nĩ tũgĩthiĩ tũgĩthiĩ oro rĩmwe tũrĩ ithuothe. Na nĩ mũrenda mũndũ wa kũmũteithia nginya kũu mũciĩ. Yes. Rĩu magĩcoka ũkona atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa gĩthĩna kĩrĩa ĩkoragwo kuo na matatũ, rĩngĩ matatũ ĩrarĩhia rĩngĩ ciringi 1000 kuma ta kũrĩa kwanyu. Ũgakĩona rĩu wĩna ciana ithatũ hau ũguo na mũtumia na mũirĩtu wa wĩra, koguo icio nĩ 5000. Ũkona weka mathabu naruo manaruo, ũkona ngari yaku ndĩngĩnyua 5000, ũkamenya wĩ kaba ũthiĩ ũmagĩre arĩ we. Wakĩmagĩra rĩ, wagĩkũra mkũrũ hau ũguo na mcai wamũkora maikarĩte hau, ndũgĩthiĩ ũkĩmere ndagĩra andũ akwa ĩ, rĩu mũgĩtigwo na wega. No nginya ũrĩruta cia maitho. No nginya ũmacokie thutha wa itangi, no nginya ũrĩcokia mũkũrũ harĩa thutha wa itangi. Comore kawareti. Comore kawareti, na ndũngĩkĩmũhe merĩ, koguo gathabarĩ kau gũthiũrũrũkania ũguo gakomika gakaumĩra andũ andũ ũrekĩra ngari maguta. Gakomi nĩ gekumĩra, tondũ rĩu rĩ, rĩu tũkiona ĩkĩra ngari 5000, wekĩra ngari 5000, wagĩcoka wagĩkinya harĩa 58 harĩa 58, waingĩra supermarket hau. Ĩĩ, ndũngĩgĩthiĩ ningĩ atĩ moko matheri. Ndũgũthiĩ moko matheri. Ũgũre mũgate na gacukari hau. Ũcoke ũkorwo mũkũrũ ũrĩa kana mũthee ũrĩa wa mwena ũrĩa rĩ, nĩ nĩ aheagwo kĩndũ na mwacemania nake nĩ mũkundanagĩra. Ĩĩ, ũguo. Ũguo nĩ ũkĩmũgũra kĩmakĩndũ. Mũthiũrũrũkani ũcio nĩ ũrĩ ũkora atĩ gakũmi gatinatigara ona kana 20,000 itinatigara. Koguo rĩu mũgĩcoka rĩngĩ ona andũ acio maingĩra ngari, ũgacoka ũgakora ũramerĩte wega, ũramahũrĩire ira, ũramera wega by thaa 4 rũcinĩ mũgakorwo mwĩharĩirie, tondũ niĩ ndoka ndigoka gũikara kũndũ kũrĩkũ. Ĩĩ, niĩ nĩ njũke tumĩte. Niĩ nĩ njũke tumĩte. Ona ũgakora barabara ĩno ya Naikuru ĩna jamu ĩ, kana ĩno ya Nyĩrĩ kũrĩa ĩrathondekwo ĩ, kana harĩa Keno ũkahũrwo harĩa nĩ jamu harĩa Keno, ũgĩkinya kũrĩa nĩ thaa 6 ĩrathiĩ, no nĩ ũrakora mũtumia ndarĩ arethamba na kana karĩa kanini gatirĩ karathambio. Na ũrĩa ũraikara rĩ, noguo andũ arĩa mona ngari mambia gũka gũcera. Ndwĩrĩ mũthenya agũtwaraga na hau mũgũnda, agĩkwĩra rĩu agĩkuonia ng'ombe. Agĩkuonia ng'ombe ũrĩa ũrĩmi wake wa ng'ombe, agũtwara kwa ngũkũ, agacoka agakuonia atĩ kũrĩa gwĩ kũndũ mararĩma, hena indo mararĩma marareheirwo kuma ngakũ, na agĩkwĩra rĩu gĩthĩna ũrĩa twĩ naguo gũkũ rĩ, tiga ona o mbeca cia mũhuko gũkũ nĩcio tũtarĩ rĩ, gũkũ ndũrĩ thĩna wa nda tũtikoragwo. Tũtikoragwo naguo. Tũtikoragwo na thĩna wa nda, tondũ ta rĩu mbembe ndĩragethete wega, ona ingĩ ndĩraheire ng'ombe, ndĩracibĩkire mahuti ma ng'ombe, okorwo nĩ mboco tũragethete wega. Akorwo nĩ kahũa gaka rĩu nĩ kagire mbia. Waru cihũire ikũmbĩ. Okorwo nĩ waru, waru ciĩkuo na nĩ kuga nĩ ndĩreraga nyina Njoki oke acikue, akue mũthiĩ mũkarĩe na kũu. Marigũ nĩ wona mekũ gũkũ, tiga ciringi ya mũhuko yagaga rĩ. Ici cia mũhuko nĩ ũndũ wa gũkiumĩra bara mũng'etho hwainĩ rĩ. Ĩyo nĩ gwĩtio ũretio rĩu kĩnjaro. Ĩni ithuĩ thĩna wa nda kaĩ tũtirĩ mũndũ agĩkorwo kwetera thĩna wa nda. Nĩ Nĩakũhenia. akũhenia. No mbia kaci. No kaci gũkũ, kaci nĩwe ũkorwo na thĩna rĩmwe nawe rĩ wakĩrwo ũguo rĩ. Mũndũ mũgĩ. Na ũrũgamĩtie mũtaka ya nja, ũrũgamĩtie mataka ya nja rĩ. Ũkambia gwĩka mathabu na hakiri. Wambia mathabu ĩ wallet yuma na kĩ, ndamũikĩria na Mpesa, hota kwaga kuona ta atarĩ mbia ciake biũ tondũ arenda gũciona ũguo na maitho. Na wĩna 2000 ũriganĩrwo nĩ gũbunja. Nĩ na 2000 inyitanĩte, ũrakĩmwĩra rĩu mũreri nani rĩu nĩngũkiugĩte nĩngũkĩrĩte arũme harĩ nĩgetha tũthiĩ tondũ he handũ ndĩrathiĩ kamanio hwaĩ-inĩ ndacoka, koguo tũtigũikara mũno. Rĩu agĩkũnengera rĩngĩ 2000 kana ũgakĩruta ngiri icio igĩrĩ Ũkamũne. Ũkamũnengera ũkĩma rĩu nakuo maũndũ tondũ magĩikarĩte bũrũri nĩ wathũkirio nĩ COVID. Nyita ici igĩrĩ. We wambe ũrĩage ĩ. Ndathiĩ na kũrĩa maũndũ mangĩikara wega rĩ, ũkũra tũkwaria na thimũ tondũ thimũ nĩ ciagĩũkire kũhũthia maũndũ, no ngũikĩrie na thimũ. Thank you mwana wanye, ndũngĩongerera matano. Ũkamba ũkaiya ĩno, no nĩ tondũ ũkwĩrĩte mũtumia meharĩrie tene mamba kũria ria. Korwo nĩ meharĩirie tene, mathĩna maya ndũngĩcemania namo. Ũngĩũkire ũkũrĩte ndũngĩona mahinda rĩa kuonio ng'ombe. Tondũ mũthenya agĩkoretwo aumĩte na kũu kĩanda. Yes, wacoka ũgakĩona atĩrĩrĩ, rĩu mũthenya nĩ ũiguaga mũtumia agĩkwĩra atĩ mũthenya maita maingĩ aneo kĩndũ rĩ, mamu wao ndonaga kĩrĩa kĩrĩa aneo, no arĩ mwĩra ndarĩ kĩndũ anetwo. Koguo rĩu ũgacoka ũgakĩmenya atĩrĩrĩ, rĩu nake mũtumia ndũngĩmũtiga kana mamu wanyu nake ndũngĩmũtiga ũguo. Ĩĩ, tondũ iria waneana itiĩmũkĩra. Rĩu ũcio nake ũgakĩmũikĩria na thimũ, ũkĩmũikĩria gĩkĩngĩ kana 15 na thimũ. At least mbeca iragweteka. Mbeca iragweta, ũkĩmũikĩria magana, ũngĩthiĩ gwathoni kũheana magana tuwe wĩtwarire, ũgĩcoka kuona mũndũ Thika Road anyitĩte steering ũguo, mũthuri agĩtwarithia ngari na ndarehũgũra ona side mirror, ndararora. Arauga, "Kufa makaka, kufa ndereba." Ngoro-inĩ no kũnegena ũtigane we mbeca icio ciothe. Wallet nĩ ĩkuire. Wallet nĩ ĩkuire. Mpesa nĩ ĩkuire. Hĩndĩ ĩyo nginya wamerĩte atĩrĩrĩ, magathiĩ gĩcagi onokorwo nĩ mweri wa ĩrĩ, gĩcagi gĩtirathama. Tigũthama tondũ nĩ nona maũndũ ũrĩa maranyitanĩte rĩ, rĩ mũgathiĩ mweri wa kerĩ, mũtumia akiuga aca, Januari rĩrĩa tũrenda gũthiĩ Dithemba, tondũ rĩu rĩ mweri wa kerĩ ũkambĩrĩria kuga kwĩna maũndũ mangĩ. Na thukuru no ona ũrĩa irahingwo ikĩhingũragwo, tũtiramenya irahingwo ikĩhingũragwo atĩa, ũgakorwo na KCP. Hĩndĩ ĩyo nĩakũgũrithirie nginya kĩrinda atekĩrire. Athuri, wona muthuri acoke wone hwainĩ e handũ ũguo akĩmumunya akĩonga mũbarũthi ũguo akirĩte ũguo ũragĩikia moko igũrũ ũguo arĩ o wiki. Akĩarĩria hau na nĩokĩra agaturuma ngari ĩngĩ akĩendaga. Ũkarigwo mũndũ aroka mũbarũthi arĩ o wiki na no moko araikia igũrũ ũguo kĩũragia kũrigwo rĩu mathĩna mama. Nĩ maũndũ mana kũrĩ. Hey, hey, kuo ndagĩkwĩra ĩgĩtwo ona igua ĩgĩtwo festive season na festive mood rĩ, festive ĩho, mood mood nĩyo hatarĩ, mood ũcio wa gũkũngũĩra hatirĩ tondũ wa ũrĩa maũndũ maikarĩte ũguo, maũndũ matikarĩte wega mũno we. Ĩĩ, kaithe tũratigirwo gũkũ ĩ. Tũkamakombithia. Ĩĩ, kaĩ gũkĩrĩ gĩa gũkombanĩra nakĩo ona matigĩtwo. Ithuĩ tũratigirwo gũkũ ĩ, tiguo tũrakĩhenia. Ĩ atĩ inyuĩ thiĩi mwĩganithie gĩcagi, mũcoke mũcoke mwĩkomboraga ngari kũrĩa gĩcagi, nĩ mũgacoka mũtũkore tũmũkomba, ona ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũtigĩtie, ona ithuĩ tũrarĩ gũkũ tũtirĩ kĩndũ Tũragaga gũthiĩ nĩ kwaga. Mũndũ nĩ ebange, mũndũ abange maica yake. Ũrekaga mathabu ũkona matiraingĩrana. No nĩgetha wĩhe hinya rĩ, thiĩi mũgoka nĩtũkamũkombithia. Ĩĩ, we wathiĩ gũthacerehe wega gĩcagi, mwacoka nĩ mũgatũkora tũkamũkombithia kĩrĩa tũgakorwo tũtigĩtie. Thaa 11 tigarĩte ndagĩka 19. Niĩ ngetwo Kata. Na nĩngetwo Chef Gathemba aka Wanya Thiondo. Na nĩ kũhũmũka tũrahũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme, kayũ ka mũingĩ. Welcome on board. Tũkorwo tũkĩhũmũka nginya rĩrĩa ikorwo ikĩhanda thaa 2 hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Kũrĩa kwa Roto nĩ atĩ kwĩna makĩria ya andũ 40,000 makoretwo mehotanĩire thĩinĩ wa Lotto Mega Christmas campaign ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na ũkĩririkane atĩ kũrĩ ona andũ angĩ ta makĩria ya 10,000 arĩa magũkorwo makĩhotanĩra. Na ũkĩririkane atĩ no kũrĩ na sherehekea Lotto Mega Christmas. Haha nĩ atĩ no wĩhotanĩre 1.5 million ũngĩtuĩka atĩ nĩ wathaka kumũgĩa ciringi 50 kũrĩa kwa M-Pesa paybill. Na gũthaka Lotto ũrabatara gwĩka atĩa? Nĩ raithi mũno, thiaga harĩa ha M-Pesa paybill, wĩkĩre 777 000, wetio account name, wĩkĩre kiugo Kameme, amount wĩkĩre gatagatĩ ka 50 na 1000, ũkorwo ũgĩkĩrwo thĩinĩ wa draw ciothe cia Lotto cia Dithemba ĩno. Namo mabrain maya ma thigũkũ, Safaricom mokĩte na gĩtarũ kĩiyũire iheo. Ihinda rĩrĩ no ũredeem Bonga points ciaku, wĩke shopping ona kana ũgũre kĩrĩa wĩrirĩirie. Ningĩ no ũcambacĩre arata na family Bonga points nĩguo nao mebange ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kũgayana kana rĩrĩa thigũkũ. Value ya Bonga points ĩmwe nĩ yambatĩte kuma 20 cent nginyagia 25 cents. Yes, na kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũhũra *126#, ũcoke ũcagũre lipa na Bonga points. Wĩ kũhũra *126# nĩ ũgũkora lipa na Bonga points, na ũrore Bonga points ciaku nĩ cigana. Kwĩna deal cia Bonga points kũu thĩiniĩ. No wona wĩna Bonga points cigana, no ũcitũmĩre kũrĩha harĩa hothe hena rũri rwa lipa na M-Pesa. Rĩu ũtũmĩre lipa na Bonga points. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenerera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ, nĩ tondũ kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, ikonania mathako, ikonania entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya radio o yothe ĩrĩa wendete, o hamwe na tabarĩra cia TV. Na ihenya ũikũrũke harĩa ha thimũ yaku, ũthiĩ harĩa wethe Play Store, ũthiĩ download K24 Plus, wĩgĩre na indo ici ciothe iria ciĩ thĩinĩ wa app ĩmwe tu ya K24 Plus app. Bishop Michael Wanderi wa CFF Kiambu Town nĩ aramwĩtĩra kesha ya kũrũgia mwaka Friday ĩno, tarĩki 31, kwanjia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ o nginyagia rũcinĩ. Theme nĩ Mathayo 16 mũhari wa 19, na nĩ ngakũnengera cabi cia ũthamaki wa igũrũ, na kĩrĩa ũkoha gũkũ thĩ nĩ gĩkohwo igũrũ, na kĩrĩa ũkohora nĩ gĩkohorwo igũrũ. Mũthenya ũyũ nĩguo tũkahoerwo Ngai atũhe cabi cia ũthamaki wake, nĩguo twĩhingũragĩre mĩrango ĩrĩa twenda na tũkahinga ĩrĩa yothe mĩũru. Nĩ ũgoka wĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũkaingĩra mwaka mwerũ na cabi ciaku, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩa ma. Nĩ kesha nĩ ya Friday ĩno tarĩki 31, kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town, kũng'ethana na Posta, thutha wa KK Towers, kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ o nginya ĩrĩa twĩtaga che. Fanta, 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 Fanta flavor. Fanta ĩkũreheire njĩra njerũ ya kũnyotoka thĩinĩ wa cuba ya miririta 280. Ngũrani nini tu ĩna ũgarũrũku mũnene harĩ kũhonokia mbeca ciaku. No waigire atĩ kũhũthĩra mbeca nini no gũkũime gĩkeno. Wĩgĩre na cuba njerũ ya miririta 280 na canjamũka na mayũ na ũthake gũkĩra mahinda mangĩ mothe na thogora wa ciringi 25 tu. Fanta, gĩkeno hingo ciothe. Na nĩwanina na ihenya, ũrarĩaga na mahenya gũkarĩ kũrathiĩ. We ndenda kũhiũka, ndienda gũtigwo nĩ Sarina. Atĩ Selina kaina kabebe kageni? Aca, Sarina nĩ kĩbindi gĩkoragwo Go TV. Atĩ Go TV? Eni, Go TV imefika na inashika. Rĩu wenda gũkenera movies, telenovelas, documentary series, tabarĩra cia ciana na tabarĩra loko cia gũkũ Kenya, wĩgũrĩre Go TV decoder, coke ũheo mweri mũgima wa Go TV Plus package na thogora wa ciringi 1299. Download my Go TV app kana ũhũre *423# wĩgũrĩre decoder, o upgrade kana o reconnect. Go TV, love it. Raukia siku njema anatunukiwa offers kila siku. Pata offers zote mahali pamoja ili uongee zaidi, utume SMS zaidi na ubrowse zaidi. Dial *24#. Safaricom for you. Kũngũĩra Mega Christmas na Lotto. Mweri ũyũ kwĩna ngari ithatũ cia kwĩhotanĩrwo, mbeca baribari o kiumia, mbũri na iheo ingĩ mama thĩinĩ wa Lotto Mega Christmas. Gũgũkorwo na hotani 50 guaranteed. Wĩhotanĩre nginyagia 30 million thĩinĩ wa daily draws na nginyagia 100 million thĩinĩ wa mega jackpot o mũthenya wa gatatũ na jumamothi. Thiĩ kwa Mpesa paybill, ĩkĩra 777 000, account name wĩkĩra Kameme, amount wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 1,000, wĩhotanĩre thĩinĩ wa Lotto Mega Christmas. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Tis the season for great memories and timeless moments. So why not cap the season the right way? The White Cap way, with the smooth, refreshing flavor that only a beer of true distinction can bring. Buy White Cap Lager from any White Cap zone during this festive season and enjoy amazing giveaways and experiences. Now that's what it means to enjoy the season with all the flavor and absolutely no sugar added. Excessive alcohol consumption is harmful to your health. Not for sale to persons under the age of 18 years. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series, na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme, kayũ ka mũingĩ. Ikurũkĩro rĩa ndeto, itherũkĩro rĩa ndeto, wĩgiritania na Kameme ĩtateke wega. Wenda thayũ, ndeto nginyanĩru na kayũ ka mũingĩ. Merry Christmas and Happy Holidays. Yes, mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ, niĩ ngetwo Kata. Na nĩngetwo Chef Gathemba aka Wanyathiondo ngoro kwagĩra. Nĩ ũgeithĩtio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonyo wa thoko ya Kayole. Ndageithĩka mũno. Nashwali za school Naivasha, asante sana. Ukajira salimia team Naivasha, Mugai balozi kuma Narok, thengi mũno wa Ben kuma Marava Kimosho, asante sana. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Joseph Nyaga kuma Donat Service Kĩrũgũya, arauga ageithie Gathemba na mũgeithĩre John Gary Philip na Kennedy Giri, asante sana. Genya wa Genya Fanisha kuma Mũkũyũ Mũrang'a, asanti na mwe na Mwangi wa Wendani kuma kũrĩa Gĩthumo, Mustafa wa Ngarari Gorondo na Njoroge Kanan, thengiũ mũno na kĩnjĩra mũrĩ harĩa Kahurũko pub harĩa Kavuko, rũmai mĩrigo. Nĩho marũgamĩte. Karĩ kũrũgama, karĩ gũkaria. Nĩ gũkaria. Karĩ gũkaria indo. Na nĩwageithio mũno nĩ Jose. Jose, Jose wa Triad Lodge Ndenderu, mena mũndũ wake ũgwĩtwo Njeri. Na manjĩra nĩ magwĩtĩra ndumo nene mũno ya kũrũgia mwaka. Kũ? Ndenderu. Ndenderu hatĩ hau hakuhĩ na rĩrĩ. Ndenderu ndĩkĩrĩ nene mũno. Ndenderu hakuhĩ na Shell petrol station rĩ. Friday mena ndumo nene mũno ya kũhinga mwaka na nĩ magwĩta we personally ũgathiĩ ũhandwo ngano. Friday. Friday no. Friday no thiĩ. Thiĩ ũthiĩ ũhandwo ngano nĩgetha maũndũ mau ũrauga ma January marakũmakia rĩ, ũriganĩrwo. Mũthenya ũcio tu ũkĩrandirikania ndiganĩrwo mũthenya ũcio tu. Ona tarĩki 1 ngĩũka haha rĩ. Ona ti tarĩki 1, ona harĩa augaga 3 2 1, ũkĩrĩkia kũgamba. Ũkaririkana mũko ndũrĩ kĩndũ. Ũkĩrĩkia kũgamba happy new year. Ni no ũkarora mabalance maku makũra ma akaunti-inĩ mothe, ma Mpesa, ma bengi, ũrona ĩrathoma tarĩ thaa ndagĩkĩra 24, ndagĩkia 24, 23 19 nĩ akaunti ya akaunti ya bengi, rangĩ ya thimũ ũtigĩtio kĩndũ ũngĩgũra credit, ũkiuga happy new year. Wacemania na ũhoro ũrĩa wĩikarĩte, andũ amatũrikania andũ arĩa mangĩhotanĩra kũrĩa kwa tondũ ũndũ no ehotanĩre kũu mathĩna maku mathire. Kire wa Dithemba mwaka wa 2021 nĩguo tũrathiĩ na mbere. Tũkiugĩire bye bye, ona mũndũ ũngĩ akĩnjĩra atĩ nĩ makĩra tũkĩrĩ tũrĩ thĩinĩ wa mood ĩrĩa twĩtaga festive mode, no ningĩ mũhuko nĩ ũrathiĩ na mbere ugĩte ũguo tiguo kũbataire gũkorwo gũikarĩte, nĩ tondũ mũthĩ nyumĩte barabara ngathiĩ nginya ngauma kũrĩa mwena wa Thĩka njũkĩte ũguo gũka nginya taũni. Warora andũ erĩ nĩ ũrona mũthuri na mũtumia, na rĩngĩ harĩa thutha hena mũirĩtu wa wĩra, kana ũgakĩrokora atĩ nĩ ciana ciĩho, no nĩ ũrona andũ acio matiraranĩria. Ũkamahĩtũka ũguo we ũkona matiraranĩria, ũgakĩmenya nĩ mũndũ mũthuri rĩu rĩngĩ e bara-inĩ ũguo anyitĩte steering ũguo, kana hihi ona angĩkorwo me matatũ-inĩ wa marora ũguo, ũkona mũndũ ũcio nĩ arakira akambĩrĩria kũririkana Januari 5 yatigia thikũ cigana, nĩgetha mũndũ ambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa school fees, mũndũ ambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa house rent tondũ ndwakĩrĩhĩte, na tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ, hihi ona ga shopping nĩ mwekĩte na mũgakĩnina nĩ tondũ mwakĩranĩte tũtigũtinda tũkĩgũra indo nyingĩ itigagĩikare mũno, tondũ Christmas yanakinya mũndũ onaga ta ũrathiĩ Christmas mĩeri 2 kana 3, koguo shopping ndĩkagwo ĩrĩ nene mũno. Nĩ ũkora atĩ mũndũ nĩ agwĩka kanini agakiuga atĩ ndĩrenda o cia gũtũkinyĩria tarĩki 23 ĩ, tondũ rĩngĩ mũthenya nĩwe ũgũtigwo na gũkũ, mũtumia agĩtũme na kũrĩa gĩcikara, agĩtũme mũtumia na ciana na kũrĩa gwa cũcũ wao nĩgetha mathiĩ makĩgethanie, tondũ mwaka mũgima na rĩrĩa mahe rũtha rwa gũthiĩ kuonana kũu kana gũthiĩ gũcera kwao. Nake mũtumia gwakinya ihinda rĩrĩa akiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa rĩngĩkorwo rĩ rĩega mũno rĩa gũkorwo tũgĩthiĩ gwĩcera kũrĩa mwena wa gwitũ, kana tũngĩthiĩ gwĩcera nĩgetha ngĩonana na my sisters kũrĩa gĩcagi. Kwoguo ihinda rĩrĩ nĩ rĩkoragwo rĩkĩrĩ o rĩega, no ũkona mũndũ atĩ nĩ ma nĩ ĩretwo festive season kana hena festive mood, no ningĩ ona kauga gaka gakenge nĩ karaciarirwo, no ningĩ ũkarigagwo maũndũ maikarĩte atĩa. Oreciria niĩ nĩkĩ kĩa njoha hatarĩ maũndũ ta mau ũragweta. Nĩũkũmagĩrĩte, nĩũkũmagĩrĩte gĩcagi. Na wakinya kũu ndũrathaithwo. Nĩ ndũĩ rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ona ũngĩgĩthiĩ kũrĩa rĩngĩ wagĩthiĩ kũrĩa mũtumia waku akiumĩte rĩ, wagĩthiĩ gũkĩmagĩra tondũ nĩ wonire atĩrĩrĩ, nĩ mũkĩrĩ na ngari ĩmwe mũciĩ, na ũgĩkĩona mũtumia rĩu agĩthiĩ na kũrĩa na gũthiĩ na ciana ciaku igĩrĩ kana ithatũ rĩ, kũrĩ angĩ maregaga kũhe airĩtu a wĩra rũtha thaa ici, tondũ airĩtu a wĩra nao makũra ũguo nĩ ũiguaga nĩ marega gũcoka. Ĩĩ, mathiaga makahika. Ĩĩ, koguo makerwo nĩ tũgĩthiĩ oro rĩmwe tũrĩ ithuothe. Na nĩ mũrenda mũndũ wa kũmũteithia nginya kũu mũciĩ. Yes. Rĩu magĩcoka ũkona atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa gĩthĩna kĩrĩa gĩkoragwo kuo na matatũ, rĩngĩ matatũ ĩrarĩhia rĩngĩ ciringi 1000 kuma ta kũrĩa kwanyu. Ũgakĩona rĩu wĩna ciana ithatũ hau ũguo na mũtumia na mũirĩtu wa wĩra, koguo icio nĩ 5000. Ũkona weka mathabu naruo manaruo, ũkona ngari yaku ndĩngĩnyua 5000, ũkamenya wĩ kaba ũthiĩ ũmagĩre arĩ we. Wakĩmagĩra rĩ, wagĩkũra mkũrũ hau ũguo na mcai wamũkora maikarĩte hau, ndũgĩthiĩ ũkĩmere ndagĩra andũ akwa ĩ, rĩu mũgĩtigwo nawe. No nginya ũrĩruta cia maitho. No nginya ũmacokie thutha wa itangi, no nginya ũrĩcokia mũkũrũ harĩa thutha wa itangi. Ũcomore kawareti. Ũcomore kawareti na ndũngĩkĩmũhe meri, koguo gathabarĩ kau gũthiũrũrũkania ũguo gakomika gakaumĩra andũ andũ ũrekĩra ngari maguta. Gakomi nĩ gekumĩra, tondũ rĩu rĩ rĩu tũkiona ĩkĩra ngari 5000, wekĩra ngari 5000, wagĩcoka wagĩkinya harĩa 58 harĩa 58 waingĩra supermarket hau. Ĩĩ, ndũngĩgĩthiĩ ningĩ atĩ moko matheri. Ndũgũthiĩ moko matheri. Ũgũre mũgate na gacukari hau. Ũcoke ũkorwo mũkũrũ ũrĩa kana mũthee ũrĩa wa mwena ũrĩa rĩ nĩ nĩ aheagwo kĩndũ na mwacemania nake nĩ mũkundanagĩra. Ũguo. Ũguo nĩ ũkĩmũgũra kĩmakĩndũ. Mũthiũrũrũkanio ũcio nĩ ũrĩ ũkora atĩ gakũmi gatinatigara ona kana 20,000 itinatigara. Koguo rĩu mũgĩcoka rĩngĩ ona andũ acio maingĩra ngari, ũgacoka ũgakora ũramerĩte wega, ũramahũrĩire ira, ũramera wega by thaa 4 rũcinĩ mũgakorwo mwĩharĩirie, tondũ niĩ ndoka ndigoka gũikara kũndũ kũrĩkũ. Niĩ nĩ njũke tumĩte. Niĩ nĩ njũke tumĩte. Ona ũgakora barabara ĩno ya Naikuru ĩna jamu ĩ, kana ĩno ya Nyĩrĩ kũrĩa ĩrathondekwo ĩ, kana harĩa Keno ũkahũrwo harĩa nĩ jamu harĩa Keno, ũgĩkinya kũrĩa nĩ thaa 6 ĩrathiĩ, no nĩ ũrakora mũtumia ndarĩ arethamba na kana karĩa kanini gatirĩ karathambio. Na ũrĩa ũraikara rĩ, noguo andũ arĩa mona ngari mambia gũka gũcera. Ndwĩrĩ mũthenya agũtwaraga na hau mũgũnda, agĩkwĩra rĩu agĩkuonia ng'ombe. Agĩkuonia ng'ombe ũrĩa ũrĩmi wake wa ng'ombe, agũtwara kwa ngũkũ, agacoka agakuonia atĩ kũrĩa gwĩ kũndũ mararĩma, hena indo mararĩma marareheirwo kuma ngakũ. Na agĩkwĩra rĩu gĩthĩna ũrĩa twĩnaguo gũkũ rĩ, tiga ona o mbeca cia mũhuko gũkũ nĩcio tũtarĩ rĩ, gũkũ ndũrĩ thĩna wa nda tũtikoragwo. Tũtikoragwo naguo. Tũtikoragwo na thĩna wa nda, tondũ ta rĩu mbembe ndĩragethete wega, ona ingĩ ndĩraheire ng'ombe, ndĩracibĩkire mahuti ma ng'ombe. Okorwo nĩ mboco tũragethete wega, akorwo nĩ kahũa gaka rĩu nĩ kagire mbia. Waru cihũire ikũmbĩ. Okorwo nĩ waru, waru ciĩkuo, ona nĩ kuga nĩ ndĩreraga Nyina njoke oke acikue, akue mũthiĩ mũkarĩe na kũu marigũ. Nĩwona mekũ gũkũ tiga ciringi ya mũhuko yagaga rĩ. Ici cia mũhuko nĩ ũndũ wa gũkiumĩra bara mũng'etho hwainĩ rĩ. Ĩyo nĩ gwĩtio ũretio rĩu kĩnjaro. Ĩni ithuĩ thĩna wa nda kaĩ tũtirĩ mũndũ agĩkorwo akwetete thĩna wa nda. Nĩ Nĩakũhenia. akũhenia. No mbia kaci. No kaci gũkũ kaci nĩwe ũkoragwo na thĩna rĩmwe nawe rĩ wakĩrwo ũguo rĩ. Mũndũ mũgĩ. Na ũrũgamĩtie mũtaka ya nja, ũrũgamĩtie mataka ya nja rĩ. Ũkambia gwĩka mathabu na akiri. Wambia mathabu ĩ wallet yuma na kĩ ndamũikĩria na Mpesa, hota kwaga kuona ta atarĩ mbia ciake biũ tondũ arenda gũciona ũguo na maitho. Na wĩna 2000 ũriganĩrwo nĩ gũbunja. Wĩna 2000 inyitanĩte, ũrakĩmwĩra rĩu mũtheri nani rĩu nĩngũkiugĩte nĩngũkĩrĩte arũme harĩ nĩgetha tũthiĩ tondũ he handũ ndĩrathiĩ kamanio hwaĩ-inĩ ndacoka, koguo tũtigũikara mũno. Rĩu agĩkũnengera rĩngĩ 2000 kana ũgakĩruta ngiri icio igĩrĩ Ũkamũne. Ũkamũnengera ũkĩma rĩu nakuo maũndũ tondũ magĩikarĩte bũrũri nĩ wathũkirio nĩ COVID. Nyita ici igĩrĩ, we wambe ũrĩage ĩ. Ndathiĩ na kũrĩa maũndũ mangĩikara wega rĩ, ũkũra tũkwaria na thimũ tondũ thimũ nĩ ciagĩũkire kũhũthia maũndũ, no ngũikĩrie na thimũ. Thank mwana wanye ndũngĩongerera matano. Ũkamba ũkaiya ĩno no nĩ tondũ ũkwĩrĩte mũtumia meharĩrie tene mamba kũria ria. Korwo nĩ meharĩirie tene mathĩna maya ndũngĩcemania namo. Ũngĩũkire ũkũrĩte ndũngĩona mahinda rĩa kuonio ng'ombe. Tondũ mũthenya agĩkoretwo aumĩte na kũu kĩanda. Yes, wacoka ũgakĩona atĩrĩrĩ, rĩu mũthenya nĩ ũiguaga mũtumia agĩkwĩra atĩ mũthenya maita maingĩ aneo kĩndũ rĩ, mamu wao ndonaga kĩrĩ kĩrĩa aneo, no arĩ mwĩra ndarĩ kĩndũ anetwo. Koguo rĩu ũgacoka ũgakĩmenya atĩrĩrĩ, rĩu nake mũtumia ndũngĩmũtiga kana mamu wanyu nake ndũngĩmũtiga ũguo. Ĩĩ, tondũ iria waneana itimũkĩra. Ĩĩ, rĩu ũcio nake ũgakĩmũikĩria na thimũ, ũkĩmũikĩria gĩkĩngĩ kana 15 na thimũ. At least mbeca iragweteka. Mbeca iragweta, ũkĩmũikĩria magana, ũngĩthiĩ gwathoni kũheana magana tuwe wĩtwarire. Ũgĩcoka kuona mũndũ Thika Road anyitĩte steering ũguo, mũthuri agĩtwarithia ngari na ndarehũgũra ona side mirror, ndararora. Arauga, "Kuba makaka kuba ndereba." Ngoire no kũnegena ũtigane we mbeca icio ciothe. Wallet nĩ ĩkuire. Wallet nĩ ĩkuire. Mpesa nĩ ĩkuire. Hĩndĩ ĩyo nginya wamerĩte atĩrĩrĩ magathiĩ gĩcagi onokorwo nĩ mweri wa ĩrĩ, gĩcagi gĩtirathama. Tigũthama tondũ nĩ nona maũndũ ũrĩa maranyitanĩte rĩ rĩ mũgathiĩ mweri wa kerĩ, mũtumia akiuga aca, Januari rĩrĩa tũrenda gũthiĩ Dithemba tondũ rĩu rĩ mweri wa kerĩ ũkambĩrĩria kuga kwĩna maũndũ mangĩ. Na thukuru no ona ũrĩa irahingwo ikĩhingũragwo, tũtiramenya irahingwo ikĩhingũragwo atĩa, ũgakorwo na KCP. Na hĩndĩ ĩyo nĩakũgũrithirie nginya kĩrinda atekĩrire. Athuri wona muthuri acoke wone hwainĩ e handũ ũguo akĩmumunya akĩonga mũbarũthi ũguo akĩrete ũguo ũragĩikia moko igũrũ ũguo arĩ o wiki. Akĩarĩria hau na nĩokĩra agaturuma ngari ĩngĩ akĩendaga. Ũkarigwo mũndũ aroka mũbarũthi arĩ o wiki na no moko araikia igũrũ ũguo kĩũragia kũrigwo rĩu mathĩna mama. Nĩ maũndũ mana kũrĩ. Guo ndagĩkwĩra ĩgĩtwo ona igua ĩgĩtwo festive season na festive mood rĩ, festive ĩho, mood mood nĩyo hatarĩ mood ũcio wa gũkũngũĩra hatirĩ tondũ wa ũrĩa maũndũ maikarĩte ũguo, maũndũ matikarĩte wega mũno we. Ĩĩ, kaithe tũratigirwo gũkũ ĩ tũkamakombithia. Ĩĩ, kaĩ gũkĩrĩ gĩa gũkombanĩra nakĩo? Ona matigĩtwo. Ithuĩ tũratigirwo gũkũ ĩ tiguo tũrakĩhenia. Ĩ atĩ inyuĩ thiĩi mwĩganithie gĩcagi, mũcoke mwĩkomboraga ngari kũrĩa gĩcagi, nĩ mũgacoka mũtũkore tũmũkomba ona ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũtigĩtie, ona ithuĩ tũrarĩ gũkũ tũtirĩ kĩndũ. Tũragaga gũthiĩ nĩ kwaga. Mũndũ nĩ ebange, mũndũ abange maica yake. Wekaga mathabu ũkona matiraingĩrana no nĩgetha wĩhe hinya rĩ thiĩi mũgoka nĩtũkamũkombithia. Ĩ, we wathiĩ gũthacerehe wega gĩcagi, mwacoka nĩ mũgatũkora tũkamũkombithia kĩrĩa tũgakorwo tũtigĩtie. Thaa 11 tigarĩte ndagĩka 19. Niĩ ngetwo Kata. Na nĩ ngetwo Chef Gathemba aka Wanya Thiondo. Na nĩ kũhũmũka tũrahũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme, kayũ ka mũingĩ. Welcome on board. Tũkorwo tũkĩhũmũka nginya rĩrĩa ikorwo ikĩhanda thaa 2 hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Kũrĩa kwa Roto nĩ atĩ kwĩna makĩria ya andũ 40,000 makoretwo mehotanĩire thĩinĩ wa Lotto Mega Christmas campaign ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na ũkĩririkane atĩ kũrĩ ona andũ angĩ ta makĩria ya 10,000 arĩa magũkorwo makĩhotanĩra. Na ũkĩririkane atĩ no kũrĩ na sherehekea Lotto Mega Christmas. Haha nĩ atĩ no wĩhotanĩre 1.5 million ũngĩtuĩka atĩ nĩ wathaka kumũgĩa ciringi 50 kũrĩa kwa Mpesa paybill. Na gũthaka Lotto ũrabatara gwĩka atĩa? Nĩ raithi mũno, thiaga harĩa ha Mpesa paybill, wĩkĩre 777 000, wetio account name, wĩkĩre kiugo kameme, amount wĩkĩre gatagatĩ ka 50 na 1,000, ũkorwo ũgĩkĩrwo thĩinĩ wa draw ciothe cia Lotto cia Dithemba ĩno. Namo mabrain maya ma thigũkũ, Safaricom mokĩte na gĩtarũ kĩiyũire iheo ihinda rĩrĩ. No ũredeem bonga points ciaku, wĩke shopping ona kana ũgũre kĩrĩa wĩrirĩirie. Ningĩ no ũcambacĩre arata na family bonga points nĩguo nao mebange ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kũgayana kana rĩrĩa thigũkũ. Value ya bonga points ĩmwe nĩ yambatĩte kuma 20 cent nginyagia 25 cents. Yes, na kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũhũra star 126 hash, ũcoke ũcagũre lipa na bonga points. Wĩ star 126 hash nĩ ũgũkora lipa na bonga points, na ũrore bonga points ciaku nĩ cigana. Kwĩna deal cia bonga points kũu thĩiniĩ. No wona wĩna bonga points cigana, no ũcitũmĩre kũrĩha harĩa hothe hena rũri rwa lipa na Mpesa. Rĩu ũtũmĩre lipa na bonga points. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenerera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ, nĩ tondũ kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, ikonania mathako, ikonania entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya radio o yothe ĩrĩa wendete, o hamwe na tabarĩra cia TV. Na ihenya ũikũrũke harĩa ha thimũ yaku, ũthiĩ harĩa wethe Play Store, ũthiĩ download K24 Plus, wĩgĩre na indo ici ciothe iria ciĩ thĩinĩ wa app ĩmwe tu ya K24 Plus app. Bishop Michael Wanderi wa CFF Kiambu Town nĩ aramwĩtĩra kesha ya kũrũgia mwaka Friday ĩno, tarĩki 31, kwanja thaa 1 cia hwaĩ-inĩ o nginyagia rũcinĩ. Theme nĩ Mathayo 16 mũhari wa 19, na nĩ ngakũnengera cabi cia ũthamaki wa igũrũ, na kĩrĩa ũkoha gũkũ thĩ nĩ gĩkohwo igũrũ, na kĩrĩa ũkohora nĩ gĩkohorwo igũrũ. Mũthenya ũyũ nĩguo tũkahoerwo Ngai atũhe cabi cia ũthamaki wake, nĩguo twĩhingũragĩre mĩrango ĩrĩa twenda na tũkahinga ĩrĩa yothe mĩũru. Nĩ ũgoka wĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũkaingĩra mwaka mwerũ na cabi ciaku, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩa ma. Nĩ kesha nĩ ya Friday ĩno tarĩki 31 kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town, kũng'ethana na Posta thutha wa KK Towers, kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ o nginya ĩrĩa twĩtaga che. Fanta, Fanta, Fanta flavor. Fanta ĩkũreheire njĩra njerũ ya kũnyotoka thĩinĩ wa cuba ya miririta 280. Ngũrani nini tu ĩna ũgarũrũku mũnene harĩ kũhonokia mbeca ciaku. No waigire atĩ kũhũthĩra mbeca nini no gũkũime gĩkeno. Wĩgĩre na cuba njerũ ya miririta 280 na canjamũka na mayũ na ũthake gũkĩra mahinda mangĩ mothe na thogora wa ciringi 25 tu. Fanta, gĩkeno hingo ciothe. Na nĩwandina na ihenya, ũrarĩaga na mahenya gũkarĩ kũrathiĩ? We ndenda kũhiũka, ndienda gũtigwo nĩ Sarina. Atĩ Selina kaĩ kabebi kageni? Aca, Selina nĩ kĩbindi gĩkoragwo Go TV. Atĩ Go TV? Eni Go TV imefika na inashika. Rĩu wenda gũkenera movies, telenovelas, documentary series, tabarĩra cia ciana na tabarĩra loko cia gũkũ Kenya, wĩgũrĩre Go TV decoder, coke ũheo mweri mũgima wa Go TV Plus package na thogora wa ciringi 1,299. Download my Go TV app kana ũhũre star 423 hash, wĩgũrĩre decoder, o upgrade kana o reconnect. Go TV, love it. Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku. Pata offers zote mahali pamoja ili uongee zaidi, utume SMS zaidi na ubrowse zaidi. Dial star 24 hash. Safaricom for you. Kũngũĩra Mega Christmas na Lotto. Mweri ũyũ kwĩna ngari ithatũ cia kwĩhotanĩrwo, mbeca baribari o kiumia, mbũri na iheo ingĩ mama thĩinĩ wa Lotto Mega Christmas. Gũgũkorwo na hotani 50 guaranteed. Wĩhotanĩre nginyagia 30 million thĩinĩ wa daily draws na nginyagia 100 million thĩinĩ wa mega jackpot o mũthenya wa gatatũ na jumamothi. Thiĩ kwa Mpesa paybill, ĩkĩra 777 000, account name wĩkĩra Kameme, amount wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 1,000, wĩhotanĩre thĩinĩ wa Lotto Mega Christmas. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Tis the season for great memories and timeless moments. So why not cap the season the right way? The White Cap way, with the smooth, refreshing flavor that only a beer of true distinction can bring. Buy White Cap Lager from any White Cap zone during this festive season and enjoy amazing giveaways and experiences. Now that's what it means to enjoy the season with all the flavor and absolutely no sugar added. Excessive alcohol consumption is harmful to your health. Not for sale to persons under the age of 18 years. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series, na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Ikurũkĩro rĩa ndeto, itherũkĩro rĩa ndeto, wĩgiritanie na Kameme gĩteteke wega. Wenda thayũ ndeto nginyanĩru na kayũ ka mũingĩ. Merry Christmas and Happy Holidays. Yes, mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ, niĩ ngetwo Kata. Na nĩngetwo Chef Gathemba aka Wanyathiondo ngoro kwagĩra. Nĩ ũgeithĩtio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonyo wa thoko ya Kayole. Ndageithĩka mũno. Nashwali za school Naivasha, asante sana. Ukajira salimia team Naivasha, Mugai balozi kuma Narok, thengi muno wa Ben kuma Marava Kimosho, asante sana. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Joseph Nyaga kuma Donak Service Kĩrũgũya, arauga ageithie Gathemba na mũgeithĩre John Gary Philip na Kennedy Giri, asante sana. Genya wa Genya Fanisha kuma Mũkũyũ Mũrang'a, asanti na mwe na Mwangi wa Wendani kuma kũrĩa Gĩthumo, Mustafa wa Ngarari Gorondo na Njoroge Kanan, thengiũ mũno na kĩnjĩra mũrĩ harĩa Kahurũko pub harĩa Kavuko, rũmai mĩrigo. Nĩho marũgamĩte. Karĩ kũrũgama karĩ gũkaria. Nĩ gũkaria. Karĩ gũkaria indo. Na nĩwageithio mũno nĩ Jose. Jose wa Triad Lodge Ndenderu mena mũndũ wake ũgwĩtwo Njeri. Na manjĩra nĩ magwĩtĩra ndumo nene mũno ya kũrũgia mwaka. Kũ? Ndenderu. Ndenderu hati hau hakuhĩ na rĩrĩ. Ndenderu ndĩkĩrĩ nene mũno. Ndenderu hakuhĩ na Shell petrol station rĩ. Friday mena ndumo nene mũno ya kũhinga mwaka. Na nĩ magwĩta we personally. Ũgathiĩ ũhandwo ngano. Friday. Friday no. Friday no thiĩ. Thiĩ ũthiĩ ũhandwo ngano nĩgetha maũndũ mau ũrauga ma January marakũmakia rĩ, ũriganĩrwo. Mũthenya ũcio tu ũkĩrandirikania ndiganĩrwo mũthenya ũcio tu. Ona tarĩki 1 ngĩũka haha rĩ. Ona ti tarĩki 1, ona harĩa augaga 3 2 1, ũkĩrĩkia kũgamba. Ũkaririkana mũko ndũrĩ kĩndũ. Ũkĩrĩkia kũgamba happy new year. Ni na ũkarora ma balance maku makũra ma akaunti-inĩ mothe ma Mpesa, ma bengi, ũrona ĩrathoma tarĩ thaa thaa ndĩgĩkĩra 24, ndĩgie 24, 23, 19 nĩ akaunti ya bengi rangĩ ya thimũ ũtigĩtio kĩndũ ũngĩgũra credit ũkiuga happy new year. Wacemania na ũhoro ũrĩa ũikarĩte andũ amatũrikania andũ arĩa mangĩhotanĩra kũrĩa kwa tondũ ũndũ no ehotanĩre kũu mathĩna maku mathire. Ririkana atĩ mũthenya ũcio wa tarĩki 1 Januari ya 2022 nĩ ũgakorwo na mweke ũcio wa kwĩhotanĩra Probox kana ciringi 250,000 kũrĩa kwa nĩ Saturday ĩno yũkĩte kũrĩa kwa Lotto. Nĩgetha ũtuĩke mũhotani kwa Lotto ũrabatara gwĩka atĩa? Ũrabatara gũthiĩ harĩa ha Mpesa paybill, wĩkĩre 777 000, account name wĩkĩre kiugo Kameme, amount wĩkĩra gatagatĩ ka 50 na 1000 kũringana na ũrĩa ũraigua wĩna mũnyaka, wĩkĩrwo thĩinĩ wa draw ciothe cia ũmũthĩ cia Lotto. Na mahinda-inĩ maya ma thigũkũ, andũ mathiĩte na mbere magĩkũngũĩre thigũkũ itiganĩte na njĩra itiganĩte. Safaricom nao mokĩte na gĩtarũrũ kĩiyũire iheo. Ihinda rĩrĩ no ũredeem Bonga Points ciaku, wĩke shopping kana ũgũre kĩrĩa wĩrirĩirie. Ningĩ no ũcambazĩre arata na family Bonga Points onao nĩguo mebange na ihinda rĩrĩa thigũkũ. Na iyo ũkoya thimũ yaku, ũgathiĩ harĩa ha star 126 hash. Hau niho kuona wĩna Bonga Points cigana, na hau noho ũgũtũmĩra kũrĩha lipa na Bonga Points. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega Leshau 99.4 FM, mũtambo ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Rĩu ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku, ũrabatara o app ĩmwe tu ĩrĩa ĩna nyĩmbo, thinema, series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus nĩ atĩ hatirĩ marĩhi mahithe, ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Christmas yanjĩtie tene gũkũ Royal Mabati, athondeki njorua a mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa mena super brand mark of quality. Wagita nyũmba yaku na Royal Mabati, ĩtĩkia kana ũrege, megũtũra makũgitĩire kinyagia ũkoimia mbui. Na rĩu mena Christmas offer kũrĩa marakwenderia mabati bei ya thĩ mũno ya kwanjia ciringi 430 o ibati. Nayo nayo wĩhĩke wĩkinyie factory ya Royal Mabati ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe bũrũri-inĩ, ũkenere ofa ĩno ĩtanathira. Royal Mabati noyo super brand ĩrĩa hĩtũkie gũkũ gĩtarũ kĩa East Africa. Thimũ nĩ 0722 638383. Royal Mabati, we are the best. Ona korona ĩgĩthiaga na mbere na gũtũkũrĩra maitho, twĩna hinya wa kũmĩnina tũngĩrũmĩrĩra mawatho. Wa mbere, twĩtheme kũndũ kwĩna mũingĩ wa andũ. Kerĩ, tũgekĩra mask hĩndĩ ciothe. Gatatũ, waigua ta wĩ mũrwaru ũgathiĩ kũrorwo thibitarĩ. Na kana, tũrũmĩrĩre mawatho mothe ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ megiĩ COVID-19. Nĩ tũikarei twĩ right, tũnine gũtherema gwa COVID-19. Kenera Scotch whisky ĩrĩa ĩthondeketwo ya gũkenera na arata. Kenera mũcamo wayo mwega ĩ wika kana rĩrĩa ũtukanĩtie. Yũkaga wega mũno na arata na ĩkamatua andũ a family. Gucia gĩtĩ tondũ whisky ĩranyuanĩrwo na arata me hamwe. Black and White, better together. Gũra mũcuba wa Black and White wa 750 ml na thogora wa 1,100, na cuba ya 375 ml na ciringi 570. Njohi ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Ũnyui wa njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Sasa mimi ni Zuri kutoka Safaricom na niko hapa kukuchanua. Kaa macho. Safaricom hupiga kutoka 0722 000 000 pekee. Ukipigiwa na namba nyingine, usipeane maelezo yako ya kibinafsi. Tuma namba ya mkora kwa 333 ili Safaricom ichukue hatua. Jichanue and take control. Safaricom, simple, transparent, honest for you. Mwalimu Plus nĩ kĩ? Mwalimu Plus nĩ ũtungata ũrateithia mwana waku kĩmathomo kuma mwana wa grade 1 o nginya standard 8. Wĩna Mwalimu Plus app, mwana waku akenagĩra mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ, agathomithio nĩ arimũ qualified, na mwana waku akaheo igerio thutha wa gĩthomo nĩgetha oneke ũrĩa areka. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa thimũ yaku, tablet kana computer. Download Mwalimu Plus ũmũthĩ kuma App Store kana Google Play Store, na o mweri ũkarĩhaga ciringi 999, na hingo ciothe wona wa download wĩkĩre kiugo Kameme harĩ ha promo code, ũkaheo 20% discount. Mwalimu Plus, building your child's future. Happy holiday! Tũkũrĩkania rĩngĩ atĩ mambura-inĩ maya ma thigũkũ Safaricom no mokĩte na gĩtarũrũ kĩiyũire iheo, na ihinda rĩno redeem bonga points ciaku wĩke shopping ona kana ũgũre kĩrĩa ũkoraga wĩrirĩirie. Ningĩ no ũcambazĩre arata na family bonga points ciaku nĩguo onao mebange na thigũkũ. Ĩ, harĩa ha thimũ-inĩ yaku hũra star 126 hash wone wĩna bonga points cigana. Ningĩ o hau ha star 126 hash no ũhote gũ calculate kana gwĩka ithabu wone bonga points ciaku nĩ mbeca cigana. Kumania na hau no ũthiĩ hau ha lipa na bonga points ũrĩhe kana ũgũre kĩrĩa ũkwĩrirĩria thigũkũ ĩno. Hey bro, you still enjoy Balozi? Ah, of course, bwana. You know now you can. Can what? You can, bwana. Can? Can do what? You can have Balozi the way you asked. I can. Exactly. You can. Balozi beer is now in a can. The same taste of greatness that you enjoy is now ready for your favorite occasions when you want. You asked, we answered. Taste the goodness of Balozi in every sip, now in a can. Hey, Chief, can we get another round of Balozi? Yes, we can! Not for sale to persons under 18 years. Excessive alcohol consumption is harmful to your health. Please drink responsibly. Cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara, kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Wa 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 wa. Nĩkĩ wa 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 eka? We kaĩ ũtonete cukuru ũrĩa Pastor Mike marakire harĩa kanitha-inĩ hao, na aranjĩrire arakeirwo nĩ Unitas, cukuru wĩna horo nene ya ngoroba, basement ĩna studio ya gũcuti nyĩmbo, na nyũmba yothe ĩkĩrĩtwo tiles theru ũngĩrĩra ngima. Ona niĩ ndĩrenda kanitha witũ tũteithio kwenjerwo borehole. Tamaka tũrehagĩrwo maĩ na ndigiri kanitha-inĩ. Kanitha wanyu ũrabatara kũguthũka rũhonge-inĩ rwa Unitas rũrĩa rũrĩ hakuhĩ na inyuĩ, mũhingũre akaunti ya kanitha na mwambĩrĩrie kũiga mbeca cirĩ baribari kana kũgerera Unitas till number. Rĩu ikundi cia kanitha cia atumia, athuri, youth ona Sunday school onao no mahingũre akaunti ciao kĩũmbe, ĩni magebangĩra. Unitas, Unitas, wishing you a merry merry Christmas and a prosperous new year. Ndio mimi huyu, hii game inaendaje jo? Ah, wewe umeata goal moto ya season bana. Ah. Ni Joe na smartphone, lakini usihate Safaricom Open Day. Upgrade upate Neon Ray 2 kwa 4499 na smartphone zingine za kisasa, na kama hauna cash unaweza changa bonga points na uangukie mali safi. Raundi hii Safaricom wameleta soko. Don't miss out on amazing cash and bonga offers during the Safaricom Open Day and get the latest 4G phones, latest accessories and other devices. Visit any Safaricom shops, dealer outlets, select M-Pesa agents or masoko.com. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Mahanja magabira rĩu nĩ hĩndĩ megũtata ta itata rĩa ũkĩ, na rĩu K24 TV ĩngangari gũkũrehera action ya rigi ithatũ nene thĩinĩ wa thĩ live kĩmera gĩkĩ: the big 3, EPL, La Liga na Serie A, ciothe ũrĩroragĩra live and direct thĩinĩ wa K24 TV. Kivumbi chatifuka. Ikunũkĩro rĩa ndeto, itherũkĩro rĩa ndeto, wĩgiritania na kameme na kayũ kamũingĩ. Merry Christmas and Happy Holidays. Na mbere ya tukirugite ithaa, no wega gukuririkania ati kuria kwa Loto kwina mirioni kana mbeca mbeca baribari gukinyiria mirioni 100 iria ũngĩtuĩka atĩ we nĩ ũgũkorwo ũkĩhotanĩra. Ndũrĩ gũkorwo kwĩna ndũrĩ ĩgwĩkĩtwo thaa 4 rũcinĩ, na rĩngĩ gwĩkĩtwo thaa 8, na ĩngĩ gũkorwo ĩgĩkwo thinacara cia hwaĩ-inĩ, oro ũndũ ũmwe na thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ atĩ we no umĩre wĩ mũhotani kũrĩa kwa Loto. Ĩ, na nigetha wikirwo thiini wa draw icio ũrabatara gũthiĩ harĩa ha Mpesa paybill, wikire 777,000, account name wikire kiugo Kameme, amount wikire gatagatĩ ka 50 na 1,000. Mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ, thaa 11 yahĩtũkia ndagĩka 1. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo kũrekwo athome kothi ĩrĩa grade yake ĩramũhotithia gũthoma. Gũkũ NIBS Technical College twĩtĩkĩtie atĩ nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo o wothe kũheo mweke wa gũthoma kothi ĩrĩa ĩgũkenia ngoro yake. We mũrutwo ũrĩ na mweke NIBS Technical College gũthoma kothi ta Electrical and Electronics Engineering, Automotive Engineering, Electrical Installation, Computer Engineering, Information Communication Technology nĩyo ICT na ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rongai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. Merry Christmas and Happy Holidays. Kameme. Kameme kayuka mũingĩ. Tũgĩkwendithĩria thigũkũ njega. Njĩtagwo Kinyua Iratu, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Maono Lands Limited. Nĩ ngwenda njokerie kameme kayũ ka mũingĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kuonjorithania na ithuĩ mwaka-inĩ ũyũ wa 2021. Ndũkoretwo wĩ mwaka mũhũthũ, no Ngai nĩ atũteithĩtie tũkahotana. We customer itũ, we watwĩtĩkirie na aruti othe a wĩra a Maono Lands Limited, nĩ ngwenda ndĩmwendithĩrie thigũkũ njega, na nĩ wega kũririkana ona arĩa matehotete ihinda-inĩ rĩrĩ, tondũ nĩ ihinda rĩa thigũkũ. Ndĩramwish Merry Christmas and Happy New Year 2022, na mũgĩthiĩ gũkena nĩ wega mũririkane korona ĩrĩ o kuo, koguo mwimenyerere nĩgetha mũgacoka mũrĩ agima. Wishing everyone a happy holiday. Happy holiday. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Jordan College of Technology, Thika. Ndioragwo nĩ thayũ na ngũmĩrĩria. Nĩ mũthenya ngoro yakwa ĩtũraga yetereire ũrĩa gĩkeno gĩakwa gĩgakinyanĩra. Namo maithori ndanarĩra ngirio mũthenya ũcio, hĩndĩ ĩyo noguo ngoro yakwa ĩkahurũka. Rĩrĩa mathĩna na magerio ciakana ta mwaki, ngayagĩra rĩtwa rĩnene rĩa Jehova, akanjarĩria ciugo njega. mũnene ũtonga ũrĩa mũigĩrĩire maũndũ-inĩ gĩtĩo na irio itunagwo tuno arĩa ogĩ mĩeke na mahinda nĩ Jehova ũciheanaga mĩeke na mahinda nĩ Jehova ũciheanaga ũmwe mũthenya tũtamĩte 10,000 na 10,000 ta mũthĩ ũmwe harĩ Mwathani ũmwe mũthenya tũtamĩte 10,000 na 10,000 ta mũthĩ ũmwe harĩ Mwathani Anacirĩrwo kũninwo Ngai wakwa atũra hĩndĩ ya mukwa kwa maciraga Ngai wakwa ũkĩgarũranĩra Mũhatũri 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 Ngai wakwa wanatũra Mũhatũri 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 Ngai wakwa nĩwona gũtua. Anacirĩrwo kũninwo Ngai wakwa ũkĩatũra hĩndĩ ya mukwa kwa maciraga Ngai wakwa ũkĩgarũrania Mũhatũri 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 Ngai wakwa wanatũra Mũhatũri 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 Ngai wakwa nĩwona gũtua Ndanagũmĩrwo nĩ mathirĩ Ngai wakwa ũkatũra hĩndĩ ĩyo ndehingagĩra ngarĩra nĩũkire ũkĩngiria maithori Mũhatũri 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 Ngai wakwa wanatũra Mũhatũri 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 Ngai wakwa nĩwona gũtua. DJJ 254. Anatarirwo thikũ thire Ngai wakwa ũkĩregana niĩ ũkĩnjũkĩria mwĩhoko nici ũkĩhe ihinda rĩngĩ Mũhatũri Ngai wakwa wanatũra. J Ndacokirie wega be mũndũ na rĩrĩa onire mũndũ ũcio nĩakũra nĩ ũndũ wa wendo agĩtũma mũrũwe Mwathani akĩamba mũtharaba-inĩ agĩkua nĩguo agũre ũhonokio Kenaga tondũ kiugo kĩa mũico kĩ moko-inĩ ma Mwathani o we wiki mũtharaba-inĩ akĩrĩha thogora gũtirĩ mũndũ wamũrĩhire ũmũrĩre kwenda mũndũ menya Mwathani aramwĩciria wega. Manewa mũtu wa Nerisira na cira wake nĩ wa kĩhooto na gũtirĩ mũndũ ahete rũtha gũtuagĩra andũ arĩa angĩ cira nĩkĩo rĩraigire we hingeno akorute mũhoro ritho rĩaku ũtanamba kũrora kahuti kanini ritho-inĩ rĩa mũrũ wa thoguo Kenaga tondũ kiugo kĩa mũico kĩ moko-inĩ ma Mwathani o we wiki mũtharaba-inĩ akĩrĩha thogora gũtirĩ mũndũ wamũrĩhire. Manene na ndĩkũnjiguaga nyamũ itiananĩria hĩndĩ ĩyo muoyo wakwa ũrĩ ũgwati-inĩ wa gĩkuũ mũndeithia na mũndũ wĩrĩria koragwo ikuhĩ anjĩrĩte ndikamake na ndigecigĩre tondũ guoko gwake gũgũtũra igũrũ rĩakwa na tondũ nĩwe warĩ ho na nowe wĩho ndingĩkĩaga kũmwĩhokera mũtũrĩre ũyũ nĩkĩo nĩkenaga nĩ kũmenyana na Jesũ ona kũheo rũtha rwa gwĩtanagio nake na nĩnjũĩ rũĩ rwa gĩkuũ no rũkanike mũhorereria wa makũmbĩ ma mũtũrĩre. Kũrũmia mĩhĩtwa gũtũũra gwa kameme kayũ ka mũingĩ. DJJ DJJ Ngai warĩa me muoyo mũrĩithi wa Jakubu we warahũrire Jakubu kĩmuoyoro wakĩgwakire kĩgongona mũrĩkanĩre mũkĩiguithanĩria atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkamũte na rĩu na ũndũ wa thakame ya Mwathani nĩnduĩtwo mũgai wa irathimo cia Jakubu nĩndutĩtwo kĩrĩti na ngandwo mũgũnda ũragio nĩ maĩ ma wega wa gatũrũme nĩkĩo nĩkenaga nĩ kũmenyana na Jesũ ona kũheo rũtha rwa gwĩtanagio nake na nĩnjũĩ rũĩ rwa gĩkuũ no rũkanikia mũhorereria wa makũmbĩ ma mũtũrĩre. Mũthenya baba nĩ kũnduta mũromo-inĩ wa gĩkuũ ũrarara muoyo wakwa Mũthenya baba nĩ kũgiria maithori makwa aninĩra kĩeha gĩakwa we nĩwe nĩwe nowe wiki nĩwe nowe wiki korwo no nyine no nyinire rwĩmbo rwaku tondũ nĩwe ruo rũtarie no ndarĩrie ũhoro waku we nĩwe nowe wiki Ngai. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. mathaga Nĩngweyoro wa Ngai ũrĩa ũheanaga Ngai ũrĩa ũkinyanagĩria merirĩria ma ngoro citũ nĩwe ngwarĩrĩria Nĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha nĩ Ngai kĩhoti nĩ Ngai ũcokagia Ũgathe kĩoneki kĩrĩa twĩhoyagĩra Ũndũ ũrĩa ũhoyagĩra nĩũgũkinyanĩra Mũbango wa Ngai nĩ atĩ ihinda rĩake rĩakinya Ngai atũrathime Ndũkae ngoro thĩna we wĩhoke Ngai nĩegũkũrathima Ikue ngoro thĩna weterera Ngai Nĩwe wĩna anja ya ũtũũro ũrĩa tũraikara Kũiga mwĩhoko he Ngai ndĩna ũira ihinda rĩakinya we nĩekũrathima Ndũkae ngoro thĩna eterera Ngai nĩegũkũrathima Itĩgĩrĩa thĩna rĩrĩa ngoma wathire Biacara ingĩ citũ tũtirathereme Nĩtũĩ no kwa ihinda Ngai witũ nĩokĩte nĩguo atũtheremie Tũtikue ngoro thĩna tũkwĩhoka Ngai nĩegũkũrathima Mwĩhoko witũ nĩ Ngai wathaga irathimo Egũtũma kũgĩe njĩra rũng'ũrũ-inĩ igũrũ Thĩna wothe ũrĩa wĩnaguo ihiga nĩ igaragarie mĩrĩire Kĩrĩa gĩothe wanahoya nĩũkĩamũkĩre nĩmakĩhinga Ikue ngoro thĩna weterera Ngai Nĩwe wĩna ũtũũro ũrĩa tũraikara Kũiga mwĩhoko he Ngai ndĩna ũira ihinda rĩakinya we nĩekũrathima Ndũkae ngoro thĩna eterera Ngai nĩegũkũrathima Ciakwa nĩ njũĩ mũnaruta magongona Mũgetha ngoro yakwa mũkĩenda yoteke Ciakwa nĩ njũĩ mũnaruta magongona Mũgetha ngoro yakwa mũkĩenda yoteke Magongona mothe marutĩtwo kwa ngoma Nĩ ũndũ wa ngoro yakwa ndoya maroragana Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi Magongona mothe marutĩtwo kwa ngoma Nĩ ũndũ wa ngoro yakwa ndoya maroragana Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi Ciakwa nĩ njũĩ mũnaruta magongona Mũgetha tũgatũyũ mũkĩenda waragane Ciakwa nĩ njũĩ mũnaruta magongona Mũgetha tũgatũyũ mũkĩenda waragane Magongona mothe mũrutĩte kwa ngoma Nĩ ũndũ wa tũgatũyũ ndoya maroragana Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi Magongona mothe mũrutĩte kwa ngoma Nĩ ũndũ wa tũgatũyũ ndoya maroragana Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi Gaka nĩ kameme Ndakinyĩte mũico wakwa nĩruo na mathĩna wokire ũkĩnjoya ũkĩndua kĩũmbe kĩerũ mwathani Wĩ Ngai Ithe witũ wĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai tene na tene wĩ Ngai wĩ Ngai Ithe witũ wĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai tene na tene. Nĩ marĩa ũnjĩkĩire nĩ Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ Wareherwo nĩ Jordan College of Technology, Thika. Wĩ mũciari wĩna mwana ũrĩkĩtie form 4, nĩ ũretha kũndũ mwana waku agĩthomera kothi cia craft, certificate na diploma, ũka Jordan College of Technology, Thika, athomithio nĩ ngũthi kothi cia catering, journalism, electrical engineering, hairdressing and beauty nĩyo cosmetology, fashion design and garment making, na kothi cia driving hamwe na ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka Thika main campus, Alisa Plaza, Kwame Nkrumah Street, kũng'ethanĩra na Safaricom customer care, kana ũtũhũrĩre thimũ, SMS kana WhatsApp namba-inĩ ya 0722 916 072 kana 0723 111 999, kana ũapply online kũgerera rũrenda-inĩ rwa www.jordancollege.ac.ke. Jordan College of Technology, Thika, the leading technical, business and hospitality training institution in Kenya. Oh yes, heyo yuma music marathon ya mũndũ ũgwĩtwo DJ J, gospel music marathon. Nĩ Gatundo's finest. Eh, Gatundu, Gatundo's finest, eh, nĩ Kigongo's finest. Eh, njamba ya kũrĩa mwena kũndũ gwĩtagwo Kĩgongo nĩ watutana mix ĩyo njega ya gospel tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ wa 2021 na tũgĩthiĩ kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo resolution icio twekaga kahinda karĩ ho rĩ. Eh, twaikaraga thĩ, ũkoya karamu na karatathi kana ibuku kana notebook, ũkambĩrĩria gũkĩandĩka, eh, mwaka ũyũ ũgĩthira nĩ ngũkorwo njĩkĩte ona na maingĩ marĩ ma gũtiga. Ĩ, maũndũ maingĩ mũndũ akorwo akĩenda gũtiga. Marĩ ma gũtiga, na ndiũ kana thikũ ici no ciĩkagwo nĩ arĩa marĩ kuo thaa ici. No ciĩkaga. No ciĩkagwo. No mandĩkaga, ĩ nĩ ũkandĩka hau nĩ ngũtiga icera. Ehe, rĩa ng'ania na ng'ania. Rĩtarandeithia. Nĩ ngũtiga kũhandwo ngano. Mwaka ũyũ ũngĩ ndikũhandwo ngano. Mwaka ũyũ nĩguo ngũhikania kana kũhika. Mwaka ũyũ ndahĩtũka itahikanĩtie. Yes. Eh, ũkandĩka hau nĩ ngwambia kwĩruta kũigaga mũthithũ. Ti atĩ ndamũkĩra ciothe no kũrĩa. Ĩ, hau naho ngoro ĩgakorwo na wendi, mwĩrĩ ũkaga hinya. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkandĩka hau ya gatandatũ. Reke weheria ya kũhika na kũhikania, tondũ maita maingĩ rĩu thikũ ici rĩ, ĩyo ya kũhika na kũhikania ĩyo kaingĩ ndĩkoragwo ĩrĩ ho. Eh, hihi ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ho maita maingĩ yambagĩrĩria rĩ nĩ icera. Ĩĩ, nĩ ngũtiga icera rĩtarandeithia. Ĩĩ, akorwo mũndũ ũgwĩtwo Chef Gathemba angĩkanahũrĩra thimũ tũthiĩ kũndũ kana tuonane wikendi, eh, ũcio nĩ ngũmwĩhe biũ mwaka ũyũ ũroka 2022. Ona nĩ ngũmũ block. Ĩĩ. Actually nginya tha first ũtukũ mwauga mwatara nĩ mablokaga. Ĩ, ona waga kũmũbroka rĩ, nĩ ũkamenya nĩ ũkwĩhe cuguri. Ũkehe cuguri kĩrĩa gĩtũmi mũkwaga kuonana. Eh, wacoka ũgakiuga okorwo nĩ kũhandwo ngano kũu, eh, we nĩ ũranyuaga nginya iria ndũrũ, eh, rĩngĩ nĩ mũtumia ona kana nĩ mũndũrũme kana nĩ mwana kana nĩ mũirĩtu, eh, ũkauga nĩ nĩwona gũkwambĩrĩria mweri ĩmwe nĩ nduĩte na ngoro yakwa, na tondũ niĩ ndinyotaga rĩ, no influence ya arata nĩwe ĩtũmaga Icera. nyingĩre kũndũ kũu rĩ, kĩrĩa ngwĩka nĩ ngũtigana nayo kumagia mweri ĩmwe. Ya mũico ngamĩhutia 31st. Na nĩ ndarĩkĩria hau mwaka ũyũ ũngĩ wothe, ma ndĩrenda gũikara mwaka mũgima nyone ũrĩa kũngĩthiĩ, tondũ nĩ njũĩ niĩ ndinyotaga, ndiĩtũmaga atĩ gũthiĩ atĩ thiĩ. Niĩ nĩ arata. Nĩ arata, nĩ influence ya arata ĩkoragwo ĩrĩ njũru. Ĩyo nĩ kĩndũ gĩa kerĩ. Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ hau wagweta harĩ ha gũsave. Niĩ heagwo mũcara wakwa wa ciringi ngiri 27. Ngiri 27 rĩ, eh, ndarĩha kanyũmba gakwa ciringi 10,000 rĩ, gatigarĩrwo na ngiri 17. Eh, harĩ ngiri 17 rĩ, no menyage ũrĩa ndĩcĩvaga ngiri ici 7 o mweri, o mweri, o mweri. Ici 10 nĩ ngũmenya ũrĩa na marupurupu marĩa mangĩ ndĩrona gũ hapa kure hapa kure nĩ ngũhota gũcisave. Ndĩbange na ici 10 rĩu. Ndĩbange na ici 17 rĩ, kwanza ndĩcika ona ndirĩcigaga thimũ-inĩ, ndĩcikagia bengi na njĩra ya thimũ. Cikĩrĩkia kũingĩra ũguo cikĩrĩkia kũingĩra ũguo ngaikia, ngacikia bengi Cinjeherere. Na ngũhingũra fixed deposit account. Mbeca itakahutia. Mbeca itakahutia, njoke ndĩmĩkĩra mĩaka igana? Mĩaka 5. Mĩaka 5, nĩgetha nani ngahe rĩngĩ ũgakĩra rĩngĩ hena kea ũgakorwo gatĩri ũrenda nĩko ũkagũra, kana hihi he gakari wĩriragĩria, kana gũkĩ upgrade karĩa wĩnako, tũmaũndũ ta tũu ũguo. Eh, harĩ kangĩ gaka ga, eh, kũinũkaga tene. Eh, ndauma wĩra, niĩ ndaumĩra wĩra, niĩ ũhoro wa kũrĩa mĩkawa. Niĩ ndirĩrĩa. Ndirĩrũgamaga handũ. Ndirĩrũgamaga handũ. Na ĩno ya kwaga kũrũgama handũ rĩu nĩyo ĩratũma rĩu ũhote gũcĩvu. Yes. Na nĩyo ĩratũma nĩyo ĩgũteithia wage kũhandwo ngano. Ĩĩ. Ndirĩrũgamaga handũ ndaumĩra wĩra. Ĩwe ĩngĩ niĩ ona kũrĩa ndĩraikara, tondũ thĩna wakwa nĩ arata arĩa tũikaraga nao estate ĩno. Ũrona gũkũ njikaraga, estate ĩno, ũrona Kahawa West? Kahawa West, tondũ gũtirĩ thaa ũtangĩinũka, nĩkĩo gĩtũmaga wone atĩ nginya arata akwa, mũndũ arakũruta nyũmba thaa 5 cia ũtukũ kana thaa 8 cia ũtukũ, nĩgetha atĩ mũthiĩ mũkagũthe cerehe kana ĩhĩ umĩra, onokorwo ndũrĩ na mbia we kaũthũkũmaga kũ kaĩ wandĩkĩtwo nũ gũkũ. Nĩngũkũrũgamĩrĩra. Nĩngũkũrũgamĩrĩra we oka. Ũgacokia mũico wa mweri. Bata nĩ wĩrehe we. Ĩyo nayo nĩ ngũthama estate ĩyo, nyume Kahawa West, thiĩ ngaikara Gĩkũyũ nĩgetha Kana Dandora, ũngĩthiĩ Dandora ndũngĩinũka tene. Ĩĩ, tondũ rĩu nakuo rĩu kũu nĩ ũndũ wa ithaa, nĩ ũndũ wa ithaa. Kũu nĩ ũndũ wa ithaa, tondũ ithaa narĩo nĩ rĩragũcunga, nĩ rĩragũcunga. Koguo tũmaũndũ tũu nyamũ ici, indo ici ciĩtagwo resolution icio rĩ, nĩ ciarĩaga ihinda inene mũno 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 rĩa mũndũ, especially kwambĩrĩria haha nginyagia tarĩki 1, ũkĩambĩrĩria gwĩciria nĩ maũndũ marĩkũ na marĩkũ na marĩkũ bataire gũtiga. Ũgakĩhotithio nĩ Ngai wega, mweri 2 ũgakĩaga gũgĩkunda, tondũ ĩmwe rĩ, nginya ngi ndũreringa nĩ tondũ ũraire ũgĩtara kuma 5 nginya 1. Ĩĩ, toro wĩ naguo na no ũrakĩhandagwo ngano ya mũico. Ya mũico ĩrĩa ũkĩte mweri 31st rĩrĩa ya mũico. Yes. Ngai agagĩgũteithia ĩ, tondũ nginya mũhuko naguo nĩ ũkũrĩconĩte, nĩ ũrakũhe resolution ciaguo. Ĩĩ, cia kĩa hinya. Cia kĩa Ici no nginya ũrũmĩrĩre. Ĩ, ndũrĩ kĩndũ mũhuko. School fees nĩ weyo, rĩngĩ house rent nĩ weyo, token nayo nĩ hingo yarĩra, gas nayo ũgakora atĩ ũkiuma gĩcagi wakia maita merĩ nayo nĩ yathira. Indo icio ciothe igathiranĩra, no gũgĩkinya mweri 10, 15 rĩ, ũkagĩa na kabahati kidogo, ũgakĩona handũ tũbeca tũnini. Ui, ndĩraikarĩte ũru kuma mweri 1, ndaikara ũru mũno kũ nginya mweri 15, ngenyumĩre ona ni ngaigua andũ ũrĩa maroiga na gũkũ ndigũkĩgumĩra nyũmba. Ngagaithia andũ kĩndũ itegwĩka no ngũingĩra handũ hena kĩrabu. O hingo wauma ũguo rĩ, ũkona thimũ. Mũndũ kaĩ waharire, kaĩ ũrĩa andũ arĩa mareyonanagia gĩcagi. Atigananie mwĩhana niĩ ũmenye ndĩratigire njohi. We ũka ndũranyua njohi ta gũkũ kĩendagio nginya soda. Tondũ ũyũ mwaka ũyũ rĩ, mwaka ũyũ wa 2022 niĩ ndirahandwo ngano mwĩha, niĩ ngũrĩa ngũnyua gacondo na kanyama. Ũka ũka bypass, twaigĩrĩra kanyama haha, ũka bypass. Kanyama no ndĩe. Ĩ, ũka ũka ũgĩkinya hau, reke arĩa wakora metagwo bad influence. Ona kĩrĩa gũthiaga rĩ, wonaga ĩ harĩa nĩ wona njohi hehu harĩa bridge-inĩ ũguo ĩkoragwo yehete nginya mwena. Ĩgĩthigina. Ũiguaga ĩgĩgwĩta. Ĩgĩthigina. Kata. Nyua, nyua please. Coka ũtigũkuga atĩ kĩndũ gĩtagwo resolution nĩ njega, we ũgakira ũgakira nacio. Mũndũ wanjĩraga ĩkoragwo ĩrĩ njega mũno rĩrĩa ũngĩtuĩka atĩrĩrĩ wa mĩki yaku na wekirĩra nayo thĩinĩ na wakira na ũhoro ũcio thĩinĩ waku, nĩgetha wamenya we ndũorwo nĩ hinya rĩ. Ona ndũnahingia nowe ui. Ũkauga mwaka nĩ hena mwaka ũngĩ Ngai agũkũhe, especially ya gũcĩbu ni mwaka ũyũ ũngĩ, nĩwona mwaka ũyũ ũngĩ o mũrĩ ndĩrĩ ndanyona ka ndĩcĩbaga 10,000. Na kĩndũ ũgũtiga nona ngũkũ ici cia mũthiũrũrũko, icio nĩcio ngwamba kwĩhinga. Ĩ, tondũ nakuo nĩwona ndĩrarĩa ngarĩa ũru, nĩwona nginya ũrĩa njiganĩte. Ndĩrenda nginya kũruci weight mwaka ũyũ. Ndĩrenda nginya ndũci weight. Na nyambie gũthiaga exercise. Ĩ, ndĩthiaga, nĩ ndĩwokaga. Ĩ, nĩ ndĩwokaga o mũthenya, nĩwona kumĩra haitũ handũ ha kũka na nduthi kumĩra barari. Ndĩũkaga magũrũ nĩgetha nyone kana hihi nĩ ngũte kiro. Kĩrĩa gĩathiranĩire nĩ ta rĩ, kĩrĩa gĩathiranĩire na maũndũ macio nĩ ta kĩndũ gĩgwĩtwo twagũraga nguo cia thigũkũ, atĩ gwĩkuhĩrĩria rĩ, okorwo nĩ Christmas hena nguo ĩrĩa ũbangĩte ũgekĩra mweri 25, nĩ ũkĩrĩ na kamũbuto na gacati kega na kĩratũ, tũthogithi atĩ tuothe nĩ twerũ. Icio nĩ cia 25. Nĩ cia 25, icio nĩcio ũgekĩra mũthenya wa Cia thigũkũ. gũtica. Ĩĩ, tondũ rĩu ndigwĩciria thikũ ici ndionaga mũno kana nĩ itaroraga mũno. Tarĩu Christmas ya mwanake njũĩ atindire kamũkũnjia kĩũrura agĩetha kĩratũ kĩerũ. Yes. Na akĩona, no rĩu thĩna rĩ, nĩ kwagĩire jamu ya gũthiĩ Mũrang'a yambĩtie wĩteithie, jamu yatũmire akinye ũtukũ. Yes, koguo ekĩra ndĩonekire na ndũngĩgĩkĩra maita merĩ thikũ igĩrĩ. Kũrũmanĩrĩrio. Ũndũ ũcio nĩ wamũturire mũno. Ndionaga andũ aingĩ mũno mena maũndũ macio, tondũ ndirikanaga tene nginya nĩ weheaga kĩheo. Hihi gwakuhĩrĩria ihinda rĩa thigũkũ, tondũ ndirikanaga mũcara wakwa ũrĩa ndambire gũthũkũmanga tũmĩeri tũigana ũna ndacĩbu ũguo ndakĩte ma resolution rĩ, nĩho ndagũrire thimũ ĩrĩ kĩheo gĩa thigũkũ. Gwĩcokeria ngatho. Ĩni, Gwĩtambũra. Kĩheo gĩa thigũkũ, ũkagũra thimũ, ũgacoka ũgathiĩ nayo gĩcagi hingo gũtiarĩ network. Wĩna thimũ icamara, gũtirĩ network ya mobile. Ona airtime gũtirĩ handũ harendio hakuhĩ. Airtime yendagia ya ciringi 1000, ĩrĩa yarĩ ya raithi mũno, yarĩ ciringi 1000, na gũtirĩ network. No he handũ wathiaga karĩma-inĩ igũrũ mũno, hau noho yathiaga, ũkona nĩ yagĩa na kamũtĩ kamwe kana twĩrĩ twa network. Rĩu ũgathiĩ booth-inĩ, ũkahũrĩra njamba twarutaga wĩra nayo handũ, ngamĩra exactly thaa 1 ũhũrĩre, ngũkorwo na mbũgi ya gĩcagi maigue mobile phone ũrĩa ĩrĩhaga. Hĩndĩ ĩyo na ũru wayo ndĩarĩ nginya loud speaker atĩ nĩ megũkĩigua ũrĩa ũrauga. Na hingo twarĩ nyamũ yetagwo per minute billing. Twarĩhaga ciringi 40 ndagĩka. Ĩni, ĩhĩ, ti ndagĩka, ona ũngĩoire sekendi ĩmwe uge harũ ũcoke ũrenge, arĩhaga ciringi 40. Sasa ume Ngai atatũteithĩtie mũno tũgetiria Nairobi ĩno. Ĩrĩa ona thata thiri teni. Uchumi wana tũikarĩra ĩ. Ena ngĩ etagwo Sony Ericsson. Ena kamũnyugĩ. Ĩni. Ahanaga ova ova. Atĩrĩ hingo yarĩ nditũ mũno. Yakĩrĩ na itonga. Njiguaga thimũ yauma hakuhĩ 10,000 hĩndĩ ĩyo. Atĩ ngiri? Yarĩ na goro. Yarĩ na goro, ti 10,000. 50,000 na kũu ũguo nĩguo yaumaga. Thata thiri teni. Ĩni. Thimũ ĩtangĩhũrire nginya mũndũ mbica. Ĩni, rĩu thaa ici, ĩni, na twathakaga game ĩngĩ yetagwo Snake. Kangĩ nyoka ĩthiaga ũguo ĩkarĩa tũindo. Nĩ ũkoĩ. Ndakonereire. Ĩni, kagame kau nĩko twathakaga, ũgatigĩra nĩ gathiũrũrũka ũguo. Ndendeirio thimũ ĩyo taũni. Ĩni, na raini twagũraga ciringi 2500. Ĩni, raini ya thimũ wagũraga ciringi 2500. Na thikũ ici nĩ nginya raini nĩ tũraheo. Ĩ, nĩ kũheana ũndũ, ona he handũ ũra mũndũ ndarakwĩra we ke ngũhe raini we ũgũre airtime, kana ũkaheo raini Ĩ, na airtime. na ũkaheo airtime ya ciringi 50. Gũthaithwo. Yes. Twamĩgũraga ciringi 2500 ihinda rĩu. Ona thimũ thikũ ici ĩna kamera mĩena ĩrĩ, ona ũkĩrĩa nginya cia 4,000. Ũgĩcoka gũthiĩ gĩcagi, ũgathiĩ ũgatica andũ, ndirikanaga ũrathiĩ ũgatica andũ jeci ya gĩcagi ĩkarigagwo thimũ ĩngĩaria atĩ ĩtarĩ na waya, ĩtarĩ mbuthi. Tondũ twamenyerete iria cia mĩkebe yohagĩrĩra kamũkebe mwena na mwena ona waya. Na mbuthi nĩ mwokaga mũkarũgama mũkabanga raini mbuthi-inĩ, okorwo nĩ ta hingo ya thigũkũ, nĩgetha mũndũ wanyu wĩ kũna rĩ, akorwo e Mombatha kana e Nairobi rĩ, nĩ akũhũra nĩgetha auge mũthenya ũrĩa mũgathiĩ thitĩnji kũmweterera, tondũ na nĩ nyonaga onao andũ acio akũrũ aitũ onao harĩ kaũndũ matatũkuaga gatarĩ kega. No gũtakĩrĩ njĩra ĩngĩ ya gũgũkinyĩra. No rĩu matũigaga thitĩnji tũmeterere nĩkĩ, tondũ maroima Nairobi. Mateithie mĩrigo nao matambũre. Ũndũ ũyũ wa andũ Nairobi, kuma Nairobi magĩthiĩ gĩcagi ũtakĩrĩ hĩndĩ wambia gũtambũrwo. Ĩ, no rĩu kuma gũthiĩ Icamara ka handũ haigana atĩa, no okagwo na mathaa 4. Ĩni. Hathiagwo na mathaa 4 nĩ ũndũ wa ũrĩa kwarĩ kũraihu. Ona rĩngĩ ona bara Nĩ ũndũ wa itiarĩ njega. bara ũrĩa yahanaga. Nĩkĩ mũndũ gũkora atĩ mũndũ nĩaranina mathaa 5. Mũcoke mũmweterere mũinũke na mĩkonye. Ĩĩ. Mũinũke na mĩgate, amũcoke mũmũkĩrĩrie thoko gatagatĩ barabara, kĩrĩa nduka-inĩ gatagatĩ ũguo, nĩgetha andũ othe mamenye mũndũ wanyu nĩ oka. Angĩkorwo thaa ici mahinda marĩa tũrĩ mũndũ nĩ araikara Nairobi athiĩ gĩcagi agatambũrwo, rĩu weciria hĩndĩ ĩyo kwahanaga atĩa gĩcuka? Mĩaka ĩyo rĩ, niĩ tani ndeciragia Nairobi ĩkoragwo ĩthondeketwo na mĩgate, manyũmba mau ona kũu ti makoragwo makĩtwo na mũndũ mĩgate. Wanyu agĩũka no nginya oke na mĩgate. Ĩ, na mbeca irogotagwo thĩ. Na mweri 25 mũkaumĩra rũcinĩ, tũgathiĩ tũgaikarĩra, ndirikana he iga rĩarĩ hau haitũ thitĩnji, ũgathiĩ ũgaikara hau mũthenya mũgima nĩgetha wone arĩa maroka. Ĩ, magĩcuka ngari. Ĩ, magĩcuka ngari. Na ũkaigua ũru mũno, oya ngari yauma wanyu Ũkarora ndakinyĩte. Mũndũ wanyu kana nĩ akinyĩte, o ngari yakinya ũkarora wanyu kana nĩ oka. Hingo agacoka agakinya kĩndũ thaa 1 cia hwainĩ, na ũthire thitĩnji thaa 4 cia Na rũcinĩ. hĩndĩ ĩyo ndume ĩrĩa ya gĩcagi nĩ ĩrĩa ũngĩrenga na banga. Tondũ gũtiakĩrĩ nginya thitima ihinda rĩu. Ngai atatũteithĩtie na Ona thimũ icio mwana nacio citangĩagĩakirie toci. Yarutĩte kũ yarĩ nginya toci, wamĩcenjaga ĩgaikara wiki 3 na canji, tondũ rĩu rĩ ũragĩka atĩa nayo, tiga wĩra wa gũtinda ĩgĩetha network, yandĩkaga searching, yandĩkaga searching igũrũ. Agĩcoka agĩũka kangĩ kahanaga irigũ. Gathimũ kangĩ gokire kahanaga irigũ gaka na gaka na garendi. Eni atagwanga kae mũthate anga gatũi. Otarora. Rĩrĩa ndendire kũgĩa thimũ rĩ, ndendeirio ndoro, ndendeirio ngima taũni ya 3000. Gũkũ taũni thĩinĩ. Ĩĩ nĩ endagio. Ndata 310 ndacemania na mwanake akĩnjĩra ndĩmũhe ngiri ahe Nokia data 310 ngĩmwĩra ndirĩ, akĩnjĩra kĩrehe 5, ngĩmwĩra ndirĩ, akĩnjĩra kĩrehe 3, ngĩmwĩra ndirĩ, akĩnjĩra kaĩ wĩna kĩ, ngĩmwĩra ndĩna 150 ciringi 150. Ĩĩ na nĩ fair. Akĩnjĩra koguo rehe 100 rĩu nĩ ũkandehera 4 rũciũ. Ngĩmenya wa nĩ ngũmũtunya. Ũkĩnengerwo no njĩra ngũcenjia. Ũkĩnengerwo ndoro. Ngĩmũnengera 100. Ĩhe ndoro yendagio ĩrĩa ya Odeon rĩ, andũ nĩ magũraga ndoro hau. Ĩkirĩ. Nĩ getha ũgĩe na thimũ. Niĩ yakwa ya mbere kũgũra rĩ, ndakĩaragia na hatirĩ mũndũ ndĩraria nake. Ĩĩ ũngorage taũni ũguo no gũthũra nda hatirĩ mũndũ ndĩraria nake. Nĩ harĩ twacokaga tũkagũrĩra rĩrĩ, he kĩmũhuko twagũraga kĩa retha, tugacoka tukamĩhangĩra haha ta over over haha haha rĩu mũcibi-inĩ wa mũbuto, ũkamĩhangĩra hau ta over over, ũgacoka ĩgakũrutithia wĩra mũru mũno nĩgetha andũ mamenye wĩna thimũ, no nginya wethe mũndũ ũgũkũhũrĩra. Wakĩhũra na hingo ringtone ciarĩ cietagwo nyamũ cietagwo monophonic. Monophonic yarĩraga kiririririririri wĩ taũni ĩkagamba kiririri ngomĩoete biũ ũndũ atĩ mũndũ ndangĩmĩgutha. Ciana tuonia mathĩna, mathĩna marĩa ciana tuonia rĩ, tondũ muoĩ rĩ, mũngĩeyũmĩte atĩ thaa ici cira nginya ciana. Ĩĩ gũtarĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na thimũ kwanza cia touch. Na hakiuma thimũ yarĩ ho yarĩ ya touch ĩ. Touch ĩyo yayo no ũkinyire na kũgũrũ ĩtachi. Kwarĩ kũũru. Oh yes, mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ niĩ ngetwo Kata na nĩ ngetwo Chef Gathemba aka Wanyathiondo. Na kũrĩa kwa haũlũ nĩ atĩ Christmas ndĩrĩ ĩrathira nĩ tondũ kwĩna shopping voucher ya ciringi 50,000 ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩgwatĩra ihinda ta rĩrĩ ũgĩcoka cokia mahĩa nĩgetha wĩke no wĩke ga shopping nayo, no wĩke nginya back to school shopping nayo, no restock shopping ya January nayo kũrĩa kwa haũlũ. Koguo tigĩrĩra atĩ onawe nĩ wakĩingĩra mũtaratara-inĩ ũyũ wa kũhotana shopping voucher ĩno ya ciringi 50,000. Yes, na kĩrĩa ũrabatara gũgĩka harĩa no gũgĩthiĩ harĩa ha M-Pesa paybill wĩkĩre 777892 account name, wĩkĩre bid yaku nini na ya mwanya, amount wĩkĩre ciringi 20. Wĩ mwega? Wĩ mwega mũno. Niĩ ndoka gũkwĩra congratulations, we nĩwe successful bidder wa nduthi mũthemba wa TVS. Nĩ ndĩrona wekĩrĩte 1882. Kwarĩ. Umĩte mwena ũrĩkũ? Niĩ nyumĩte mwena wa mbere no gwitũ nĩ Mũrang'a nĩkuo njiarĩtwo. Nduthi ĩno ũkũruta wĩra ũrĩkũ nayo? Ĩgũthiĩ kũruta wĩra wa mĩraa. Alright, gũkua mĩraa kuma mbere. Gũthiĩ Thĩka. Koguo family yaku rĩu ĩno nĩ nduthi ya kerĩ? Ĩno nĩ nduthi ya kerĩ. Ya mbere yambindĩtwo nũ? Yambindĩtwo nĩ mũirĩtu. Na rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, konania mathako, entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya radio o yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Thiĩ harĩa ha Play Store ya thimũ yaku kana App Store ya thimũ yaku o download K24 Plus app wĩgĩre na app ĩrĩa ĩna indo ciothe iria ũrabatara. Nao tũgĩthiaga na mbere na gũkenerera o ũrĩa mwaka ũratũtwara, tũgĩthiaga na mbere gũtirĩha mwaka ũyũ wa 2021 wega gwĩkũngũĩra tondũ ithuothe tũrĩ andũ a bata ta a Kenya, tũtikuaga ngoro na tũtionaga iremithia, tũkoragwo twĩrũgamĩtie wega ta njohi ya balozi rĩrĩa ũhurũkĩte na arata thutha wa wĩra mũgĩkena na gwĩcokeria ngatho. Kenerai mũcuba wa balozi na thogora mwega wa ciringi 170, nayo balozi can ũkenderio na ciringi 190. Balozi nĩ njohi ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ndĩongereirwo cukari, tugaga balozi lager, nothing added but character. Kũnyua njohi gũkĩrĩ gĩthimi nĩ gwatari ũgima waku wa mwĩrĩ, ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na ndũkanyue njohi ũcoke ũtwarithie ngari. Mambura maya ma thigũkũ twĩhotorete atĩ mathaa maitũ mothe tũgũikara na bamĩrĩ citũ. Tũranyihia mathaa marĩa tũtindaga screen-inĩ na rĩu nĩ kwaranĩria ĩmwe kwa ĩmwe. Hatirĩ bata wa gũtinda wĩroreire thaa ĩgĩthiĩ TikTok hĩndĩ ĩrĩa ũngĩikara na andũ arĩa angĩ na ũigue ng'ano ciao cia ma. Reke tũ subscribe na tũ comment mĩtũrĩre-inĩ ya andũ arĩa angĩ arĩa twendete na tũtindaga nao, tũrĩe irio iria twendete tũgĩkenagĩra soda ya Coke. Nĩ tondũ Christmas is magic when we share it. Coca-Cola, real magic. Raundi hii Safaricom wameleta soko. Don't miss out on amazing cash and bonga offers during the Safaricom Open Day and get the latest 4G phones, latest accessories and other devices. Visit any Safaricom shops, dealer outlets, select M-Pesa agents or masoko.com. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Habari ya soja? Mzuri sana, madam. Wa, banki imefunga. Ah, madam, umechelewa kufika. Ah. Pole, ulikuwa unataka huduma gani? Oi, na mtoto wangu anangoja nimalize kulipa school fees. Si ulipe kwa Equity agent yoyote. Oh. Madam, enda pale. Hata msichana wangu nimemlipia juzi kwa agent hapo kwetu kwa shopping center. Oh, basi wacha nimalize maneno ya fees sahi kwa agent. Okay. Pay school fees conveniently and for free at any Equity agent near you bila worries. What's more, the details of the student are captured on the slip. Get back to school na Equity Bank. Equity, best bank in agency banking in Kenya. 2021 Think Business Banking Awards. Kenera Scotch Whisky ĩrĩa ĩthondeketwo ya gũkenera na arata. Kenera mũcamo wayo mwega ĩ wika kana rĩrĩa ũtukanĩtie. Yũkaga wega mũno na arata na ĩkamatua andũ a family. Gucia gĩtĩ tondũ whisky ĩranyuanĩrwo na arata me hamwe. Black and White, better together. Gũra mũcuba wa Black and White wa 750 ml na thogora wa 1,100 na cuba ya 375 ml na ciringi 570. Njohi ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Ũnyui wa njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Christmas ĩno ndũgatigwo na thutha. Tatua Christmas Bonanza ĩrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra nginyagia 500,000 shillings o mũthenya wa Sunday. No ũinũke na nduthi, shopping vouchers, mbũri na iheo ingĩ nyingĩ. Na bado wahanania namba ithatũ cia mũnyaka ũkehotanĩra 300,000 shillings, na kwĩna guaranteed daily bonanza bonus ya 10,000 shillings. Thiĩ kwa Mpesa paybill, ĩkĩra 150 150, account wĩkĩre namba ithatũ cia mũnyaka, ũrũmanĩrĩrie na kiugo kameme, amount ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 10 na ciringi 1,000, wĩhotanĩre thĩinĩ wa Tatua Christmas Bonanza. Gũthaka no gũtuĩke kamenyeri, thaka na mũbango. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ hĩtũkĩre. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Mataro ma mũtũrĩre ũkĩreherwo nĩ Liz Wanyoike. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, na ũmũthĩ nĩ ngwaria ũhoro twarĩtie rĩngĩ na rĩngĩ, ũhoro wa boy child. Kwĩna mũrurumo ũkĩte na ndiũĩ kana kwĩ handũ gakinya mũrurumo ũcio gĩthire. No nyende athuri makorwo onao marĩ mũtaratara-inĩ wa mbere gwĩciria ũhoro wa boy child mathiaga ũguo nĩkĩ. Namba ĩmwe ĩrĩa ĩtũmaga ciana cia tũhĩĩ ithũke onokorwo nĩ gũkũ mataũni-inĩ na kũrĩa mĩciĩ-inĩ nĩ tondũ wa kwaga father model, na arĩa moneka rĩngĩ nĩ andũ busy makĩria gũkũ Nairobi kana mataũni-inĩ, magakorwo nĩ manyitire biacara na hinya mũno, no mũtumia nĩwe watigĩirwo ciana cia tũirĩtu na cia tũmwana. Nĩ wega mũtige kũrekereria ciana cianyu cia tũhĩĩ atumia, tondũ Ngai atũmbĩte ngũrani mũno mũno ũhoro wa ũrĩa meciria ma mũthuri mahana na meciria ma mũtumia mahana. Geriai ona inyuĩ gũkoragwo mũrĩ role models ya ciana cianyu Cia tũhĩĩ kũmamenya na gũtuĩka arata nao na kwaranagĩria nao. O mũthuri wothe wĩna mwana wa kahĩĩ koragwo nyitĩrĩire mwana ũcio wa kahĩĩ rĩrĩa wathiĩ kwenjwo kuma nake mũthiĩ mũkenjwo mũgathiĩ mũkĩaragia nake na nĩ kũmũhe mataro mega ti kũmũhe mataro ma kũmuonia ĩĩ mũndũ mũrũme ndathagwo nĩ mũtumia ĩĩ mũndũ mũrũme ĩĩ ciathire igĩikũrũkĩrĩra. Mwĩrage mũndũ mũrũme nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrũgamĩrĩra mũciĩ wake agakoragwo nĩwe ũrĩ in charge na ũkamũtara athome tondũ aga gũthoma maica nĩ makamũritũhĩra mũno. Nawe wĩta mũtumia angĩkorwo ithe ndarĩ ho no wethere mwana waku mũndũ ta anko wake kana ona mũndũ wonaga ena ũigĩrĩrĩki wa gũtara mwana waku wa kahĩĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo nĩ wega makĩria atĩ o mwana wothe wa kahĩĩ agakoragwo arĩ na father figure ũrĩa ũrĩmũtaraga maũndũ kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Mataro ma mũtũrĩre wareherwo nĩ mũtaramu wa gĩthomo na ũreri wa ciana Liz Wanyoike, Principal, NIBS Technical College. NIBS. Developing character, skills and competence. Kameme, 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 kayo kamoinge. Happy holiday. Mitambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ niĩ ngetwo Kata na nĩ ngetwo Chef Gathemba aka Wanyathiondo. Mũthenya ũyũ mwega mũthenya wa tarĩki 28 mwaka wa 2021 tũtigarĩtie oro ndukũ ithatũ tu nĩgetha kana ndukũ ta igĩrĩ ũguo nĩgetha tũkorwo tũkiugĩra mwaka ũyũ kwa heri. Ĩĩ mwaka ũyũ rĩu tumanwo naguo 2021. Yes, tũthiĩ 2022 ũrĩa tũrehoka na tũĩ atĩ Ngai nĩ egũtuonekanĩra. Ĩĩ na tũhingũrĩre mĩrango bata no kũgĩa na mwĩhoko ũcio. Ĩĩ na gweterera Ngai. Yes, ndũthiĩ na ũndũ ũngĩ mwega tiga gweterera Ngai. No ngĩririkane atĩ no tũingĩre mwaka wa 2022 na ngari mũthemba wa Toyota Probox neno ũramĩona kũrĩa thoko-inĩ ya Kameme. No tũkwĩraga nĩ ya 1500cc ni petrol VVTi engine nĩ automatic na power steering, air conditioning, power windows oro ũndũ ũmwe na kũndũ kũrĩa gũkũra. Ũngĩtuĩka atĩ we wathiĩ kũrĩa kũmĩgũra kũrĩa nduka-inĩ nĩ atĩ kũmĩgũra ciringi 1,100,000. No ningĩ mweke ũrĩa wĩnaguo nĩ wa gũtiga nĩ wamĩbindĩra mbeca iria nini mũno na cia mwanya kũrĩa thĩinĩ wa thoko ya Kameme. Ĩĩ na kũbindĩra ngari nĩ ũrabatara gũthiĩ harĩa ha M-Pesa paybill wĩkĩre 777,892 wetio account name, wĩkĩre bid yaku nini na ya mwanya, arabu harĩa ha M-Pesa harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 40. Wĩ mwega? Wĩ mwega mũno. Niĩ ndoka gũkwĩra congratulations, we nĩwe successful bidder wa nduthi mũthemba wa TVS. Nĩ ndĩrona wekĩrĩte 1882. Ĩĩ nĩguo kwarĩ. Umĩte mwena ũrĩkũ? Niĩ nyumĩte mwena wa mbere no gwitũ nĩ Mũrang'a nĩkuo njiarĩtwo. Nduthi ĩno ũkũruta wĩra ũrĩkũ nayo? Ĩgũthiĩ kũruta wĩra wa mĩraa. Alright, gũkua mĩraa kuma mbere gũthiĩ Thĩka. Koguo family yaku rĩu ĩno nĩ nduthi ya kerĩ? Ĩno nĩ nduthi ya kerĩ. Ya mbere yambindĩtwo nũ? Yambindĩtwo nĩ mũirĩtu. O tũgĩthiaga na mbere na gũkenerera ũrĩa mwaka ũratũtwara nĩ wega gwĩkũngũĩra nĩ tondũ ithuothe tũrĩ andũ a bata ta a Kenya. Tũtikuaga ngoro na tũtionaga iremithia, tũkoragwo twĩrũgamĩtie wega ta njohi ya Balozi. Rĩrĩa ũhurũkĩte na arata thutha wa wĩra mũgĩkena na gwĩcokeria ngatho, kenerai mũcuba wa Balozi na thogora mwega wa ciringi 170 na nayo Balozi can ũkĩendio na ciringi 190. No ngũririkanagia nĩ recommended retail price. Kũnyua njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Ndĩkenderie mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na ndũkanyue njohi ũcoke ũtwarithie ngari. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Gilgil 99.9 FM mũtambo ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Rĩu ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku, ũrabatara o app ĩmwe tu ĩrĩa ĩna nyĩmbo, thinema, series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus nĩ atĩ hatirĩ marĩhi mahithe, ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Cobank salute. Habari madam. Mimi ni ofisa ya polisi na niko na kiulizo. Sasa nahitaji loan ya kununua samba. Okay, niko off ya siku 3. Kwa hivyo nikiapply sahi, kesho kutwa nalipia samba. Very good. Loans up to 4 million na 7 years kulipa. Nilete idea eh, payslip iko. Wacha nipige about done. Nikuje nijaze form. Sign up for the Co-op Salary Account to access a personal loan of up to 4 million Kenya shillings. Kuinua maisha yako bila kiulizo. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Tis the season for great memories and timeless moments. So why not cap the season the right way? The White Cap way, with the smooth, refreshing flavor that only a beer of true distinction can bring. Buy White Cap Lager from any White Cap zone during this festive season and enjoy amazing giveaways and experiences. Now that's what it means to enjoy the season with all the flavor and absolutely no sugar added. Excessive alcohol consumption is harmful to your health. Not for sale to persons under the age of 18 years. Ĩno thigũkũ ĩno nĩ nene, ngari ithatũ. Ĩno nĩ mwaki mwaki, ĩna mbeca guaranteed cia o wiki. Ĩno nĩ mega. Kũngũĩra Mega Christmas na Lotto. Mweri ũyũ kwĩna ngari ithatũ cia kwĩhotanĩrwo, mbeca baribari o kiumia, mbũri na iheo ingĩ mama thĩinĩ wa Lotto Mega Christmas. Gũgũkorwo na hotani 50 guaranteed. Wĩhotanĩre nginyagia 30 million thĩinĩ wa daily draws na nginyagia 100 million thĩinĩ wa mega jackpot o mũthenya wa gatatũ na Jumamothi. Thiĩ kwa Mpesa paybill, ĩkĩra 777 000, account name wĩkĩra Kameme, amount wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 1,000, wĩhotanĩre thĩinĩ wa Lotto Mega Christmas. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara, kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa, wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Tũgũcokio rĩngĩ kũrĩa thoko-inĩ ya Kameme kũrĩa kwa Haũlũ, o gũkũririkania atĩ kũrĩa kwĩna nduthi mũthemba wa TVS, TVS HLX 150X, na ĩno ihinda rĩrĩ nĩ atĩ nĩ maũndũ mathiĩte magĩrĩte nĩ tondũ nĩ ĩroka na shopping voucher ya ciringi 20,000. Gũtuĩka atĩ we nĩwe successful bidder, nĩ atĩ ũkĩnengererio nduthi ĩno ũkanengererio na shopping voucher ya ciringi 20,000. Gũtuĩka atĩ nduthi ĩno ũgũthiĩ kũmĩgũra nduka-inĩ ĩrauma ciringi 145,900. No kũrĩa thoko-inĩ ya Kameme we nĩwe wĩna mweke ũcio wa gũtigĩrĩra atĩ nduthi ĩno nĩ yatuĩka yaku. Ĩthiĩ harĩ ha Mpesa paybill, paybill number wĩkĩre 777892, wetio account number wĩkĩre kiugo bike, ũrũmanĩrĩrie na bidi yaku nini na ya mwanya, amount wĩkĩre 20. Wakorwo nĩwe wĩna bidi nini biũ na ya mwanya, wĩgũrĩre nduthi ĩno. Na njohi ya Balozi nĩ atĩ tũgĩthiaga na mbere gũkũngũĩra na gũkenerera mwaka ũrĩa ũrathiĩ thiĩte, nĩ atĩ nĩ wega tũgĩkũngũĩra, tũkũngũĩra tũrĩ ithuothe tondũ tũrĩ andũ a bata ta a Kenya. Tũtikuaga ngoro na tũtionaga iremithia, tũkoragwo tũrũgamĩtie wega ata njohi ya Balozi. Rĩrĩa ũhurũkĩte na arata thutha wa wĩra mũgĩkena gwĩcokeria ngatho, kenera mũcuba wa Balozi thogora wa ciringi 170, nayo Balozi can ũkĩenderio ciringi 190. Haha nĩho tugaga Balozi Lager, nothing added but character. Njohi rĩkĩenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nyua njohi no bacĩrĩri na ndũkanyue njohi no ũcoke ũtwarithie ngari. Na tũkĩrũga ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩ tũga tũkĩrora tũingire kũrĩa gwa 20014. Yes. Tũkĩone nĩa mokĩire kuona arĩa angĩ magĩũkĩire gũkũ njĩra iria ingĩ twĩ nacio. Koguo tuko hapa. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo kũrekwo athome kothi ĩrĩa grade yake ĩramũhotithia gũthoma. Gũkũ NIBS Technical College twĩtĩkĩtie atĩ nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo o wothe kũheo mweke wa gũthoma kothi ĩrĩa ĩgũkenia ngoro yake. We mũrutwo ũrĩ na mweke NIBS Technical College gũthoma kothi ta Electrical and Electronics Engineering, Automotive Engineering, Electrical Installation, Computer Engineering, engineering, information communication technology nĩyo ICT na ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Igũkenete ũgĩthikĩrĩria wĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, ũkĩrĩa kana ũkĩnyua hurũkĩte. Kayo Kamoige. Kameme. Kameme kayo ka mũingĩ. Tũgĩkwendithĩria thigũkũ njega. Gũkira kwa mũthamaki ti kuga atĩ ndarĩ hinya. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ e gatarũ-inĩ gaitũ. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ e gatarũ-inĩ gaitũ. Wĩ mwega mũthikĩrĩria wa Kameme FM. Rĩtwa rĩakwa nĩ Honorable Ann Wangari wa Kĩgo kuma kũrĩa mbunge ya Murang'a. Nĩ ngwenda kũ wish andũ othe arĩa marathikĩrĩria a Kameme Christmas njega na iyũirwo nĩ wega wa Ngai. Tũgĩthiĩ Christmas tũririkane kwĩna mũrimũ, tũririkane kũmenyerera mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na makĩria tũgĩthiĩ gũkora aciari aitũ, ndamũthaitha mwĩmenyerere. Ningĩ tũririkane tũmenyerere nginya barabara-inĩ citũ, na twakora na 2022 no tũkera Ngai nĩ wega. Kũrĩ andũ akinyona mũrĩe thigũkũ ya thayũ, mũrĩe thigũkũ ĩna gĩkeno, na Ngai witũ aromũteithia mũrũgie mwaka wega. Ngai aromũrathima. Merry Christmas and Happy New Year. Wishing everyone a happy holiday. Happy holiday. Ah, hello, my friend. Yeah. Hey, can you guess what I'm doing? Yes, I can. Ah, are you sure you can? Wait for it. Ah, yes, I can. Can you guess what I'm doing? Ah, of course I can. Balozi beer is now in a can. The same taste of greatness that you enjoy is now ready for your favorite occasions when you want. You asked, we answered. Taste the goodness of Balozi in every sip, now in a can. Can we do this again soon? Yes, we can! Not for sale to persons under 18 years. Excessive alcohol consumption is harmful to your health. Please drink responsibly. Sherekea msimu wa sikukuu with festive surprises for the season. Spread the holiday cheer thanks to the kindness of family and friends. Get a loved one to visit the Safaricom app or dial *544*26# to share up to 5 GB data with you. Look out for even more surprises across the country, and you too could pokea uteo wa furaha. Twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Njĩtagwo Antonio Gĩthĩnji Thuku ndũkĩte gũkũ kwa Haũlũ kũgĩra nduthi yakwa ĩrĩa ndĩragũrire 1082. Njĩtagwo Mary Wanjikũ. Nduthi ĩno ya Haũrũ ngũmĩrutithia wĩra wa thoko kũgĩragĩra indo cia nduka. Njĩtagwo Newton Gĩkonyo. Namba ĩrĩa ya thĩ na ya mwanya mũno ndahũthĩrire kũgũra nduthi ĩno ndahũthĩrire 2275. Onawe no wĩgĩre nduthi ya wĩra nĩyo TVS 150X ũmũthĩ thaa 3 ũtukũ. Tũma ciringi 20 kũrĩ paybill 777892, account wandĩke kiugo bike, ũrũmanĩrie na bidi yaku nini biũ na ya mwanya. Bid o rĩu wĩgĩre nduthi njerũ na thogora waku ũmũthĩ. Rĩu no wĩrorere kĩrĩa ũkwenda ithaa o rĩothe thĩinĩ wa Showmax Pro. Wĩna Showmax Pro gũtirĩ matangatho, gũtirĩ dekoda ũrabatara na gũtirĩ kũhetũkwo nĩ tabarĩra ona ĩmwe. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũingĩra Showmax Pro. Ndeto makĩria nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Sasa mimi ni Zuri kutoka Safaricom na niko hapa kukuchanua. Kaa macho. Safaricom hupiga kutoka 0722 000 000 pekee. Ukipigiwa na namba nyingine, usipeane maelezo yako ya kibinafsi. Tuma namba ya mkora kwa 333 ili Safaricom ichukue hatua. Jichanue and take control. Safaricom, simple, transparent, honest for you. Christmas yanjĩtie tene gũkũ Royal Mabati, athondeki njorua a mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa mena super brand mark of quality. Wagita nyũmba yaku na Royal Mabati, ĩtĩkia kana ũrege, megũtũra makũgitĩire kinyagia ũkoimia mbwe. Na rĩu mena Christmas offer kũrĩa marakwenderia mabati bei ya thĩ mũno ya kwanjia ciringi 430 o ibati. Nayo nayo wĩhĩke wĩkinyie factory ya Royal Mabati ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe bũrũri-inĩ, ũkenere ofa ĩno ĩtanathira. Royal Mabati noyo super brand ĩrĩa hĩtũkie gũkũ gĩtarũ kĩa East Africa. Thimũ nĩ 0722 638383. Royal Mabati, we are the best. Go TV imefika na inashika. Wina shilingi 1299, wina Go TV Plus, wina decoder ya Go TV na mweri mugima wa Go TV Plus, wirorere kiria giothe wiriragiria. Kumenya maingi ni o rucini tukiarahuka mitambo-ini ya Kameme Kayo ka muingi. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Jordan College of Technology, Thika. Thĩna nĩũkiragĩrĩria no rĩu ndiĩkira, ndirĩrĩirie thikũ nyingĩ ngona rũtire nja. Ngerwo rũciũ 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 rũtagakinya, humbagwo maitho na cai na tothi gwathera, humbagwo maitho na cai na tothi gwathera. Ndoka gũkũ kũrangũra ndioka mĩtheko, ndũndĩitanaiyũrĩrwo njine nyũmba ĩno. Ndingĩhũra thĩna maita wĩna indo ciakwa, njaga gĩtoro nawe gũkũ no kũng'orota, njaga gĩtoro nawe gũkũ no kũng'orota. Haki yakwa one ĩrĩ nini, icio nyingĩ nĩ ciakwa ũteithie marĩ cianyu, ndũtige kũngua ta mũndũ ũteyũĩ. Mbeca icio nĩ ciakwa nĩ thithino yakwa. Ndũrĩ mũrue. Ciana irakomera mahiga thiĩte kũrĩmia ĩ, mũtumia akwa nake acũthĩrĩirie thome, etereire mũtu no kauga njĩrwo ndũrĩ kuo. Ndigũkua nĩ wĩra na ciana ikue nĩ ng'aragu, niĩ ndigũkua nĩ wĩra na ciana ikue nĩ ng'aragu. Ũroiga njĩrwo ndũrĩ kuo ngũthiĩ kũrĩa kĩ, niĩ haha ndigũkiuma ona kaba wĩhithũrie. Nĩ 200 ya maũnengere 100, no menye ruoro rũgĩte matũ hamwe mũno, ningĩ no menye ruoro rũgĩte matũ hamwe mũno. Haki yakwa one ĩrĩ nini, icio nyingĩ nĩ ciakwa ũteithie mbarĩ cianyu, ndũtige kũngua ta mũndũ ũteyũĩ. Mbeca icio nĩ ciakwa nĩ thithino yakwa. Mbeca ciakwa kana ngakongera rũcinĩ na rũhiũ rwa njora. Ũroiga njĩrwo wikendi ĩno ti njega, na gũtirĩ wikendi ĩmwe ũrĩ wandũmanĩra. Ũrwaraga Januari nginya Disemba, thithinage rĩrĩa ngũrĩmia na ngĩrandũra, ũi thithinage rĩrĩa ngũrĩmia na ngĩrandũra. Ũroiga njĩrwo wikendi ĩno ti njega, na gũtirĩ wikendi ĩmwe ũrĩ wandũmanĩra. We Ũrĩraga Januari nginya Disemba. Niĩ thithinage rĩrĩa ngũrĩmia na ngĩrandũra. Aya thithinage rĩrĩa ngũrĩmia na ngĩrandũra. Rehe haki yakwa one rĩni. Icio nyingĩ nĩ ciakũteithie mbarĩ cia. Ndahotire kũmua ta mũndũ ũteru. Mbeca icio nĩ ciakwa nĩ thithino yakwa. Leta haraka sana. Twende. Mbeca ciakwa. Tũragũrokera rũcinĩ. Iko, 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 iko. Ah, ithenya kũhara te. Na Nyabinde. Na engineer. Na Turaga. Ongera. Yohana Monyaka. Kele ya Rusia. Ai, ei, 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 eh. Leta, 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 leta. Rusia. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Jordan College of Technology Thika. Wĩ mũciari wĩna mwana ũrĩkĩtie form 4, nĩ ũretha kũndũ mwana waku agĩthomera kothi cia craft certificate na diploma, ũka Jordan College of Technology Thika athomithio nĩ ngũthi kothi cia catering, journalism, electrical engineering, hairdressing and beauty nĩyo cosmetology, fashion design and garment making na kothi cia driving hamwe na ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka Thika main campus, Alisa Plaza, Kwame Nkrumah Street, kũng'ethanĩra na Safaricom customer care, kana ũtũhũrĩre thimũ, SMS kana WhatsApp namba-inĩ ya 0722 916 072 kana 0723 111 999 kana ũapply online kũgerera rũrenda-inĩ rwa www.jordancollege.ac.ke. Jordan College of Technology Thika, the leading technical, business and hospitality training institution in Kenya. Oh yes, rwĩmbo rũu twakorwo twarĩkia kwĩrora mũndũ gwĩtwo Dickson Wachira, ndaigua na ta mũcira wetagwo Wachira wa Karangatha, rwĩtagwo rehe mbeca ciakwa. Angĩkorwo ona angĩkorwo irĩ nini rĩ, give me my money. Yes, I worked for it. Angĩkorwo wĩna thirĩ wakwa wa meri, werehe iganai rĩu rĩngĩ rũcinĩ ũtanokĩra ndĩ haha ngĩũka kũrĩgĩra, na tondũ ndutĩte wĩra rĩ, ndĩkĩgũragwo nĩ njũragwo nĩ wĩra nacio mũtumia wakwa na ciana ciakwa rĩ mague nĩ ng'aragu. Maguo nĩ ng'aragu na nĩ mbia ciakwa wĩ nacio, leta, give me my money. Ndagĩkũrutĩra na ndũrenda kũnjikia kĩndũ. Rehe mbia ciakwa. Na ũne gũtirĩ kĩndũ kĩũru kata twarutĩre mũndũ wĩra, ũrute wĩra coke ũthaithane kũrĩhwo. Yes. Gũtirĩ ũndũ ũturaga mũndũ. Na ngĩkĩrekanĩre nĩkĩregete ũhoro ũcio wa rĩrĩ wa mũndũ akũrutĩire wĩra na wĩra ũcio nĩ mũrĩkanĩire nake, ũgacoka ũgatuĩka atĩ nĩ wamũtunya, nĩ warega kũmũrĩha mũcara wake. Mũndũ atirage hau agĩgũthaitha, agĩgũthaithĩra mbeca arute, nĩ ti gũkũhoya arakũhoya. Nĩ mbeca arutĩire na mũkĩte tũgoka tũkwĩrana atĩrĩrĩ, nĩ ngũkwenjera mũtaro ũyũ, na gũkwenjera mũtaro ũyũ rĩ, twarĩhe nĩ ciringi 600. Na wetĩkĩra. Na wetĩkĩra wanjĩra nĩ sawa, thiĩ na mbere. Yes. Harĩ andũ angĩ makoragwo marĩ oru mũno, makwĩra atĩrĩ, ah, we ũkĩte tũtingĩriganwo we. Ĩĩ, rĩu acio rĩu nĩ oru makĩria. Especially mawĩra maigua rĩngĩ ma MC maya, wonaga mũndũ ũgwĩtwo Angoni agĩthiĩ rĩngĩ na mũndũ ũgwĩtwo na maya ũthiaga. Ĩĩ, maya maitũ ma MC. Ma MC. Mawĩra macio reke ngwĩre nĩ marehaga thĩna, tondũ nĩ ũgũthiĩ he mũndũ mũgoka mũkaria, agĩkwĩra ĩhĩ, ndaheo namba yaku nĩ mũndũ nderwo wĩ MC mwega mũno, ũgakĩmwĩra ĩĩ nĩ sawa, ĩĩ wĩra ũcio nĩ tũrutaga. Ũgakĩmũria nĩ MC wake, agakwĩra ĩhĩ nĩ ngakorwo no hikie wa my friend kana wa my brother, no niĩ nĩ niĩ chairman wa committee. Ĩĩ, nĩ ndĩra organize harĩa, nĩ ngũmenya ũrĩa. Koguo niĩ nĩ niĩ ndĩrerĩtwo source mũndũ ũrĩa ũngĩruta wĩra ũcio, na ndĩraheo namba yaku nĩ mũndũ fulani anja atĩ nĩ wamakenirie mũno hingo warĩ MC kũndũ. Ũkĩmwĩra ĩĩ wĩra nĩ tũkaruta nĩrĩ, ũkĩmwĩra nĩrĩ na kũ kũna, wakĩmwĩra ĩhĩ kũu rĩ, ngũkũrĩhia ngiri 60. Kana 100,000 ona kana 20,000 kũringana na ũrĩa mũgũkĩiguanĩra. Agakũria ta njĩra ũkaga na kĩ na kĩ na kĩ. Ĩĩ, akĩmwĩra niĩ maita maingĩ nĩ gũkũringana kana mũrenda DJ. Akorwo nĩ mũkwenda DJ, stand by generator in case thitima ingĩũra. Sound. Nĩ sound ndĩ nayo. Na aini nĩ tũkenda, no twende aini atatũ a gospel kana aini arĩa angĩ ta no ũngĩtũrehera Ciro wa GP, rere Muigai wa Njoroge, no ngĩona Jose Gatutura no ũtũrehere na Saminde. Akamoria rĩu rĩ, akamoria mwĩna budget ya mbia cigana, agĩkwĩra ĩhĩ, ciringi 100,000 igana 50. Akamwĩra icio nĩ ciakwa ndĩ wiki, ona itokĩte na kĩndũ, njũkĩte nũgamĩte mũng'ang'a. Akũria wĩ wiki 50,000 kwa MC na ũhiki nĩ wa mathaa 3, kaĩ rĩkĩ ũroka nakĩo? Ũguo mũkaga gwĩka hau, ũguo mũkaragia ũguo 50,000. Ĩ, ũguo nĩguo kũrĩhagwo. Akiuga reke nĩ gwĩtwara riboti kamĩtĩ-inĩ, gũcokia riboti kamĩtĩ-inĩ. Mũgoka mũkaiguanĩra na akiuga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ aini rĩ, nĩ mau contract aini kando, sound nĩ megwetha, koguo we ũgoka ũrĩ o wiki. We ũgoka wĩ mũndũ kĩũmbe. Ũkamũria nĩ mbeca cigana. Okorwo ndĩragĩũka ndĩ wiki rĩ, 50,000. Ah, we ũgoka we tũtingĩriganwo we. We nĩ ũgekinyia we tũtingĩrũa. Tũtingĩrũa. Ũkĩrĩ mũndũ wa nyũmba na no igua tũraria rũthiomi rũmwe. Wanaigua gwatuĩka ũguo ciugo icio ciahũthĩrwo atĩ we wĩ mũndũ wa nyũmba, tũtingĩũranwo kana nĩ tũkũmenya ũrĩa tũkaria. Nĩ ũkamenya nĩ ũgathiĩ ũhiki ũcio, ũthiĩ ũkore chairman acoke akũhe ambe agũikĩrie 20,000 irĩ deposit, acoke mũranwo nake kumagia hau. Ũhiki nĩ ũthirire, ũkamwetha thimũ yake nĩ mũtenja, ũgacoka ũkaigua nowe transport manager, koguo ambire gũthiĩ kũbanga ngari ũrĩa ikuma, ũgakĩthiĩ ũkamũkora ũkamũria mũndũ nĩkĩ, ũkamwĩra we maũndũ maku thĩrie na namba yaku, wethiĩ nĩ tũkwaria. Kumagia hau mũgũtũra mwĩkanagia mwĩkanagia. Icio mbeca wĩtagia kata. Ũraga thimũ, nĩwona nĩ wĩra warutĩte? No rĩu ũhana tarĩ gũthaithana ũrathaithana. Nginya ũmũraga gĩke ũguo ndũgũ, no tondũ hakiri-inĩ ciaku rĩ, hĩndĩ ĩrĩa werwo hena balance yatigara ya 10,000 for example rĩ, hakiri-inĩ ciaku nĩ ũkoragwo ũbangĩte ũrĩa ũgwĩka na mbeca ici. Atĩ ndanengerwo mbeca icio 10,000 rĩ, ngagũra kĩra kana ngekona kana ngarĩha ng'ania. Ĩĩ, ona he handũ hihi ũraigithĩtie. Rĩu reke ngwĩre, wĩtagia mbeca icio, ũkarĩo nĩ mũtwe, ũkaigua rĩu to gũthiĩ ũmwethe harĩa akoragwo. Yani nginya ũkahana rĩrĩ to ũtarĩ wanyita mbeca maica-inĩ maku, nĩ ũrĩa ũthaithanire ũrĩhwo mbeca ici. Na nĩ mbeca ciaku ũrutĩire wĩra, ti kũhoya ũrahoya. Aca. Na ona kinyaga handũ ũkarĩrio ũru. Ũkĩrwo we na ngarĩ kĩ na we ona wakĩmboire andũ mũno we. 10,000 nĩ mbeca ũtinda ũgĩtũgia ũguo we nawe, na nĩguo ũkona rĩtwa inene we. Na nĩwona ng'ania nĩwe watũreheire Saudi na atũrĩhirie anga mbeca nini mũno. Ai, ndũgũ ndweterere ũtinda ũgĩtũgia haha. Koguo kana ũgĩthiĩ ũriboti. Ona mũiguanĩra na mũndũ mbeca rĩ, kana mũndũ akũrutĩra wĩra, nĩ wega gũtigĩra nĩ wamũnengera kĩrĩa gĩ gĩake. Mũkarĩkania ona kĩrĩkano kĩrauga atĩrĩrĩ, mũcara ũyũ wa na ihenya wa twĩra tũtũ twa hau hau rĩ, nengera mũndũ mumanwo, mũtigane nake. Ona onayo kĩgĩe kĩrathimo. Ona angĩkorwo ndũrĩ, reke mũndũ akĩruta wĩra rĩ, amenye ndũrĩ nacio ihinda rĩu, no nĩ ũkamũnengera. Nĩ koguo wetereri wake rĩ, nĩ agũkorwo na ũhoro wa gweterera atĩ mũthenya wa mũthenya ndaumĩra gũkũ nĩ ndĩramenya ndirĩrĩhwo kĩndũ, no nĩ ngatũmĩrwo, anjĩrire akandũmĩra Friday kana thutha wa wiki. akandũmĩra Monday kana hihi rĩ, no rĩrĩa akona. Na already nĩ njũĩ ũguo. Ngũmũrutĩra wĩra o rĩrĩa akona, no kaingĩ gũtirĩ kwa o rĩrĩa ngona. Ta ũrĩa makanika athiaga gũtinda rungu rwa ngari yaku, na ũmenye hĩndĩ ĩrĩa aina ekĩra aburoni akoma rungu, na amenyaga gwake nĩ kwenunga gĩtũngũrũ. We biũ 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 nĩũramenya ndũrarĩha na ndũramwĩra. Ĩyo na hagĩũka ĩngĩ akĩhũgia ĩngĩ akĩona cia kũrĩa. Ambe amenye ũrĩa gwĩka. Wona ng'eng'a na kũruta kĩranga shaft na kũu rungu agĩtĩkagĩrwo nĩ wĩiro kanua rĩ, nĩguo ũracoka ũkambia kũmwĩra rĩu rĩ, nĩ kũũru mũno. Rĩu twagũra spare mbia ciathira. Nĩ tũkũbangana. Nĩ ũgaburaci mũico wa mweri. Njĩrĩ tũkũgeithia mũno nĩ rĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Macharia wa Mũthurwa Market. Ndageithĩka mũno. Shiro Bliss wa Bliss Cake Center onake arauga arĩ tuned. Wambui wa kuma kũrĩa Ruiru Gatũre, tũkũgeithia customer aku mũno. Ningĩ rũkũgeithia nĩ mũthuri mũrata witũ wĩtagwo Mũcina Contractor. Nasalimika sana Mũcina. Na akamenyithia nĩ matigĩtwo nĩ mother in law wĩtagwo Elizabeth Wajiko Kamau kana wa Gakenia wa kũrĩa wa Wanjenga village kuma Gathugu Gĩthũngũri kũrĩa Kiambu County, ũrĩa ũkahurũkia mũthenya wa Thursday. Tarĩki 30 gwake mũciĩ, nĩ mũthenya woke gwake mũciĩ kũrĩa Wajenga Village, kũrĩa Gathugu, Gĩthũngũri, Kiambu. Tagwo Elizabeth Wanjikũ Kamau, nĩ mother-in-law wa mũthuri ũcio mũrata witũ ĩtagwo Mũcina Contractor. Mũndũ ũgwĩtwo Mũro wa Manchester, thengiũ mũno. Ngura wa Thika, nĩndakuona. Njũgũna wa Luthuri Avenue, ona Alex wa Jamii Pishori, asanti sana. Njeri wa Gathuri na Njogu wa Trench Coats, Henry Nyaga kuma Juja Masto na Dani wa Ngamĩra kuma kũrĩa Kahawa West, Luze Kavuri, thengiũ mũno. Ona nderũgũire nĩ OCS wĩtagwo OCS Mugo. Ah, OCS, ndageithĩka OCS mũno. Mugo nĩ wa kũrĩa Mebli. Mũndũ ũgwĩtwo wapa, thengiũ mũno. John Chege John, asanti. Sarafina Kenya Juyo Kanjĩra, ngũgeithĩre Chef Gathemba, Jati Wairia na Suzi wa Favorite Magazine, asanti. Joeri wakwa Mathore, kũrĩa mwena wa Miuro na Shirwa Uhuru Market, asanti sana. Na ndĩrakĩona Kusho wa Tuvune oro ũndũ ũmwe na Jabo wa Makutano ma Sagana, Cuhie wa Magi kuma Ndagoreti na Gĩkonyo wa thoko ya Kayole, na njamba ĩngĩ ĩkoragwo kũrĩa Kamĩtĩ, korwo ĩ mũthigari kũrĩa Kamĩtĩ ĩtagwo Kama, asanti sana. Kagotho wa Handege, thengio mũno mũno mũno, oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Willy Gĩtau kũnjĩrĩte umĩte kũrĩa mwena wa Karatina werekeire kũrĩa mwena wa Thara-inĩ, kũrĩa mwena wa Makiambu Road. Mwarimu Kĩmitũ wa Mũrĩu, ona nĩ ndakuona, asanti sana. Na ũkanjĩra ngũgeithire Chef Gathemba mũno. Nĩ ndageithĩka mũno na wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joan Shikegwa. Yes. Anjĩra happy holiday. Wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njathi wa Iria. Yes. Peter wa Ngoigua, nĩ mũkuonanĩte Mora Manchester harĩa Mountain View, na nĩ agwĩtia rwĩmbo rũgima rwakwa. By the way, ndikoragwo nyinĩte, no nĩtainĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Johnny Chege John, kuma Gĩthumu, mũndũ ũgwĩtwo Ngenya wa Ngenya Furnitures, Shiro wa Kubwa Seeds, Gĩkonyo wa thoko ya Kayole wa Suzani, harĩa Kayole Junction, onake ageithĩke mũno, nĩ auga nĩ aratwamũkĩra na njĩra njega mũno. Mwara wa Upendo kũrĩa Naikuru, Njari Beba Gĩthua koine ka Macharia, othe maranjĩra ngũgeithie, na mũndũ ũgwĩtwo Su Matheri, onake e mĩtambo-inĩ mũno tunde, na mũndũ ũgwĩtwo Mbuthia wa Uba, onake nĩ aratwamũkĩra wega mũno, akauga happy holidays. Na ũmwe wa gũkũ gwitũ, mũndũ ũgwĩtwo Gĩcimo, ona Gĩcimo nĩ atũgeithia mũno, auga ngeithĩria kata hau no mwĩre atĩ ngũririkanie birthday yake. Ndageithĩka mũno o Gĩcimo na birthday nĩ ya January. Oh. Ndakĩenda gũikĩrio kĩndũ tene. Cia January, birthday cia January tũtingĩũka. Ũcio gĩkorwo na birthday January. Ĩyo nayo nĩ yarĩ thĩna. Mũndũ ũgwĩtwo Rene kuma kũrĩa Karura agugĩte atĩ nĩ harĩa tũkugagĩragia ũrĩa wa thimũ, agwĩte atĩ kwetu kuna mtu alinunua simu then akaiweka vibration, alafu akaiekelea kwa meza, ilipopigwa alituambia ati namtafuta. Mũndũ athiĩte gũtisha gĩcagi. Mũndũ ũgwĩtwo Saimo kuma Naivasha, thengiũ mũno. Njoroge Kanan, asante sana, na Gĩthua Andrew, kana Mũisraeli kuma Gĩkambura Maina Jupondo kuma Kĩrainĩ Mathio ya, thengiũ mũno. Mũirũrĩ wa Sami kuma Thogoto Bella Hill, asante sana. Ũkanja ngũgeithĩrie Chef Gathemba. Mũndũ ũgwĩtwo Joshua Mũndũ kuma Banana, asante sana. Ũkanja ngũgeithanĩrie, ngũgeithĩrie andũ othe a Banana kawaida. Njoku wa Saimo kuma Kimana Loitoktok, Mzee Laine kuma mwena wa Nanyuki, na mũndũ ũgwĩtwo Dr Hook, ũgakĩnjĩra twĩ hamwe mũno Gĩkũyũ, mwena Anthony Ng'ang'a wa Dynamic Security Kikuyu, asanti. Joseph Muturi wa Kiama 3237, Thika Ofafa Community Hawashiko Shop, hamwe geithia ikari ya Kiama Theri Kadara, asante. Dereva Kenya juu wa KK Security Dog Section, Ruda Paradise, Nikodani, asanti. Na mũndũ ũgwĩtwo Mustafa wa Ngarariga, thengi mũno, na Mwangi wa Wendani kuma kũrĩa mwena wa Gĩthumo, asanti, asanti sana. Alice Mujiro kũrĩa Mai Mahiũ nake arauga ako present. Charles Irogo onake arauga mĩtambo-inĩ, kuma kũrĩa Thubukia. Yes. Kũrĩa home, David Kĩaria wa Thubukia, arauga show njega mũno, arathikĩrĩria mena mũndũ ũgwĩtwo Madevu, Karige Sara Kaba Bade Aisle. Hey, nĩ aũ? Moyo nawe. Lion from Subukia, Justus Mwaka, Solomon Njoroge wa Thubukia, harĩa arameta marĩtwa rĩrĩ, maya nĩ maraiguaga atĩ kata mpenda amani. Kana cia njamba, nĩ njamba cia nduthi icio, icio nĩcio ũkoraga ũiguaga wathiĩ handũ cĩndi-inĩ ya nduthi, ũkaigua arĩa andũ metanaga marĩtwa, reke ngwĩre, njamba cia nduthi, ũkaigua nawe marĩtwa macio nĩ marĩtwa metherere. Atĩ Bade Asley. Tatua tatu kuria gwatatua kwina mbeca igwetereire ni tondu wathaka na ciringi 100 no hatane ciringi 30,000 coke ongererwo bonus ya ciringi 10,000. Ino ni guaranteed cash bonus, na ningĩ ũrĩ ona mweke ũcio wa gũkorwo ũkĩhotanĩra nduthi na shopping vouchers na gũkinyĩra ciringi 500,000. Gĩtigĩrĩra atĩ nĩ wagĩthaka tatua ũmũthĩ. Na guthaka tatua nĩ raithi muno, urabatara guthi haria ha Mpesa paybill, wikire paybill number 150150, account name wikire namba ciaku ithatũ cia munyaka, urumanĩrĩrie na kiugo kameme, amount urekera gatagatĩ ka ciringi 10 na 1,000. Leo no ukonerere muvira thiini wa K24 rio haria uri utekũmakio nĩ bundles o muthenya wa Jumamothi na muthenya wa Sunday no wirore muvira wa EPL, La Liga, Serie A utekũmakio nĩ bundles tondu Safaricom no marakuhe bundles cia free. Hũra star 544 star 20 hash wirorere mubira kũhĩtũkĩra live.k24tv.co.ke. Na rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenerera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ nĩ tondũ kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports, entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya radio o yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Ingĩra harĩa Play Store kana App Store ya thimũ yaku, ũ download app ĩno ya mwanya ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara ya K24 Plus app. Na rĩrĩa wĩ wika kana mwĩna arata mũgĩkena thutha wa wĩra kana ihinda ta rĩrĩa mambura, tigĩrĩra imwe-inĩ mwĩna njohi ya White Cup, nĩ tondũ White Cup nĩ njohi ya gĩkĩro kĩa igũrũ, njohi ĩtambũrĩkanĩte nĩ ũndũ wa mũcamo wayo wa mwanya, na White Cup ndĩkoragwo yongereirwo cukari ona hanini. Kwĩna White Cup ya mũcuba na oho no kũrĩ White Cup ya kana. Reke mũthenya waku ũrĩke in style, relax na njohi njega, njohi ya White Cup. Ũkũrĩkana atĩ njohi ndĩkendio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, yo njohi no bacĩrĩri na ndũkanyue njohi ũcoke ũtwarithie ngari. Ona korona ĩgĩthiaga na mbere na gũtũkũrĩra maitho, twĩna hinya wa kũmĩnina tũngĩrũmĩrĩra mawatho. Wa mbere, twĩtheme kũndũ kwĩna mũingĩ wa andũ. Kerĩ, tũgekĩra mask hĩndĩ ciothe. Gatatũ, waigua ta wĩ mũrwaru ũgathiĩ kũrorwo thibitarĩ. Na kana, tũrũmĩrĩre mawatho mothe ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ megiĩ COVID-19. Nĩ tũikarei twĩ right tũnine gũtherema gwa COVID-19. Msimu huu wa sherehe tuna connect zaidi na familia na kuspend less time kwenye gram. Tunaongeza gumzo zaidi na kupunguza screen time. Mbona uangalie saa na stories zinashika? Si tu comment na kusubscribe kwa dakika zetu papo hapo, tujaze timelines zetu na picha za chakula tunaposhare vitu tunavyopenda tukiburudika na Coke, kwa sababu Christmas ni magic tukishiriki kwa pamoja. Coca-Cola, real magic. Waku Francis Kanyi, nä ndä rakå hå rä ra nä å ndå wa nduthi ä rä a å ragå rire gå kå hau load. Nĩmenyete gũtwarithia, nĩ ngoretwo ngĩkua nayo indo ciakwa cia mũgũnda wakati wothe. Ndĩ mũrĩmi, ndagetha nĩcio nĩyo ndwaraga nayo thoko, noyo thiaga nayo mũgũnda. Njĩkĩte wega nĩ gũkorwo njĩkĩrĩte nginya ngumo itũra rĩa gwitũ. Onawe no wĩgĩre nduthi ya wĩra nĩyo TVS 150X ũmũthĩ thaa 3 ũtukũ. Tũma ciringi 20 kũrĩ paybill 777892, account wandĩke kiugo bike, ũrũmanĩrie na bid yaku nini biũ na ya mwanya. Bid o rĩu wĩgĩre nduthi njerũ na thogora waku ũmũthĩ. Kameme. Wĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme kayũ ka mũingĩ kayũ gaku uge waku na woni waku tũkawamũkĩra na ngatho. Na rĩu nĩguo tũmatire gwitũ makĩria nĩ tũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo. Twarĩrie kũhĩtũkĩra email mateta@mediamax.co.ke. Kayo ka mũingĩ. O muthenya wokira tigirira ni wamukira kiheo giaku kuma Safaricom. Wokira hura star 444 hash wamukire credo double double internet na SMS tu. Kumenya maingi megie tunukiwa kuma Safaricom o rucini tukiarahuka mitambo-ini ya Kameme kayu ka muingi. Mambo. Poa. Ndaheo namba yaku nĩ andũ atatu atatu. Eh. Na makanjĩra wacuka wanehotanĩra kũrĩa kwao. Ĩĩ. Ah, cigana? 30,000. 30. Ĩĩ, na bonus ya 10,000. Na kabonus igũrũ ciũka 40,000. Ĩĩ. Rĩrĩa ũkoretwo ũgĩthaka tatua tatu kahinda kaigana atĩa? Kahinda ka mwaka ũmwe. Aha. Ĩĩ. Mũndũ ũrakũigua rĩ, Ĩĩ. ũkwenda kũmwĩra atĩa ciĩgiĩ tatua tatu? Ingĩmwĩra ndagakue ngoro endelee gũthaka tatua tatu nĩ ya ma. Over 18 only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Wishing everyone a happy holiday. Mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ, niĩ ngetwo Kata. Na nĩ ngetwo Chef Gathemba aka Wanya Thiondo. Na rĩrĩa wĩ wika kana wĩ na arata mũgĩkena thutha wa wĩra, tigĩrĩrai metha-inĩ mwĩna njohi ya White Cup. Na White Cup nĩ njohi ya gĩkĩro kĩa igũrũ, tondũ nĩ njohi ĩtambũrĩkanĩte nĩ ũndũ wa mũcamo wayo wa mwanya, na White Cup ndĩkoragwo yongereirwo cukari orona hanini. Nĩ ũkona White Cup ya mũjuva na oho no kũrĩ White Cup ya can. Reke mũthenya waku ũrĩke instant relax na njohi njega, njohi ya White Cup. Njohi ndĩkendere mũndũ ũtakinyĩte mĩaka 18. Njohi no vacĩrĩ, na ndũkanyue njohi ũcoke ũtwarithie ngari. O thutha wa ndagĩka 30 no ũtuĩke mũhotani kũrĩa gwa tatua, na wĩhotanĩre maita nginya ũkinyĩre maita 300 ma kĩrĩa ũkorwo wĩigĩrĩire thĩinĩ wa ndagĩka 30 ciũkĩte. No kũrĩ ona nduthi, na no kũrĩ na shopping vouchers, na kwĩna nginya mbeca baribari gũkinya ciringi 500,000. Wĩhotanĩre ta mũndũ ũgwĩtwo Cheriot oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Victor. Aya nĩ maumĩrĩte marĩa ahotani kũrĩa gwa tatua tatu. Na gũthaka tatua nĩ ũhũthũ mũno. Ũrathiĩ harĩa ha Mpesa paybill, ũgekĩra paybill number nĩ 150150, account name ũgekĩra namba ciaku ithatũ cia mũnyaka, ũkarũmanĩrĩra na kiugo Kameme, amount ũgekĩra gatagatĩ ga ciringi 10 na 1,000. Kameme kayũ ka mũingĩ, tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Kathũa na Mĩrũ. 106.7 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Rĩu ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku, ũrabatara o app ĩmwe tu ĩrĩa ĩna nyĩmbo, thinema, series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus nĩ atĩ hatirĩ marĩhi mahithe, ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Fanta, Fanta, Fanta flavor. Fanta ĩkũreheire njĩra njerũ ya kũnyotoka thĩinĩ wa cuba ya miririta 280. Ngũrani nini tu ĩna ũgarũrũku mũnene harĩ kũhonokia mbeca ciaku. No waigire atĩ kũhũthĩra mbeca nini no gũkũime gĩkeno. Wĩgĩre na cuba njerũ ya miririta 280 na canjamũka na mayũ na ũthake gũkĩra mahinda mangĩ mothe na thogora wa ciringi 25 tu. Fanta, gĩkeno hingo ciothe. Kenera Scotch whisky ĩrĩa ĩthondeketwo ya gũkenera na arata. Kenera mũcamo wayo mwega ĩ wika kana rĩrĩa ũtukanĩtie. Yũkaga wega mũno na arata na ĩkamatua andũ a family. Gucia gĩtĩ tondũ whisky ĩranyuanĩrwo na arata me hamwe. Black and White, better together. Gũra mũcuba wa Black and White wa 750 ml na thogora wa 1,100, na cuba ya 375 ml na ciringi 570. Njohi ndĩkenderi mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Ũnyui wa njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Unitas rĩu nĩmokĩte na njĩra ya mwanya ya gũteithĩrĩria kanitha kũgacĩra motungata-inĩ mao. Rĩu wona mwahingũra Jipange saving account na kanitha wanyu, no mũhote gwĩka manene. Kũmenya maingĩ, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kĩondo gĩa iheo kuma Safaricom rĩu nĩ hĩndĩ gĩũkĩte kĩmbũĩ kĩna indo njega makĩria. Bei ya smartphone ĩhũrĩtwo ithanwa biũ. Safaricom mena discount nene na ofa mwaki mwaki cia mambura ma thigũkũ. No wĩgũrĩre thimũ ta Tecno, Infinix, Samsung, Itel, Oppo, Moxom, Oraimo na Riversong. Ndeto makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Mwalimu Plus nĩ kĩ? Mwalimu Plus nĩ ũtungata ũrateithia mwana waku kĩmathomo kuma mwana wa grade 1 o nginya standard 8. Wĩna Mwalimu Plus app, mwana waku akenagĩra mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ, agathomithio nĩ arimũ qualified, na mwana waku akaheo igerio thutha wa gĩthomo nĩgetha oneke ũrĩa areka. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa thimũ yaku, tablet kana computer. Download Mwalimu Plus ũmũthĩ kuma App Store kana Google Play Store, na o mweri ũkarĩhaga ciringi 999. Na hingo ciothe wona wa download wĩkĩre kiugo Kameme harĩ ha promo code ũkaheo 20% discount. Mwalimu Plus, building your child's future. Hello Lucy Wanjikũ wa Cera. Njĩtagwo Sam, ndĩrakũhũrĩra kuma Super 5. We nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 100,000. 100,000. Ĩĩ nĩwe Lucy Wanjikũ wa Cera. Tũma ciringi 20 kwĩ paybill number 299555, account wĩkĩre namba ciaku ithano cia mũnyaka. Super 5 nĩ ĩtĩkĩrĩtio nĩ rũhonge rwa betting and licensing, namba nĩ 0000357. Super 5 ti ya andũ a thĩ wa mĩaka 18. Ũthaki no ũkorwo addictive. Rĩha rent, school fees, irio ũtanathaka. Merry Christmas and Happy Holidays. Kayo ka mũingĩ, Kameme FM. Thaa 1 tigarĩtie oro ndagĩka 21 mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Gũcokia kũrĩa gwatatua ũkũririkania atĩ gũkũ andũ no mathiĩte na mbere kwĩhotanĩra o thutha wa ndagĩka 30. No ngĩririkania atĩ ũngĩthaka na ciringi 100 nĩ ũkuongerera mĩeke yaku ya gũkorwo thĩinĩ wa live show ĩrehagwo nĩ mũndũ gwĩtwo Ole Matope mena Chris Dabes kũrĩa K24 Dodoma na Kameme TV. Thaa 3 ĩtigarĩte ndagĩka 25 harĩa ũngĩhotanĩra gũkinyĩria ciringi 500,000. Kwĩna guaranteed shopping vouchers oro ũndũ ũmwe na nduthi, kwĩna trolley ya smoky na vacuum cleaner oro ũndũ ũmwe na TV na home theaters na iheo ingĩ nyingĩ iria irĩ kũrĩa gwa Tatua Tatu. Na nĩgetha wĩkĩrwo thĩinĩ wa mĩeke ĩyo yothe, ũrabatara o gũthiĩ harĩa ha Mpesa paybill, wĩkĩre paybill number 150150, wetio account name wĩkĩre namba ciaku ithatũ cia mũnyaka, ũrũmanĩrie na kiugo Kameme, amount wĩkĩre kuma ciringi 10 na 1,000, wĩkĩrwo thĩinĩ wa mĩeke ĩyo yothe ya kwĩhotanĩra na Tatua Tatu. Na tũgĩthiĩ tũkĩnambĩra gũkĩaragia atĩ mahinda ma mambura no gũthiĩ maragĩthiĩ tũragĩthiĩ tũtirihĩte, nĩ atĩ rĩrĩa wĩ wika ona kana mwĩna arata mũgĩkena thutha wa wĩra, nĩ wega mũgatigĩra metha-inĩ mwĩna njohi ya White Cup. White Cup ĩkoragwo ĩrĩ njohi ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩtambũrĩkanĩte nĩ ũndũ wa mũcamo wayo wa mwanya, na White Cup ndĩkoragwo yongereirwo cukari oro na hanini. Kwĩna White Cup ya cuba, oho no kũrĩ White Cup ya kana. Reke mũthenya waku reke style relax na njohi njega, njohi ya White Cup. Njohi ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Njohi no vacĩrĩ, na ningĩ ndũkanyue njohi ũcoke ũtwarithie ngari. Ndĩrona mũndũ gwĩtwo Wachira Sauti, mwendia wa marimari, kũrĩa mwena wa Meru Main Stage, na akĩnjĩra ngĩthirie madereva na makondakta a Menani, Menani Sacco, akina ZD GG na wanarua CQ. Sawa sawa. Mũndũ gwĩtwo Mutwe Mutheka wa Kaharo Maragwa, thengio ugakiuga tunde chemistini, salimia chef sana, asante sana. Joseph Nyaga kuma Donax Service nĩngũkuonete, na mũndũ ũgwĩtwo Stanley kuma kia Buthia, asante sana. Waidendo wa umoja, thengio, na shosho wa be kuma kuraga itumbĩ onawe ndakuona, na macaria wa Muthurwa Market onawe ndakuona. Mũndũ wa Kayore onake mĩtambo-inĩ, James K Mwangi kuma Mweki Santo na rauga loud and clear, na mũndũ ũgwĩtwo Saimo wa Gatange kũrĩa Gatanga, MC Kefa Kinyozi, na mũndũ ũgwĩtwo Kamau Amos, Cio tũkario koro-inĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Chege wa Hĩ nake arauga tuned. Buthia wa Gĩthũrai main stage arauga Gĩthũrai gĩothe manereirie Kameme kayũ ka mũingĩ. Kelvin Marsh anake Kidagop marauga well represented. Johnny Pianist onake kuo Peter Mute na mũndũ ũgwĩtwo wa Mũndũri wa Murang'a na mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Trenchcoat na Esther Thathi. Gwata andũ acio a kũrĩa Gĩthũrai kĩu, tondũ ndaiguire he mũndũ ũrathiĩte kũu agathiaga kwĩna rĩ. Rĩu andũ acio thaa ici andũ othe manegenaga ũrĩa gũtarĩ mbeca, no nĩ rĩu kwĩna andũ arĩa marutaga wĩra wa gũtuma uniform cia ici cia back to school kũrĩa Gĩthũrai thoko ya Gĩthũrai, especially kũrĩa ĩtagwo thoko ya Mahiga. Kũu nĩ ũgũkora wĩra ũcio nĩ ũrarutwo wega mũno. Na inyuĩ na gũkũ nja mũgĩtinda mũkĩnegena atĩ gũtirĩ mbeca rĩ, mũndũ thaa ici nĩ aramenya rĩu gake nĩ hingo rĩu kerugĩte, nĩ tondũ andũ magĩcoka thukuru ciana nĩ irakĩrĩ nĩ irakĩrĩ kana mwana hihi no ugĩte atĩrĩrĩ atĩ nĩ akũrĩkia mwaka ũyũ neo arĩkia mwaka ũyũ neo rĩ, koguo January rĩu akĩingĩra term 3, tondũ January maraingĩra term 3, rĩu agathiĩ na nguo njerũ. Koguo ti kũndũ guothe atĩ tũngĩkiuga ningĩ nĩ kũũru mũno atĩ tũikare haha tuge atĩ andũ matirĩ na mbia kana nĩ kũharu mũno. We nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũbangana na ũrĩa ũgũtumagĩra nguo, nĩ tondũ mwana no nginya acoke thukuru January, nĩ tamu ya gatatũ, na ndũngĩkĩmwĩra ningĩ atĩ ndagũcoka thukuru kana atĩ ambe ikare mũciĩ nĩ tondũ mbeca nĩ ũrarĩire na Krismasi. No nginya kwĩna mandũ metagwo cairoko, ũgathiĩ wacuria TV, wacuria TV kana redio yaku kana thimũ, ũgacuria thimũ. Ũgathiĩ ũgatigĩrĩra mwana na uniform theru na thaka njerũ. Yes, ũgatigĩrĩra mwana na uniform. Na aya mendagia uniform nĩyo nao magunĩkagĩra rĩu haha. Ĩno nĩ season yao ya kũrĩa rĩu. Nĩ season Ĩno yao. nĩyo festive season yao. Andũ ta andũ a matatũ nao ona rĩu nĩ hingo me season, tondũ thaa ici nĩ ũrakora atĩrĩrĩ matatũ ĩtarĩ yakĩra harĩa, ĩtarĩ yakĩra bypass, wacoka ũkamĩigua ĩ kũndũ gwĩtagwo Kamũkabi. Kamũkabi na gũkũ ũguo Ngonda. Nĩguo ĩgĩrire andũ imarehe Nairobi. Agĩra andũ Yetheirwo Na kũrĩa- TLB. na kũrĩa Gatua Ng'ongo. Gũtirĩ kũndũ ĩtarathiĩ, ũkaigua nĩ yathiĩ Machakos, nĩ ciathiĩ kũrĩa Gĩtui kũrehe andũ. Ĩĩ, no njĩre mũndũ atĩ wĩna kũu gĩcagi rĩ, ũngĩona guoka matatũ, nĩ matatũ ici wona gũkũ cia town service itihotaga gũthiĩ na kũu gĩcagi. Ĩrangagwo ona ĩkamba ĩkauma mbĩa ĩgũthiĩ tondũ ndĩmenyerete gũteng'era. Tondũ rĩu ĩrathiĩ long distance na kũrĩa ĩragera rĩngĩ gũtirĩ na na gũtirĩ na ngari nyingĩ. Ĩĩ, no ĩmũrarie njĩra. Mũngĩhota kuona iria cimũmenyerete rĩ, icio cia macaba ingĩra icio ĩno rĩ, ici itamenyerete itathiaga kũraihu rĩ, ona ndereba ahota gũcũnga. Ahota akahota kuona wega ũtukũ, amenyete kũhũthĩra super highway ĩna matawa mayo. Kana barabara nĩ ya gũthiĩ Kangemi. Ĩna kũndũ kwĩna matawa. No nĩ tũrakiuga tũthiĩte na mbere tũkinyĩrĩirie matereba arĩa maragĩkua andũ ihinda rĩrĩ rĩ makĩgĩa na ũigĩrĩki. Nĩ ũrathiĩ ũgakora especially rĩngĩ barabara-inĩ kwĩna accident, na ũgakĩona accident ĩyo wamĩrora wega rĩ, ũkona he nĩ tũmahĩtia tuma twa mũndũ fulani, especially rĩngĩ na wanduthi nao magĩtige tũmaũndũ ta magĩkoragwo natuo. Na kuovatĩkĩra mwena ũrĩa ũtarĩ guo. Maũndũ marĩa nyonaga ndĩ matatũ-inĩ maita maingĩ rĩ, nĩ mũndũ wa nduthi kuovatĩkĩra mwena ũrĩa atagĩrĩire. Rĩu maita maingĩ nĩ ũramenya ndereba ona agĩtũmĩra side mirror ya mwena wa left ndonaga na kuna na ti kwagĩrĩirwo nĩ kũhĩtũkĩra. Rĩu ũgakora mũndũ nĩ aringĩirwo mwena ũcio, angĩ nao nĩ ku overlap, atĩ tondũ nĩ akora bara jamu mwena ũngĩ nĩ ũrathiĩ rĩ, akaamua ku overlap. Kana akagera wrong side. Agacemania na kĩrori, ndereba wa kĩrori onake areka mathabu matiraingĩrana, akauga ndegũkweherera, ndegũkinya thĩ, mũkaringana. Yes, gũkaringwo wanduthi kũringwo ringagwo akaringwo. Na rĩu rĩ, tukiugaga atĩ nĩ wega gũkorwo nawe kwĩmenyererwo nawe mwene. Arĩa arwaru maonio itumumu cikĩole nacio cionje citware nĩ mwaka wa Ngai. Shikione nacio ciothe citware nĩ mwaka wa Ngai arĩa arwaru maonio na citaigua cikĩigue nacio ciothe citware nĩ mwaka wa Ngai arĩa arwaru maonio itumumu cikione nacio ciothe citware nĩ mwaka wa Ngai arĩa arwaru maonio na citaigua cikĩigue nacio ciothe citware nĩ mwaka wa Ngai Igwanĩrĩra kũrĩa arĩa othe arwaru ngoro na matitikanĩtie mĩrigo mĩritũ Ĩmwĩre kiugo kĩratwĩra tũneane mĩrigo kwĩ Jesũ na nĩegũtũhurũkia. Arĩa arwaru maonio itumumu cikione nacio ciothe citware nĩ mwaka wa Ngai arĩa arwaru maonio na citaigua cikĩigue nacio ciothe citware nĩ mwaka wa Ngai Ningĩ-nyanĩrĩre kũhorithio kwa andũ othe arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ Shaitani. Ũkĩnyanĩrĩre njuge marekererio arĩa othe matũire nduma-inĩ ya kwa ngoma. Yes, etagwo Nancy Mugure rwimbo rwitagwo mwaka wa Ngai na rä ratukinyiria thaa ĩmwe ĩtigarĩtie oro ndagĩka 9 mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ niĩ ngetwo kata na nä ngetwo Chef Gathemba aka Wanya Thiondo na mĩnyororo ĩno ya ĩragwo ya ngomai ndũĩ ta rĩu ũngĩtuĩka atĩ we wokĩra rũcinĩ rĩ ũkagĩra ũgathiĩ ũgakira ũgeciria kĩrĩa ũbataire gwĩka nĩ gũthiĩ kũhandwo ngano ĩrĩa ũkũnjĩraga rĩ wĩra nĩ warega kũruta wĩra rĩ weterwo kebarũa handũ nĩ mũndũ ũkauga wĩra ũcio nĩ mũritũ mũno rĩ ũcoke rĩu wagĩthiĩ wehanda ngano ũcoke ũkorwo handũ mũtaro-inĩ rĩ mũndũ ũkiuga atĩ nĩ gũikĩrio andå moigaga nä gå ikä rio nä gå ikä rio nä gå ikä rio no wakira biå biå watuiria wega rä ũkona ũyũ ũyũ nĩ mũndũ ũregete wĩra å nä kå rega nake ngwä kata kwä ngoma ithatå kwä ngoma ya nda kwä ngoma ya mwä rä na nä kå rä ngoma ya roho rä u ä yo wagweta rä ä yo ä tagwo ya mwä rä nä yo ärutagwo na ngundi ya roho ya roho nä mahoya ya mwä rä nä ngima ya nda nä ĩno ya ndarĩ nĩ ngima ĩ tondũ mũndũ agakura nĩ mũhũtu rĩ ndũngĩmwĩra umagara Ngai nĩegũkuonekanĩra endaga kũheo irio ngoma ĩyo ahũna nĩ gũthiĩ thiaga no na o twacoka tũkũgetere handũ tuga no ndĩgathĩnjĩrwo ningĩ anga tondũ rĩu rĩ wakĩngora ũmũthĩ ũngore rũciũ ĩngĩcoka thikũ igĩrĩ rĩ rĩu nĩ yarũga kĩrathi kĩa nda rĩu yathiĩ ya mwĩrĩ rĩu nĩyauma rĩu harĩ ngoma rĩu rĩu nĩyauma ngoma ya nda yoka he ngoma ya mwĩrĩ tu ĩrakĩenda ngundi tondũ nĩyo ndĩrauga atĩrĩrĩ ũgacemania na mũndũ mũthenya wa mbere agoka agakũrĩrĩra agakũrĩrĩra agakwĩra ĩhĩ niĩ ona ndũraga njũragia tũkonana atĩa ndĩreciragia we nowe ũngĩndeithia thĩna ũrĩa ndĩnaguo gwakwa ciana ciakwa itirĩte, thikũ 2 mationete kĩndũ gĩa kũrĩa. Ũkĩmwĩra nĩ sawa, ũgagĩũka mũhuko ĩ, agagĩkwĩra atĩ rĩu niĩ ona ingĩona kamũtu o kamwe rĩ na tũnyeni rĩ, ũgagĩkũmũnengera rĩngĩ magana maya merĩ, ciringi 200 marĩa ũkiuma namo mũhuko, ũkĩmwĩra gĩthiĩ ũgĩke atĩa, ũgakĩrugĩre twana makĩone kĩndũ gĩa gũkĩrĩa, angĩkorwo kuma hwaĩ matirĩte rĩ, no nĩ mũthenya ũngĩ rĩ, amba ũthiĩ ũmarugĩre ngima ĩ na na tũnyeni. Waikaikara ningĩ thikũ ĩngĩ ya gatatũ ĩtathirĩte rĩ, ningĩ mũndũ ũcio ningĩ ũkamuona agakwĩra ĩhĩ ndoka rĩngĩ, kamũtu karĩa niĩ wangũrĩire nĩ kandeithirie mũno na Ngai akũrathimage hingo ciothe, no rĩu ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, rĩu ningĩ hwaĩ rĩ, kamũtu kau gathira rĩ, ithuĩ tũranyuire, ciana iranyuire maĩ, ireka atĩa, irakoma, irakoma. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, hatikĩrĩ na thĩna, ĩgĩke ũguo ĩ, he kawĩra ke haha ũngĩoya hihi kahato kana woe karũhiũ rĩ, ũtemerere kanyeki gaka ke kana tũmahũa, ũcehe tũmahũa tũtũ twĩ gũkũ ũguo rĩ, wĩra ũcio ngwendaga kũhe mũndũ ũngĩ. Akwĩra, "Ĩ, wĩra ũcio nĩ mũritũ mũno, ĩ nĩ ngũturwo anga nĩ mahĩndĩ kana gwĩka atĩa rĩ, ĩyo ti ngoma ĩyo yaku ya gũthĩnjĩrwo ĩyo, ĩyo ti ya nda na ti ya mwĩrĩ, ĩyo ti ndauga ruo na rĩu na ti ya roho, yakinya hau rĩ, ĩyo ti ya roho, ti ya mwĩrĩ, ti ya nda, rĩu ĩyo nĩ eke ngwĩra we we tondũ rĩu angĩkorwo nĩ ona mũndũ ndarĩ na atĩ ũndũ aremetwo, ena hinya, ena hinya wa mwĩrĩ, especially tugaga rĩngĩ onokorwo nĩ atumia rĩ, okorwo nĩ ta gũkũ Nairobi mũtumia nĩ athiũrũrũkaga akĩũragia nginya kebarũa ga gũkĩhũra nguo, mwanake nĩ agũgĩthiĩ handũ, nĩ nyonaga anake mokaga makerutanĩria mũno, ũkona mwanake nĩ ambĩrĩria kawĩra rĩngĩ ga kwendia tũmatumbĩ estate, na ũgakora itumbĩ rĩu rĩmwe rĩ, kũringana akua matumbĩ 5 kana 10 rĩ, athiũrũrũke no arĩona kanyamũ. Ũcemanagia na atumia mathiũrũrũkaga gũkũ mĩako-inĩ makĩendagia meroni, makĩendagia rĩngĩ inanathi, akoya katinangia na tũbatũ, akĩendagia meroni, akendia mananathi na akendia marigũ. Na mawĩra macio maingĩ matikoragwo makĩbatara capital atĩ nĩ akuga atĩ wĩra nĩ wagire. Wĩna ona rĩngĩ ona matano, wĩna indo, wĩna stock o njiganu. Wĩna matano rĩu, ihinda rĩrĩ ũrathiĩ ũgetie cia mbere rĩ, ndũgatiĩre cia mbere ũcoke ũnyore, akorwo nĩ ũgũthiĩ ũcemanie na mũndũ wĩna Ngai agĩkũnengera icio, tondũ nacio rĩu nĩ ciarehire thĩna gũkorwo gĩkũnengera matano makwa rĩu rĩ, matano nĩ ũgũkora andũ no nginya ningĩ ũkĩmarutĩre wĩra. Nĩ matano kĩrĩ kĩbarũa kĩa mũthenya mũgima, kũrĩ nĩ hakuhĩ thikũ 2. Ũguo rĩu ũngĩkĩona nĩ gwakĩũma mũno ningĩ rĩ, ndũgakĩtĩkĩre kũgiĩka mũno ningĩ, mũndũ nĩ agĩtũmaga ũkathiĩ kwambĩrĩria nditi, ũgacoka kũrĩa macinani ũkarutia nditi rĩu, tondũ rĩu ũguo gĩcagi-inĩ ũthiaga ũkerwo ũrĩa tũkuga haha atĩrĩrĩ, atĩ gũkũ ng'aragu ya nda gũtirĩ, gũtikoragwo, ĩndĩ mbeca cia mũhuko nĩcio tũtakoragwo, kĩndũ gũtakoragwo gũkũ no mbia cia mũhuko, icio nocio tũtakoragwo, no cia kũrĩa nda ndũkaigua mũranĩtie na mũndũ kĩũria. Hey bro, you still enjoy Balozi? Ah, of course, bwana. You know now you can. Can what? You can, bwana. Can? Can do what? You can have Balozi the way you asked. I can. Exactly. You can. Balozi beer is now in a can. The same taste of greatness that you enjoy is now ready for your favorite occasions when you want. You asked, we answered. Taste the goodness of Balozi in every sip, now in a can. Hey, Chief, can we get another round of Balozi? Yes, we can! Not for sale to persons under 18 years. Excessive alcohol consumption is harmful to your health. Please drink responsibly. Ndio mimi huyu, hii game inaendaje jo? Ah, wewe umeata goal moto ya season bana. Ni Jona smartphone, lakini usihate Safaricom Open Day. Upgrade upate Neon Ray 2 kwa 4499 na smartphone zingine za kisasa. Na kama hauna cash, unaweza changa bonga points na uangukie mali safi. Raundi hii Safaricom wameleta soko. Don't miss out on amazing cash and bonga offers during the Safaricom Open Day and get the latest 4G phones, latest accessories and other devices. Visit any Safaricom shops, dealer outlets, select M-Pesa agents or masoko.com. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Picture this. Boy meets girl. Girl says, Akiwewe. See how funny. Boy says, I know, dear. One thing leads to another. They're on cloud nine until they're not. Navado. They weren't ready for one. They got two. Wĩrorere Baba Twins, tabarĩra njerũ na mwaki mwaki ya mũthuri ũrageria gwĩbanga gatagatĩ ga bamĩrĩ yake na ciana igĩrĩ atabangĩire na wĩra wake mwerũ. Wĩrorere o rĩu, wĩyandĩkithie na ciringi 300 o mweri thĩinĩ wa showmax.com. Thoko ya Haulu nĩ yendetie makĩria ma nduthi 230, ĩgateithia biacara gũtherema na kũhũthia mĩthiĩre yaku. Na rĩu nĩ hĩndĩ thoko ya Haulu yagĩrĩte makĩria, tondũ mweri ũyũ wa thigũkũ kũrĩkoragwo na nduthi o mũthenya thĩinĩ wa thoko ya Haulu. Ĩni ũmũthĩ thaa 3 ũtukũ no nginya nduthi mũthemba wa TVS HLX 150X ĩthiĩ na mũndũ ũmwe. Gũra yaku ũmũthĩ, tũma ciringi 20 kũrĩ M-Pesa paybill 777892, account name wĩkĩre kiugo bike, ũrũmanĩrĩrie na bid yaku nini na ya mwanya. Bid bid, ũkũngũĩre thigũkũ na nduthi njerũ ũmũthĩ ũtukũ. Because of Christmas Day. Sherekea msimu wa sikukuu with festive surprises for the season. Get Bonga Point deals to share or shop with friends and family. Dial star 126 hash to check, redeem, or share your Bonga Points and make someone smile today. Look out for even more surprises across the country, and you too could pokea uteo wa furaha. Twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara, kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera, na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ, wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Kambuni ya kwendia maguta ya Shell nĩ ĩrakwendithĩria thigũkũ njega, na ihinda rĩrĩ magakwĩra kwĩna Jaza Raha, harĩa angĩkorwo wĩ mũtwarithia wa ngari wona wanyua maguta ma 1000, kana wĩ ndereba wa nduthi ũnyue maguta ma 300, ũrekĩrwo thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa Jaza Raha, harĩa ũngĩhotanĩra iheo mama. Kũmenya maingĩ, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Na tukiruga 5, kuririkania atĩ rĩrĩa wĩ wika kana mwĩna arata mũgĩkena thutha wa wĩra, tigĩrĩra metha-inĩ mwĩna njohi ya White Cup. White Cup nĩ njohi ya gĩkĩro kĩa igũrũ, njohi ĩtambũrĩkanĩte nĩ ũndũ wa mũcamo wayo wa mwanya, na White Cup ndĩkoragwo yongereirwo cukari ona hanini. Kwĩna White Cup ya mũcuba, na oho no kũrĩ White Cup ya kana. Reke mũthenya waku ũrĩke in style, relax na njohi njega, njohi ya White Cup. Njohi ndĩkendire mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nyua njohi no vacĩrĩ, na ndũkanyue njohi ũcoke ũtwarithie ngari. Mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ, thaa 1 ĩkahĩtũkia ndagĩka 1. Merry Christmas and Happy Holidays. Kameme kunukirwo nĩ ndeto. Kameme na gĩteto kĩa wega ĩ. Kameme ĩ, kameme. Kameme nĩ kayũ ka mũingĩ. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũkĩreherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. I've never found a CBC classroom, grade 1 to 4, without a teacher. Ĩno Nairobi nĩ kũmĩcenjia, kũ sure atĩ mũndũ ũyũ ũretwo Hũka arũmbũyanio nake biũ. Ũma nĩ atĩ ground nĩ ĩrathiĩ ĩcenjetie, andũ nĩ marathiĩ maiyũkĩtie mũgambo wa mũndũ ũgwĩtwo Raila. Tondũ gũtĩgwĩte mũthamaki wanyu na nĩ wabici arauma, angĩenda amũtigĩire tũmũthikagĩrĩria arauga atĩa. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Ruto guthonjera mũtaratara wa watho wa gũtabarĩra ngwatanĩro cia ciama cia kĩũteti, na rũhonge rwa IPOA kũũrio rũthuthurie ikuũ cia andũ erĩ ndũgamano-inĩ ĩrĩga gatagatĩ ka mũingĩ na mbirarũ wa Uasin Gishu. Kuma Ndumberi nginya Ngegũ nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kiambu Township, kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM. Nĩ mohoro ma thaa 1 hwaĩ-inĩ kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Wacira. Munini wa Wa mũtongoria wa bũrũri Dr William Ruto nĩ akũmithĩtie mũtaratara wa watho wa kũramata ciama cia kĩũteti ũrĩa wĩrĩga gũtamanio mbunge-inĩ ũgĩtabarĩra ũthondeki wa ngwatanĩro cia ciama hamwe na mangĩ. Akĩaria akĩarĩria mũingĩ mwena Budalangi, Ruto augĩte watho ũcio ũkungĩtie wenji na ũkuri wa kĩũteti, akiuga ũrongoreirie tu gũteithia arĩa makoretwo na mũtugo wa kwagarara ngirimiti cia kĩũteti mahinda-inĩ mahĩtũku. Sasa wanataka eti kutupeleka bungeni ati tupitishe sheria ndio wasitutapeli tena, lakini ndani ya hiyo sheria kuna utapeli mkubwa. Ndio mjue hawa watu hawawezi kusaidika. Kama mnataka tuwasaidie, ndio muwache kutapeli watu. Waacheni utapeli ndani ya sheria ambayo imepelekwa bunge. Toeni utapeli wa kujaribu kuhamisha kazi ya IEBC iende kwenye ofisi ya registrar. Toeni hiyo utapeli kwanza, ndio hata tuwaamini. Ningĩ Ruto akauga watho ũcio no ũrongoreirie kũhe hinya mwandĩkithia wa ciama kũnyabara ithurano cia wamũrani, ũndũ ũrĩa akinyĩrĩirie nĩ kũraga wĩyathi wa ciama. Toeni mambo ya utapeli ya kujaribu kutumia ofisi ya registrar eti kuendesha mambo ya nominations ya vyama. Vyama ziko huru kusimamia nominations zao na vile wanataka kuendesha mambo yao kama chama. Tuache kuweka an imperial registrar. So good people, because you have reached the end and you now want to tell us we pass the law so that you don't con us next time. We want to tell you to remove the deceit and the conmanship in the law that you have brought to parliament. Tũrĩ ndeto ĩkuruhaine na icio nĩ atĩ ambunge arĩa manyitaga mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ maumũrũrũkire gĩikaro-inĩ gĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩhoto na watho rĩrĩa mekwaragĩrĩria ciĩgiĩ mogarũrũku marĩa matanyĩtwo gũtamanio mbunge-inĩ mũthenya wa rũciũ megiĩ ciama cia kĩũteti. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa, ambunge acio maugire matacũkire ikinya rĩu thutha wa kuona mawoni ma mũingĩ matikuruhanĩtio thĩinĩ wa riboti ya kamĩtĩ ĩyo na ningĩ mogarũrũku marĩa o marendekithia matiyũkĩtio mũtaratara-inĩ ũcio wa watho. It is that rush that has made them conduct a law illegally and constitutionally without public participation, because you cannot say you have conducted public participation and in your own report table before the House, only the three stakeholders who are basically government people, the Registrar of Political Parties, the chairman of the tribunal, and the National Treasury Cabinet Secretary have appeared before the committee. And the attempt today was to try and sanitize that process and make it look to the country like there was actually public participation that is being done. But unfortunately, even that public participation, they have invited the same stakeholders, the owners of, purported owners of the bill. Kamĩtĩ ĩyo no ĩthire na mbere kuoya mawoni matiganĩte ĩkiuga no mũhaka makorwo marĩkĩtie riboti yao gwĩkinyĩria mũthenya wa rũciũ. When you talk about the party constitution has various requirements on how a member is disciplined. And those requirements should tie into the rights in the constitution of the country. So on that understanding, and after wild consultation, I drop this amendment. In clause 10, the amendment by Geoffrey, Honorable Geoffrey Osotsi is hereby dropped. Yes. All right, let us move to the next clause. Thirikari nĩ ĩrekereirie kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma thukuru cia mũthingi gĩa tamu ya gatatũ iria ĩrĩa ĩkambĩrĩria kiumia twerekeire. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ minista wa gĩthomo Professor George Magoha, ũrĩa wĩrĩire arutani anene a thukuru cia mũthingi atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgakorwo gĩkinyĩire thukuru ciao tamu mbere ya tamu ĩno ya gatatũ yambĩrĩirie. Professor Magoha akahinyĩrĩria arutani aya matigĩrĩre kĩgĩna gĩkĩ kĩahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. And I've spoken to my brother and friend Ukur Yatani. Just when you saw me standing, I was confirming with him. We must make sure, by orders of none other than His Excellency the President, that money must be in your account by next week. It must be. The President has said so, and my job is to do what? Is to implement. So let it not bother you. The little that you are getting must be at school next week. Magoha ũrĩa ũkwaragia thĩinĩ wa kĩgomano kĩa o mwaka kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa Mombasa kĩa arutani anene a thukuru cia mũthingi ningĩ nĩ ateteire mũtaratara wa mathomo wa CBC. The most important transformative thing that the government of of His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta has introduced is this competency-based curriculum. It is also wrong to say that it is not funded because the government, for example, from 2018 to date has spent a total of 28.5 billion shillings on providing free books to every child in this country, including those who are doing CBC. Onjoria thoko-inĩ ya Gĩtarũ nĩ makeneire gũthondekerwo barabara ya thoko ĩyo makiuga rĩu nĩ mekũhota kuonjoria na ũhũthũ ta ũrĩa mwandĩki witũ Zakary Kamau wa Njũgũna aratarĩria. Onjoria thoko-inĩ ya Gĩtarũ Kabete magĩkenera itemi rĩa Milton Kĩmani Itinga ũrĩa nĩ mũtongoria wa mũingĩ mwena ũyũ rĩa kũmaitĩra mahiga barabara-inĩ ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩirie thoko ĩno. Bata witũ nĩ maendeleo tondũ nĩ ũratwĩkĩire wega rĩu ona niĩ ingĩgũtũma mheshimiwa rĩ niĩ ndikũĩ no ndĩrakorire ũhoro no ũhoro ũrangenia mũno niĩ ũrĩa ingĩkũria wathiĩ na wathiĩ na kũu ũthiĩ ũmathukie biũ matũthukie nĩ megũtũrĩkĩria maũndũ marĩa matwĩrĩire matarĩkagia no wamathukia nĩ mareka maĩ moka makara macokia magacokerwo ithuĩ tũgaikara mwarĩro mũtheri twakĩmwo na ng'aragu. Mheshimiwa Milton Waitinga nĩ tũraiga ũtũririkane ũthiĩ na mbere gũthukia matunda nĩgetha magakĩgwa ĩ tũgakĩona gĩa kũrĩa na tũkaiga nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa bara ĩno Ngai akũrathime. Niĩ etagwo Charles Maina na niĩ ndĩhũka na barabara ndĩndona ĩthondeketwo ũguo ĩthondeketwo. Kũringana na Itinga atongoria mabatiĩ kwerekeria ũtungata kũrĩ marĩa mangĩguna mũingĩ na arĩa merutĩra matibatiĩ kuoneka karĩ wĩra wao maraingĩrĩra. Rĩu nĩ marehe nginya maiga mao rĩu gũikare wega tondũ matiagĩte mbeca na rĩu nĩhokĩte wega rĩu ona kũngiura ĩ gũtirĩ ndoro rĩu na inyuĩ mũkĩngitĩre rĩu na inyuĩ rĩu rĩu nĩ ngũhũrwo na ndienda gũkĩhũrwo mũndũ arona ta arenda gũthũkia wĩra wake ti gũthũkia tondũ rĩrĩa mũgakĩenderia ndoro-inĩ ona andũ nĩ magũgĩũka ndũnyũ. Mũcingo wa mohoro ũtwerekagĩria o kũrĩa marĩ tũkamarekereria Gĩtaũ Membemba-inĩ kaũntĩ ya Kĩambu ũkamamũkĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo ya 101.1 FM. Niĩ njĩtagwo Zakary Kamau wa Njũgũna. Igoti rĩa Naivasha nĩrĩreganĩte na ihoya rĩa mwena wa ũthuthuria rĩa kwenda abitha wa borithi ũrĩa wahũrire rithathi mũnene wake mwena wa Maĩ Mahiũ tarĩki 25 mweri-inĩ ũyũ athiĩ na mbere kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi kwa ihinda rĩa thikũ 14. Mwĩkũĩrwo ũcio kũrĩkanĩte ta Joseph Muthunga augĩte ndarĩ na wakiri wa kũmũrũgamĩrĩra cira-inĩ ũcio na akoria igoti rĩtĩkĩre ahingĩrwo thibitarĩ-inĩ kana mũciĩ kwao akiuga ahũrire rithathi mũnene wake atekwenda. Mũcirithania wa igoti rĩu Esther Mburu ona kũrĩ ũguo nĩathanire mwĩkũĩrwo ũcio ahingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Naivasha ihinda rĩa thikũ 8 no ti 14 icio ikũhoetwo nĩguo abitha a ũthuthuria marĩkie ũtuĩria wao kũrĩa rĩu cira ũcio ũgathikĩrĩrio tarĩki 6 Januarĩ mwaka ũkĩte. The court has had the investigating officer's submission. I've also had a privilege of looking at the application for me. I've also had the sentiment of the accused person. I will direct as follows that the suspect be held at the police station for the next 8 days. Rũhonge rwa kũmũrĩka mĩrutĩre ya wĩra ya borithi rwa IPOA nĩ rwagĩrĩire kana nĩ rũrĩtio rwĩke ũthuthuria kũrũmĩrĩra ikuũ cia andũ erĩ thutha wa maabitha mbirarũ gũtharĩkĩra mũingĩ mwena wa Chebarus kaunti-inĩ ya Uasin Gishu hĩndĩ ya ndũgamano ĩgiĩ ngucanio ya mũgũnda wa makĩria ma eka 5,000 ta ũrĩa mwandĩki witũ James Gĩtaka aratarĩria. Atongoria a mĩgũnda kenda ya Chebarus oro ũndũ ũmwe na ateti Uasin Gishu matongoretio nĩ Governor Jackson Mandago nĩ morĩtie rũhonge rwa IPOA kũruta ũgitĩri kũrĩ aira arĩa megũkorwo makĩnyitanĩra na rũhonge rũrũ gũtambũra maabitha a borithi oro ũndũ ũmwe na mbirarũ arĩa maratabanirie njũragano ici na gũcũngĩrĩria andũ angĩ ana gũkoma thibitarĩ marĩ na nguraro njũru cia rithathi. Sisi tunataka kuomba independent police and oversight authority, wale wote waliohusika washtakiwe kibinafsi na pia jeshi, Kenya Ordnance Factory, National Land Commission, Survey Department, wote wagharamike kwa mauaji ambayo tunapata. Atongoria aya nĩ morĩtie President Uhuru wa Kenyatta kũmenereria mbirarũ nĩ ũndũ wa gũtharĩkĩra mũingĩ mũgarũ na watho na nĩ mahoete aikaria mũgũnda ũyũ arĩa nĩ makĩria ma 1,000 makorwo makĩheo title deed. Tunaomba Mheshimiwa Rais aelekeze jeshi wawache kutishia raia na kuwashika na kudetain hawa katika Kenya Ordnance Factory. Tunataka serikali wapeane vyeti vya umiliki kwa wananchi ambao wanamiliki haya mashamba. Kiroko kia umuthi aikari mwena wa jua kali Tarbo ni marugamirie ndumiriri ya munini wa President Dr. William Ruto makenda amenererie king'ang'aini njũragano cia Chebarus tariki 25 mweri uyu. James Getaka ngĩribotera Kameme Uasin Gishu County. Na muthia ririkana riu uri na njira njeru ya gukenerera video iria wendete, movies, documentaries, radio na mangĩ nĩ amu kũrĩ na application njerũ ya K24 Plus app. Download K24 Plus thimũ-inĩ yaku kũhĩtũkĩra Google Play Store kana App Store. Kũgerera K24 Plus ũrarĩhĩra kĩrĩa tu ũrahũthĩra. Nĩ mũthia wa gĩkũnjo gitũ kĩa mũthia kĩa mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ ũmũthĩ. Mohoro mangĩ kuma Kameme ũkamamũkĩra rũciũ rũcinĩ ciĩhanda thaa 1. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega na ũkorwo na ũthikĩrĩria mwega. Njĩtagwo Njoku wa Wachira. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Mambura maya ma thigũkũ to nginya ũtinde warĩte raini ATM-inĩ nĩguo ũrute mbeca ũcoke ũtinde ũcikuĩte. Kua kandi yaku ya Co-op ATM kana Sacco Link card ũmĩtũmĩre kũrĩha marĩhi maku mothe handũ ha ũkue mbeca na ciahota kũra. Co-op ATM card kana Sacco Link card no ũmĩtũmĩre kũrĩha marĩhi thĩinĩ wa petrol station, supermarket, mĩkawa-inĩ, thibitarĩ na kũngĩ kũingĩ. Ningĩ no ũtũmĩre kũrĩha motungata ma online. Gũtirĩ mbeca ũrĩhaga makĩria rĩrĩa ũratũmĩra kandi ya Co-op ATM card. Ũrĩhaga tu o kĩrĩa ũrarĩhĩra. Rĩrĩa ũratũmĩra kandi yaku ya Co-op ATM card kana Sacco Link card, wĩkĩraga pini o ũrĩa ũtũmagĩra ũkĩruta mbeca ATM-inĩ. Ndũgakue mbeca mambura maya ma thigũkũ. Tũmĩra Co-op ATM card kana Sacco Link card. Cooperative Bank, we are you. Kameme. Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩkwendithĩria thigũkũ njega. Njĩtagwo Wanjirũ Esther, ndutaga wĩra na rũhonge rwa wonjoria gũkũ Mediamax Network Limited. Wa mbere nĩ gũgũcokeria ngatho we mũthikĩrĩria wa Kameme nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria Kameme ona gũtwenda. Wa kerĩ nĩ kũrĩ inyuĩ mwonjorithagia na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkia ona gũtũhe mawĩra. Ngwenda kũmwendithĩria thigũkũ njega na mwaka mwerũ ũihũrĩtwo nĩ irathimo ona ũhotani mũnene. Mũgĩthiĩ thigũkũ nĩ ngwenda mũririkane kwĩna mũrimũ, mũririkane gũ sanitize, gwĩkĩra mask na gũ keep social distance. I wish you a Merry Christmas and a prosperous New Year 2022. Kameme ni mũciĩ. Wishing everyone a happy holiday. Happy holiday. Nĩkairĩtu gakwa ĩ koigaga atĩrĩrĩ nyagĩthĩ ngwendete ĩ ndigagũtiga. Kuonaga ngarĩra maithori nĩ wendo mwega ũheaga ũthathayaga ngari ngĩkacitiwe biũ. Tũgũtũra nawe ĩ nginya ngoima thĩno ndorio wega waku ĩ njugage ũrĩa ũhana. Twacemanirie tũkĩendana ũkĩhe ciugo ikĩnyingĩra ũraihu waku ũkĩninũkia nĩ wandoririe. Kobia gavana wa Gatoto, I love you brother. Ngĩthiĩ wĩra-inĩ nĩ tũtarĩ nawe njiguaga ũru ĩ tondũ wĩ kũraya. Thĩna ũyũ naguo woimire kũ ũtindagia andũ na mĩhang'o na ũrĩa wendete e hanene ũmũmicage. Tũgĩtindanagia ĩ ngĩiguaga wega ũrerete wega ĩ ngoro ĩiganĩire. Harĩ kĩndũ kĩahotanire harĩ wana ndikero na ũtigage igana kwa igana njage wĩ sawa. Nĩ waigua mwathi ũrĩa ũheronda kĩnjĩria mathuanu nĩ wĩkĩte wega ĩ ngoro ĩno ĩgakwenda mahunjirie andũ ĩ na ndikera mũndũ. Citino wahurũkirie kĩrĩa ndethaga ũkĩninĩra ngoro yakwa ĩgĩkũhĩtũkia ũhana irio hĩu. Nĩ ciarĩtwo wega ĩ makarerwo wega nokagĩa gĩtĩo ĩ kariko gũkwenda. Ũhana mũtĩ wĩ rũĩ-inĩ ũciaraga matunda me mũrĩo wahutirie mwĩrĩ thĩinĩ tu hau ndiaragia. Ona ciĩga ciakwa ĩ nĩ cikũĩ wega. We wakwa tiga gũkararia wendo tiga gũtukanĩria ona ingĩkerĩrwo mbia wendo ti mbia. Igua mwago Yesu wa mama Ũciarĩirwo kwanyu ĩ ngaciarĩrwo gwitũ nĩ kũndũ kũraya ĩ twamenyanirie atĩa. Wendo ũyũ naguo wĩkĩriga ndũĩkaine kũrĩa umaga nyitaga ngoro ĩgathuthĩka ũkombo gwĩtĩkia. Ndakũheire ciugo ĩ ũkĩamũkĩria wega na ndĩragũra igua ĩ webindi ya mũico. Naguo hutĩtie ndũkarekie wacenjia ngia ngamĩkĩra kĩrĩa batiĩ nĩwe wĩnakĩo njage wĩ sawa. Waka Joyce nĩngwendete igua mwago. Mheshimiwa Gatare wa Kirinyaga, gavana mtarajiwa, iko kitu Jobu accountant wa Elonda na wa Jehova oi wenjamba cia bata. Siwapeteka Enjeria kata Mũraga wa wine spirit Ũrĩa Kiambu Fanya kazi brother Amaro mũrũ wa Mũtinda Ũrĩa Kamati Mũturi wa Central Ũrĩa mũkũrũ wa ine Wanja kazi brother Wekuo mũno Wĩ mũciare na matumia mũgĩ Karĩ gani Merry Christmas and Happy Holidays. Etagwo Philip Kimani rwimbo rwitagwo abaru ratkinyiria thaa ĩmwe tukĩte ndagĩka 28 mũthenya ũyũ mwega wa tarĩki 28 mweri wa Dithemba, no ndukũ igĩrĩ rĩu. Ĩĩ twatigia rĩu thikũ igĩrĩ rĩu. Ĩĩ tondũ rĩu ĩno ya ũmũthĩ tũtingĩgĩtara. Ndũngĩmĩtara rũciũ nĩ 29 thate thate na 31 nĩ ithatũ nĩ ithatũ ĩĩ ndukũ ithatũ ĩĩ ithatũ nĩgetha tũkĩrũgie Friday tiguo rĩu na ĩrokĩra andũ hega kũrũgia mwaka na Friday. Ndĩraigua rĩu thĩna thĩna ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe moka marĩ mega rĩ ũndũ ũmwe ũroka noguo ũrahĩngĩcana ũhoro wĩgiĩ rĩu mũhuko mundi ngwĩrire ĩho no mũhuko ũgakorwo naguo wĩna gathĩna kidogo. Nĩ ona ingĩra mũndũ eke rĩ nona ta rĩu ũguo mũthenya wa kũrũgia mwaka kohi nĩ ũhandagwo ngano biũ mũthenya ũcio nĩ mũndũ ahotaga kwĩhingĩrĩria. Tua mbeca ciaku bengũ ciaku nĩ ciaku ha cia andũ arĩa angĩ ũcitige mũciĩ ndũgacĩkĩre thimũ-inĩ na ndũgacĩkĩre kandi tiga mbia mũciĩ kwĩna Uber kana gũtarĩ gũtarĩ kwĩna cio ũtige mbia Gũtwaria mũciĩ atĩrĩrĩ ciĩ mũciĩ niĩ nĩ ndoima mũciĩ ndacitiga nyũmba ndaumagara ndathiĩ ndakora ndagĩthiĩ gũkora njeci ĩrĩa ĩngĩ rĩu kũrĩa arata arĩa makuire ciao ndakora arata makuĩte ciao ciakuire nyũmba yes nĩgetha ituĩke ciaku ndũnahũthĩra wathiĩ kũhũthĩra ciaku rĩu nĩ bengũ ũcoke ũtharie app icio cia gwĩtia Uber ũcirute ciothe thimũ-inĩ na kwahoteka rĩ ũkue kamũri kamwizi ĩno nĩ thiri ndĩrakũhe ya ũrĩa ũngĩ survive ũtukũ ũcio nĩgetha rũcinĩ wakora mbeca ciaku cirĩ handũ harĩkũ na ũririkane mbeca icio nĩ ũthũkũmaga nĩwe nĩ ũkĩraga rũcinĩ nĩwe ndenda gũgũteithia nĩgetha rĩrĩ njoke nyume ngĩti nyume nyũmba nyume mũrango atĩ njigue mũrango nĩ wahingwo ũguo ndauma kana ndauma ndahinga ndagũthithia mũrango ndatiga mbia kũu nĩ bata wanu Na ngwendaga gũthiĩ gũkamata ĩrĩ. Watũmĩra rĩrĩ he formula ĩtathomithirio cukuru ĩtagwo kudoea formula. Haha tũrathiĩ kudoea ciene. Andũ arĩa mekũreke ngwĩre atĩ ndaigua ndwĩrĩga gũthiĩ rĩrĩ ituĩro-inĩ wone ona mũrata waku okaga akauga atĩrĩrĩ ũnyenderie yarehwo okorwo ũyũ ndũkĩmũrie kĩrĩa arenda kana nĩ ũrakĩũria na nĩ mũrata waku. Kana ũgĩkue merĩ ũtigĩte ciaku ũkue rĩrĩ ũkue cia kwĩĩtĩria nĩgetha rĩrĩ mũndũ agĩũka mĩthenya akauga mũnengere kĩrĩa aranyua ũgĩkue ciganĩire hau in case mau mangĩ rĩ nĩ ũkauma ũkĩyonaga ũkũrũgia mwaka ũkauma kũu thaa ithatũ cia rũcinĩ ũhatwo. Ona nduma na mbia ciaku okorwo ndũrĩ Nairobi ĩno. Nawe we harĩa ũrĩ ũkĩrĩra wathiĩ mũciĩ ũrĩkena tondũ ũrĩkorwo indo ciaku cirĩ handũ harĩkũ mbeca igwetereire. Reke ngwĩre ũkombaga nginya mwendia ũkamwĩra he handũ ndigire ngiri ciakwa ici igĩrĩ atĩ nĩ cia kwamba gũcoti tũmaũndũ twakwa Januari ciĩ mũciĩ na rĩu tondũ gũtirĩ mũndũ ingĩtũma mũciĩ thaa ici rĩ We ngombera. Ngombera ĩ nĩ ngoka rũciũ ndona rũciũ ithe ndirĩ customer wa mũthenya gũkũ rũciũ nĩ mweri ĩmwe nĩ ngoka gũkũ nĩ ngoka kũrĩha. Ũkĩmenya ciĩ nyũmba na hatirĩ andũ wĩ ruo ta ũkomberwo ũcoke rĩu ũinũke mũciĩ rĩu nditigũgĩcioya rĩu ũtukũ nĩ ũrathirire rĩu ũrarĩo nĩ mũtwe na yakiuma mwĩrĩ rĩu ndũra imagine ũrathiĩ kũrĩha kĩndũ ũtarahũthĩra ũtarahũthĩra kĩndũ ũrahũthĩrĩte na kĩrathira na kĩratũma nginya mũhĩtanie na andũ na effect iria kĩrakũreheire mwĩrĩ rĩ nĩ irathirire maũndũ ma ũigui marĩa ũraiguire hingo ĩyo rĩu mathĩna makũrorete ũũ na nĩ wacinyita yes na rĩu ũrenda kũrĩha ngiri igĩrĩ ĩni na ũrahũthĩrire ĩmwe na manana ma twendi. Hau nĩ wambaga gũthama nginya stage ĩrĩa ũcukagĩra ngari acokerio andũ aitũ ithe tũkwaragia ũhoro wa resolution cia rĩrĩ cia wakiro ũguo kera Ngai mona mweri thata wanu ũrĩa ndeka nyuma na ngiri igĩrĩ ciĩ nyũmba ndĩcitigĩte ndikahũthĩre no ndathiĩ ndahũthĩra ndakomba mũirĩtu ũrĩa ũnyendagĩria ngiri ĩmwe na magana manana ma twendi mbirũ nĩ kwanza ũgacoka ũkaririkana nĩ ũretĩirie he mũndũ ũretĩirie ũkona ndetĩirie gĩtaũ nĩtũracemanirie gĩtaũ twacemania nĩndĩramwĩtĩirie cuba igĩrĩ kwanja kĩome nake ndĩramwĩtĩirie cuba igĩrĩ ũkarigagwo atĩ ndĩrametagĩria ciake rĩu ndirarĩkia mbia mũhuko na mararĩ na madamu ũraugire ndekũnyua we nĩ kũrĩa ararĩa na nĩ gũkomba ndĩrakombire kaba ingĩrarĩirio nani rĩu ũhũtire ũthiĩ kũrĩa nĩho ũcokaga kwĩra Ngai niĩ Ngai ũndeithie mwaka ũyũ mandahoya nona mweri thata nĩguo ndĩrekire ũguo kumagia rũciũ mweri ĩmwe ndathiĩ ndarĩha thirĩ ũcio wa Anita wona ndamũrĩha thirĩ wake kumagia hau mandikamũkomba na ndikaingĩra rĩngĩ ũndeithie tu hote gũsave mwaka ũyũ tondũ mbia nĩ nyonaga no ciũragĩra mahoro-inĩ ma moko ndamenyaga nĩ kũithia atĩ baba ndakũhe tuhe guoko gwa kũramata mbia Ĩ, tondũ mbia nĩ njũĩ niĩ nĩ thiaga ngahũra kawĩra no he ciringi yanga ngona kawĩra kega no kawĩra tũwĩra twakwa tuothe tũrĩa ndutaga niĩ ndimenyaga kũrĩa mbeca icokaga gũthiĩ ndarĩhwo itarĩhĩtwo ndĩ mũndũ mwega ndarĩhwo ũgathũkana nĩwe mbeca nĩ ciaragĩria mũndũ ciĩ mũhuko eni na nĩ njũru mũno ũtarĩ ũkorwo wĩ mwega mũno mwanake mũhoreri kana mũirĩtu mũhoreri ona ndũkorwo na maũndũ maingĩ ũtarĩ nginya rĩrĩa ũgacigĩa moko yes ũciĩkĩre mũhuko acinyitia moko ũkorwo ugĩte atĩrĩrĩ nĩ wathi waruta kawĩra handũ nĩ ga ciringi ngiri thate wahũthĩra ithano ciaku rĩngĩ nginya mabĩa na kũrĩa na kĩ nĩgetha ici thate cioneke ũgoka ũgakirwo ũkauga atĩrĩrĩ wona ndanyita ngiri icio thate rĩ ici ithano nyambe njeherie ciatigara Ĩyo nĩ 25. hathara. Ciatigara 25 25 rĩ no save 20 nĩ nani ithano ndĩke atĩa thiĩ ndĩcokerie ngatho ndĩcokerie ngatho wacinyita rĩ 22 rĩ 22 nĩcio wĩcokagĩria ngatho nacio ithatũ ithatũ ũkanengera mũtumia ebange nacio na mũtumia ebange na ithatũ amekĩre ciana shopping acigũrĩre pizza na ithatũ iko ũkoretwo ũkiuga harĩa ũkarĩhĩrwo tũbeca tũu twa nguma atĩ nĩ ũkarĩha nginya tũmathirĩ ona tũmathirĩ tũu ndũririkanaga nginya tũmathirĩ he handũ mũrarĩ na tũmathirĩ gatuka-inĩ harĩa mũtumia akuaga indo ndũnahota ndũnaririkana kwamba gũthiĩ gũtũrĩha tondũ ĩkaga ũguo harĩa wanerwo thate rĩ gatagatĩ ka mũciĩ na hau na harĩa wanerwo rĩ harĩ kĩndũ gĩ home pub nĩho hau rĩu hau nĩho thĩna ũkagĩra home pub ĩyo nĩyo ĩthũkagia mathabu tondũ ũthiaga nacio ciothe thate kũndũ kũrĩkũ rĩu ũririkanaga ona nĩ weheragia nĩ weheragia ũgacikia thogithi-inĩ ũgaikia icio 25 thogithi-inĩ ithano rĩ Ũgaikara nacio ũgakiuga atĩrĩrĩ, ũgũthiĩ wĩkĩre kanyama kanuthu gachoma tondũ ũkĩrĩ o wiki, ĩkĩre gachoma wĩ kanuthu, na gakĩũrĩa na gakima, ũcoke ũikũrũkie na mĩbarosi ĩtatũ kana ĩna, kana ĩtano, ũkĩinũke ũkĩnungaga mũthuri wega. Wathiĩ waikara thĩ rĩ, mũndũ mũteregaire nake wagũcemanĩtie nawe hingo ĩyo ũrarutaga wĩra ũtarĩhĩtwo rĩ, agĩkũiga wega, agoka. Oka oka ũkamwona oka ũkauga ta mũthuri ũyũ nĩ mũthuri wa bata, nĩamberekerwo ici na nyama ĩyo muongerere nyama ĩyo. Nyama ĩyo rĩu kanuthu nĩtũgakũrĩa, kanuthu rĩu nĩtũgũkĩhũna. Ndingĩigania. Reke kinyie kiro. Na geke na gacumbari. Andũ aya nĩ mathondekaga gacumbari kega mũno ga ikorobia na ngime. Na ngima. Wagetagwo ngua kau ka avocado ketagwo ngua kamũri. Ĩĩ, kanyamũ kau ũguo ndakwĩra. Rĩu ũgĩcoka kuma hau ũguo, warora mũhuko waku rĩ, nĩ ũrona kũu gatagatĩ-inĩ wĩna tũ 50 na 100. Na itiraihũra. Itiraihũra ngiri. Ũkona arĩhaga o rĩta na ngiri. Ũkona atĩ mbia iria wainũka nacio nĩ 7,000 harĩ ngiri 25 kana harĩ ngiri 30, wainũka na 7,000, ũkarigagwo atĩrĩrĩ, na wait, mbeca ici na kaya rĩu ingĩkorwo ndĩratwarire rĩu, ona ndũngĩenda nginya mũtumia athiĩ amenye nĩ ũrarĩhirwo kawĩra kau, tondũ ũkoretwo ũkĩmũhe ma promises mangĩ atĩ ũrĩa mũgwĩka. He kawĩra ndĩrarutaga harĩa ha chef Gathemba, kana he kanyamũ ndĩrendirie. Na nĩ ndĩramenya nĩ gekũrĩhwo, karĩhwo rĩ, ngwethere 10,000 wambe wĩke kaũndũ kau tũrarĩtie. Ona tũkũconi cia itĩ rĩ, nĩ mũkorwo mũkĩaria kũconi cia itĩ tondũ nĩ icokete kũmũhihinya mũno rĩ. No mũcenjie no cushion. Tũcenjie to kũconi ti mbeca nyingĩ. Yes. Ũguo mũtumia ona nĩ arakena. Ĩĩ, atĩ nĩ mũracenjia cushion. Ugĩte mũgũikara mĩaka ĩngĩ ĩtatũ ĩtarĩ gacenjio cushion, tondũ kawĩra kangĩ gakumĩra ka mbeca icio ũkagaumĩra mwathama. Wonaga kũconi njerũ nginya cikĩ-advertise-wo ũkarakara. Ũkauga cushion ici nĩ njũru mũno, thikũ ici irathũka narua mũno. Mũndũ wa mũtumĩra gĩtĩ kĩu kĩanyu kĩarĩ mwega, kĩarĩ kĩega mũno, kĩarĩ gĩa quality ya igũrũ, tondũ ici irĩ kuo nĩ cia tiretha. Kũconi icio na ndũngĩona kũndũ kũngĩ, kaba tũikare na ici. Ndũngĩona nyamũ ta ĩyo, velvet ta ĩyo ndũngĩona. Ndĩrorĩtie bundi ũngĩ na aranja ndũngĩona velvet ta ĩyo. Ngenera Scotch whisky ĩrĩa ĩthondeketwo na ĩrĩa ya gũkenanĩra na arata, gũkenerera mũcamo wayo mwega wĩ wika kana ĩ wika ona kana ĩtukanĩtio. Yũkaga wega mũno mwĩna arata na ĩkamatua andũ a family. Gucia gĩtĩ tondũ whisky ĩranyuanĩrwo nĩ arata nĩ ĩrehaga andũ hamwe. Black and white nĩyo ndĩraria ũhoro wayo, na haha tugaga black and white, better together. Wala mũcuba wa black and white, 750 ml, mzinga nĩ recommended retail price nĩ ciringi 1,100, na cuba ya 375 ml ciringi 570. Kũnyua njohi gũkĩra gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, na ndũkanyue njohi ũcoke ũtwarithie ngari. I'm feeling super, super, super. I'm feeling super, super, super. Yeah, yeah, yeah. Super 5 rĩu nĩ ĩcokete na mũrurumo mũnene. Wathaka Super 5 wĩhotanagĩra o thutha wa ndagĩka 10, ũgacagũra namba ithano cia mũnyaka, kana thutha wa ndagĩka 10 ciũkĩte mũtũrĩre waku wahota gũcenjia wĩhotanĩire. Hingo ciothe wathaka Super 5 wĩna mĩeke na ya kwĩhotanĩra. Namba ithano ingĩhanana ũkahũrĩrwo maita na 10,000, namba inya ciahanana ũkahũrĩrwo maita na 200, namba ithatũ ciahanana ũkahũrĩrwo maita na 10, na namba igĩrĩ ingĩhanana ũkahũrĩrwo maita na 3.75. Na gũthaka Super 5 nĩ raithi mũno. Ũrathiĩ harĩa ha Mpesa, ũgekĩra paybill 299555. Paybill nĩ 299555. Wetio account, ũgekĩra namba ciaku ithano cia mũnyaka, ũkarũmanĩrĩra na kiugo kameme. Gũthaka ũgwĩkĩra mbeca iria ũkwenda gatagatĩ ka 20 na 1,000. Thutha wa ndagĩka 10 ũkorwo ũkĩhotanĩra. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ, nĩ tondũ kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports, oro ũndũ ũmwe na entertainment series, ĩna telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya radio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Ĩĩ, na kũ download K24 Plus app ũrathiĩ harĩa Google Play Store ya thimũ yaku kana ũgathiĩ harĩa App Store ya thimũ yaku, ũka download app ĩno ya K24 Plus app, ũgakenera indo ici ciothe ciĩ handũ hamwe. Mwana waku nangĩ angĩkorwo arathoma gĩthomo gĩa CBC kana kĩa 844, rĩu kwĩna app njega mũno ĩrĩa ĩna mathomo mothe ma CBC kana 844 ĩrĩa ĩretwo Mwalimu Plus. Wĩna Mwalimu Plus app, mwana waku nĩ arĩhotaga gũthoma, akanyita na akarevise ategũteng'erio. Nĩ mwana o wothe wa kuma grade 1 nginyagia standard 8. App ĩno ya Mwalimu Plus yũkĩte gũteithĩrĩria mwarimũ oro ũndũ ũmwe na mũciari. Wĩna app ya Mwalimu Plus nĩ ũrĩheagwo riboti ya mwana waku ũrĩa arathoma. Ningĩ wĩ mũciari no ũrute wĩra ũngĩ mwana waku agĩthomaga. Ĩ, na wĩna Mwalimu Plus app, mwana waku nĩ arĩkenagĩra o hamwe na live streaming na e-tutoring na mangĩ maingĩ. Download app ĩno ya Mwalimu Plus o rĩu kuma Play Store ya thimũ yaku nĩgetha mwana waku ateithĩke. Thaa 2 ĩtigarĩte oro ndagĩka 19. Kameme Classifieds. Chuka University nĩ university ya kĩmabũrũri ĩrĩa ĩkũrĩa Chuka, Tharaka Nithi County. Chuka University mathomithagia kothi ta animal science, plant science, agricultural economic, agricultural and agricultural education, environmental studies, business studies, education and resource development, arts and humanities, engineering, school of law, school of nursing na ingĩ nyingĩ. Ihinda rĩrĩ Chuka University nĩ maranĩrĩra January 2022 intake. Ũhoro makĩrĩingĩra rũrenda-inĩ www.chuka.ac.ke kana ũhũre 020 231 0512. Chuka University, knowledge is wealth. Wishing everyone a happy holiday. Bishop Michael Wanderi wa CFF Kiambu Town nĩ aramwĩtĩra kesha ya kũrũgia mwaka Friday no tarĩki 31 kwambĩrĩria thaa 1 o nginya rũcinĩ. Mathayo 16 kamwari ga 19, nĩ ngakũnengera caci cia ũthamaki wa igũrũ, na kĩrĩa ũkoha gũkũ thĩ nĩ gĩkohwo igũrũ, na kĩrĩa ũkohora nĩ gĩkohorwo igũrũ. Mũthenya ũyũ nĩguo tũkahoerwo Ngai atũhe cabi cia ũthamaki wake, nĩguo tũhingũrage mĩrango ĩrĩa tũkwenda na tũkahingia ĩrĩa yothe mĩũru. Nĩ ũgoka wĩtĩkĩtie atĩ ũkaingĩra mwaka mwerũ na cabi ciaku, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama. Nĩ Friday no tarĩki 31 kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town, kũng'ethera posta thutha wa KK Towers, kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ o nginya rũcinĩ. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ, wĩgiritanie na Kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020 312 110 kana 0707 6709 77. Happy holiday with Kameme Kayo ka Mũingĩ. Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku. Pata offers zote mahali pamoja ili uongee zaidi, utume SMS zaidi na ubrowse zaidi. Dial *24#. Safaricom for you. Ni aje Johnny? Poa sana. Zile tu hujatuma bado. Nimekutumia tu saa hii. Ah, bado. Si namba yako inaisha na 23. Hapana, ni 24. Wewe umetuma to the wrong number. Ay. Wacha nipigie Safaricom wanisaidie. Hakuna haja, mambo siku hizi ni self service. Forward your message to 456 saa hii ureverse. Wai, kweli? Eh, hata mimi roho nilikuwa kaa wewe, lakini siku hizi nimejichanua. Na next time ukisend hakikisha kabla usend, sawa? Ah, thanks. Ama better still, kuna dial *334# kutuma M-Pesa ndio uhakikishe kabla ya kusend pesa. Ah, halo pole jo. Usijali, kuteleza sio kuanguka. Shukran. Sasa ni rahisi kujisaidia na huduma nyingi kutoka Safaricom kama kufanya M-Pesa reversal na mengineo bila kuongea na customer care. Kumbuka kuhakikisha jina na namba kabla ya kutuma pesa kila wakati kwa kubonyeza *334#. Mambo sasa ni self service kutoka Safaricom. Jichanue and take control. Wa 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 wa. Nĩkĩ wa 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 eka? Wewe kaĩ ũtonete cukuru ũrĩa Pastor Mike marakire harĩa kanitha-inĩ hao, na aranjĩrire arakeirwo nĩ Unitas, cukuru wĩna horo nene ya ngoroba, basement ĩna studio ya gũcuti nyĩmbo, na nyũmba yothe ĩkĩrĩtwo tiles theru, ũngĩrĩra ngima. Ona niĩ ndĩrenda kanitha witũ tũteithio kwenjerwo borehole tamaka tũrehagĩrwo maĩ na ndigiri kanitha-inĩ. Kanitha wanyu ũrabatara kũguthũka rũhonge-inĩ rwa Unitas rũrĩa rũrĩ hakuhĩ na inyuĩ. Mũhingũre akaunti ya kanitha na mwambĩrĩrie kũiga mbeca cirĩ baribari kana kũgerera Unitas till number. Rĩu ikundi cia kanitha cia atumia, athuri, youth ona Sunday school onao no mahingũre akaunti ciao kĩũmbe. Ĩni magebangĩra Unitas. Unitas wishing you a merry merry Christmas and a prosperous new year. Ngathĩti ya PD People Daily nĩ ngathĩti ĩkũheaga mohoro o ta ũrĩa marĩ, na rĩu no ũmĩthomere thimũ-inĩ yaku. Hũra star 550 star 4 hash wamũkĩre ngathĩti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu. Wahũra star 550 star 4 hash ndũgũbatara bundles, gũtirĩ kwĩyandĩkithia na gũtirĩ kũ download app o yothe. Hũra star 550 star 4 hash wamũkĩre mohoro thimũ-inĩ yaku. Ũtungata ũyũ ũhotithĩtio nĩ Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series, na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nibs Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩ Alan Njenga kuma Nibs Technical College. O ta ũrĩa mwandĩki wĩ gatũ wa mabuku ũĩkaine ta Chinua Achebe oigire, gũtirĩ mũndũ ũngĩgũthomithia we wĩ ũ, no no ageririe kwerethera tũũndũ tũnini tũrĩa tũkwĩgiĩ, no ũrĩa we ũrĩ na kĩrĩa ũbataire nowe wiki ũngĩtaũkwo. Na nĩkĩo ithuĩ Nibs Technical College tũthondekete environment njega ĩkũhe mũrutwo exposure nĩgetha ahote kwĩmenya na kũmenya kĩrĩa abatairio nĩkĩo mũtũrĩre-inĩ. Onawe ũrĩ na mweke kũjoin Nibs Technical College gũthoma kothi ya certificate kana diploma ta electrical and electronics engineering, automotive engineering na noyo yũĩkaine ta motor vehicle mechanics, motor vehicle electrician na electrical installation. Gũkũ Nibs tũrĩ na workshops cia kĩrĩu irĩ na facilities cia kũigana, na no tũharagĩrĩria industrial visits ĩrĩa ĩheaga mũrutwo opportunity ya dual training, na nĩ twĩtaga industry experts nĩgetha mahote kũhe arutwo taya kĩrĩgĩrĩro. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ, Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. Super Super 5 rĩu nĩ cokete na mũrumo mũnene wa thaka Super 5 ũkĩhotanĩrwo thutha wa ndagĩka 10, gũcagũra namba 5 cia mũnyaka, na thutha wa ndagĩka 10 ciũkĩte mũtũrĩre waku wahota gũcenjia. Hingo ciothe wathaka Super 5 ũgakorwo na mĩeke ĩna ya kwĩhotanĩra. Mweke wa mbere, namba 5 ingĩhanana ũkahũrĩrwo maita na 10,000, namba 4 ihanane ũhũrĩrwo maita na 200, namba 3 ciahanana ũkahũrĩrwo maita na 10, na namba 2 cingĩhanana ũkahũrĩrwo maita na 3.75. Na gũthaka Super 5 nĩ raithi mũno, ũrathiĩ harĩa ha M-Pesa ũgekĩra 299555, account nĩ mũgekĩra namba ciaku 5 cia mũnyaka, ũkarũmanĩrĩra na kiugo Kameme. Mbeca cia gũthaka ũgathaka na gatagatĩ ga ciringi 20 na 1,000. Thutha wa ndagĩka 10 ciũkĩte ũkorwo ũkĩhotanĩra na Super 5. Kenerera Scotch whisky ĩrĩa ĩthondeketwo ya gũkenerera na arata, na ndĩraria ũhoro wa black and white. Yũkaga wega mũno na arata na ĩkamatua andũ a famĩlĩ gucia gĩtĩ, nĩ tondũ whisky ĩranyuanĩrwo nĩ arata ĩrehaga andũ hamwe. Black and white, better together. Gũra mũcuba wa black and white wa 750 ml, ĩno nĩ mzinga, thogora tuga nĩ recommended retail price wa ciringi 1,100, nayo cuba ya 375 ml ciringi 570. Kũnyua njohi gũkĩria gĩthimi nĩ gwatara ũgima waku wa mwĩrĩ. Nĩkendere mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na ndũkanyue njohi ũcoke ũtwarithie ngari. Picture this. Boy meets girl. Girl says, Akiwewe. See how funny. Boy says, I know, dear. One thing leads to another. They're on cloud 9 until they're not. Nabado. They weren't ready for one. They got two. Wĩrorere Baba Twins, tabarĩra njerũ na mwaki mwaki ya mũthuri ũrageria gwĩbanga gatagatĩ ga bamĩrĩ yake na ciana igĩrĩ atabangĩire na wĩra wake mwerũ. Wĩrorere o rĩu, wĩyandĩkithie na ciringi 300 o mweri thĩinĩ wa showmax.com. Mambura maya ma thigũkũ twĩhotorete atĩ mathaa maitũ mothe tũgũikara na bamĩrĩ citũ, tũranyihia mathaa marĩa tũtindaga screen-inĩ na rĩu nĩ kwaranĩria ĩmwe kwa ĩmwe. Hatirĩ bata wa gũtinda wĩroreire thaa ĩgĩthiĩ TikTok hĩndĩ ĩrĩa ũngĩikara na andũ arĩa angĩ na ũigue ng'ano ciao cia ma. Reke tũ subscribe na tũ comment mĩtũrĩre-inĩ ya andũ arĩa angĩ arĩa twendete na tũtindaga nao, tũrĩe irio iria twendete tũgĩkenagĩra soda ya Coke, nĩ tondũ Christmas is magic when we share it. Coca-Cola, real magic. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara, kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Hapa maeneo ya Njanda Primary School wanafunzi ni 1200 na ni wanafunzi ambao sio ulemavu haswa, bali kwa kizungu nasema special needs, wako na changamoto ya sehemu ya kujisaidia. That is why leo tumekuja kuweka msingi ya kutengeza sehemu ya choo. Siku ya leo ni furaha tele kwa sababu ya Lotto Foundation kukuja hapa kulei foundation ya hii choo ya kusaidia sisi watoto watu wa community ya Njathaini Primary, na tunashukuru sana na Mungu awabariki wote. Cheza Lotto sasa hivi, asilimia 25 inarudi kufanya shughuli kama hii. Nĩ kũrĩ andũ wĩra wao no kũgetha kũrĩa matahandĩte. Safaricom nĩ ĩmenyete ũguo na nĩ ĩkĩrĩte mĩkana na mĩtaratara gũtigĩrĩra atĩ we ndũnacemania na tũrĩa nĩme. Kũmenya ndeto makĩria ũrĩa ũngĩhũga na tũrĩa nĩme ũgĩtũmĩra M-Pesa, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka ũtarĩrie ndeto ĩno makĩria. Kaa macho, hakikisha na upige ripoti. Mama rĩtwa njĩtagwo Joseph Mwangi na nyumĩte itũra rĩa Murang'a. Kwa hau rũ ndehetwo nĩ nduthi ndĩragũrire kwa bei ya thĩ mũno, 1882. Kwa hau rũ ngĩgũrĩra nduthi ĩyo nĩ ndĩraigua ndĩna gĩkeno kĩnene mũno. Onawe kũngũĩra thigũkũ ĩno na nduthi mũthemba wa TVS HLX 158. Reke tuĩke yaku ũmũthĩ ũtukũ thaa 3. Tũma ciringi 20 kũrĩ M-Pesa paybill 777892, account name wĩkĩre kiugo bike, ũrũmanĩrĩre na bidi yaku nini na ya mwanya. Bid bid bid, nduthi ĩno no nginya ĩthiĩ thaa 3 cia ũtukũ. Kameme kayo kamuinge. I'm feeling super, sikia super, I'm feeling super. Ingĩenda ũhĩtũkwo nĩ mũnyaka kana mbeca kũrĩa gwa Super 5, nĩ tondũ wathaka Super 5 wĩna mĩeke ĩna ya kwĩhotanĩra, na ũhananie namba 5 ũhũrĩrwo maita na 10,000, ũhananie namba 4 ũhũrĩrwo maita na 200, ũhananie namba 3 ũhũrĩrwo maita na 10, na ũhananie namba 2 ũkahũrĩrwo maita na 3.75. Na nigetha wĩhotanĩre thutha wa ndagĩka 10 ciũkĩte, thiĩ kwa M-Pesa paybill wĩkĩre 299555, 299555, account name wĩkĩre namba ciaku 5 cia mũnyaka, ũrũmanĩrĩrie na kiugo Kameme, amount ĩkĩra gatagatĩ ka 20 na 1000. Thutha wa ndagĩka 10 ciũkĩte ũkorwo ũkĩhotana na Super 5. Ũkũririkania atĩ Scotch whisky no ĩthondeketwo ĩrĩ ya gũkenanĩra na arata, no mĩkenere ĩ wika ona kana ũtukanĩtie, na ũkaga wega mũno rĩrĩa mũracea mwĩna arata, nĩ tondũ nĩ tuaga, nĩ gũtua arata acio andũ a family. Nĩ whisky nyuanagĩrwo nĩ arata, tondũ nĩ ĩrehaga andũ hamwe. Black and white tukauga better together. Gũra mũcuba wa black and white 750 ml thogora wa ciringi 1100, na cuba ya 375 ml ciringi 570, no tũkamĩta recommended retail price. Kũnyua njohi gũkĩra gĩthimi nĩ ũgwatara ũgima waku wa mwĩrĩ. Ndũkanyue njohi, njohi ndĩkendwo mũndũ akinyĩtie mĩaka 18, na ningĩ ndũkanyue njohi ũcoke ũtwarithie ngari. Hihi ndaririkana mũthenya itinga rĩakwa rĩakwamĩte we ta icio horirwo cati igĩkũnjwo tũkĩrĩtindĩka. Ũkĩrĩtindĩka nginya rĩgĩkwamũka. O handũ ndathiĩ ndaheagwo anja ĩmwe, tũtirĩ na ũndũ tũngĩhota gũgũteithia na ibata rĩu rĩaku. O hau hau andũ a KCB magĩũka, tũkĩerewana na tũgĩkinyũkania hamwe. Thengiũ mũno mũno inyuĩ KCB, patina wangu kwa ground. Tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra biacara-inĩ yaku, ũguo tũhũrĩre thimũ 0711 087 000 kana ũcere rũhonge-inĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe rwa KCB. KCB Bank, go ahead. Ĩhĩtũkĩtio na ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ Central Bank of Kenya. Oko. Don't miss out on amazing cash and bonga offers during the Safaricom Open Day and get the latest 4G phones, latest accessories, and other devices. Visit any Safaricom shops, dealer outlets, select M-Pesa agents or masoko.com. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Tis the season for great memories and timeless moments. So why not cap the season the right way? The White Cap way, with the smooth, refreshing flavor that only a beer of true distinction can bring. Buy White Cap Lager from any White Cap zone during this festive season and enjoy amazing giveaways and experiences. Now that's what it means to enjoy the season with all the flavor and absolutely no sugar added. Excessive alcohol consumption is harmful to your health. Not for sale to persons under the age of 18 years. Wĩ mwega? Ĩĩ mwega. Ndaheo namba yaku nĩ andũ atatu atatu. Ĩĩ nĩ ndĩrarĩra. Ah, makanja nĩ ũrĩa kwĩhotanĩra. Ĩrĩ ndĩrĩra. Ah, ciarĩ cigana? 26,100. Ah, na nĩ arĩ rĩaku rĩa mbere kũhotana? Aca ti rita rĩa mbere nĩ ndĩagĩte. Ta maigana ũguo, mangĩ ta maigana ũguo. Like five times. Haiya, we mũndũ wa mũnyaka biũ. Ĩĩ. Mũndũ ũrakũigua rĩ? Ĩĩ. Ũkĩmũhe motaro megiĩ tatu atatu. Ngĩmwĩra mbeca nĩ cia ma. Ĩĩ. Kumbuka, mchezo huu una mazoea. Wajibika. Ujumbe huu umeidhinishwa na BCLB. Mahanja magabira riu nĩ hĩndĩ megũtata ta itata rĩa ũkĩ, na rĩu K24 TV ĩngangari gũkũrehera action ya rigi ithatũ nene thĩinĩ wa thĩ live kĩmera gĩkĩ: the big 3, EPL, La Liga na Serie A, ciothe ũrĩroragĩra live and direct thĩinĩ wa K24 TV. Kivumbi chatifuka. Jimmy mwendwa njera ndũkaniga, tondũ ndũire ngwetereire, kũigagĩra kici ciakwa ciothe. Jimmy njera ndũkaniga. Mwendwa tiga gwitũ gwĩkĩrumi atĩ arũme matirĩraga, ndarĩra tũnini twagũkuonia atĩ mwendwa anĩngwendete. It's alright, it's alright. Jimmy niĩ kĩrĩa kĩmakagia, nyende wa mĩaka 14, nawe Jimmy ũrĩ wa 22, kona Jimmy tũkaniga. Mwendwa tiga kũmakio nĩ mĩaka, mũgũnda mũkũrũ rĩ ũmatho, nyũmba njega mano mũthingi, na witũ mwendwa nĩ wa ihiga. Njiguaga kuma ndege cagi, ũrĩa ũrũagĩrwo nĩ ahiki, angĩ marutanagĩra tũhiũ, ngona tũkahenio ndige. Mwendwa mĩario mĩingĩ ya gĩcagi yanatũma aingĩ mamenane, menya rĩrĩa tũtarĩ nawe ngoro citũ ikoragwo hamwe. Oh yes, na no wega tũhingĩte nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo James Wahome Maingi rwĩtagwo Jimmy. Ĩni kesi iria aigĩirwo. Yes. Ciarĩ nyingĩ mũno. Ĩĩ, rĩu rũciũ tũrĩ o nawe. Ĩĩ, rũciũ tũrĩ o gũkũ. Rũciũ tũtiragĩtwarana ĩmwe kwa ĩmwe kuma thaa 5. Yes, thaa 5 gũthiĩ ũguo nginya thaa 10. Nyerere cikakorwo cikĩhanda thaa 10. Tũgakorwo na mũndũ ũgwĩtwo DJ Giant. DJ Giant na nĩwe mũtungu mũno kwao. He's a giant. Kũrĩa gwa Kameme TV tũgakorwo nake mũthenya wa rũciũ gũkũ, nĩwe ũgakorwo agĩtũtukanĩria nyĩmbo na agĩtũharĩrĩria kũrũgia mwaka. Ĩĩ, nĩ wakĩona mũndũ wa Kaimati nĩ agĩkinya rĩu. Rĩu nĩgetha tũmũtigĩre haha, tũmũtigĩre gĩtĩ nake. Ngwĩciria ithaa rĩrĩ ena maũndũ mangĩ. Ĩĩ, ithaa rĩrĩ kwamba tũtwara mũtaratara-inĩ. Acoke rĩu agĩtware kana ũratũra Kaimati. Ũngiuma mwena ũyũ rĩ, ũndũ ũngĩthiĩ mũno. Ngatho cia mwanya we wetĩkĩra twakorwo ona kũmarĩa cihandire thaa 10. Ngai wa mwenda areke tũgacemania mũthenya wa rũciũ. Raria thayũ, niĩ njĩtagwo Kata. Na nĩngetwo Chef Kathemba aka Wanyathiondo. Happy new year loading. Oh, rĩu nĩ kũrũndi rarũndi. Nĩ kũrũndi rarũndi. Aya, sasa thaa 2 ĩkahĩtũkia ndagĩka 1. Wishing everyone Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Jordan College of Technology Thika. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. DJ J. Tũkĩũmbanagĩra nginya kĩoro Nyoĩ na nyũmbe mũndũ wĩna taito ya dokta Mũgomo-inĩ wa lastia wa mandagĩtarĩ Dokta Gaceria akĩgwa na niĩ ngĩũkĩra nake Asamigai maisha mana kondoka nyeni Ndoimĩte mũciĩ niĩ gateri ndĩ mũndũ reci Riũa rĩgĩthũa kwaria ma niĩ ndarĩ mũndũ bũ Tiangasi nĩyo yatũmire ngĩmshikaji Maithori marĩa we waitĩte nĩ tiangasi Ndagũitaitĩrĩirie tũmaĩ ũkĩracũria wendo Kumbe tũmaĩ tũu wanjitĩrĩirie maitho Yarĩ rihaco ya kũminjĩria wendo wothe This is Kayuka Mwingi Kameme FM. Twandamanĩte nĩguo tuongererwo mũcara na mateta maitũ nĩmagĩte kũrũmbũiyo tũkiuga kabarĩ na tũheo akitũ kumbe karaũ no arĩtuĩka haki yakwa Naithe makunja gũkĩũria wĩra nĩ kũruta Managa mũhũĩ tũikaraga tũrĩ matawa Ndigũkena tũkenaga tũgĩtitimũrana Nĩ kwaga wĩki tondũ no nginya tuge yesa Kumbe tũmaĩ tũwanjitĩrĩirie maitho yarĩ rihaco ya kũminjĩria wendo wothe Maithori marĩa we waitĩte nĩ tiangasi Ndagũitaitĩrĩirie tũmaĩ ũkĩracũria wendo Nĩwaigua macaria It's DJ J254 on Kameme FM. Tukana sindane na njogu gũthiĩ kahinda Fanya fujo wone ĩgĩitĩka nĩ obitha nguya Ndiangaci gĩikio gũgĩtuka riũa rĩthaa thita Nĩngorire ndĩhithĩte na kabuti gaconja Ndamakire ndaigua gĩcua na kabuti gakwa Ũkĩraramaga ũkiugaga nyitĩrĩria maĩ Tũmiciko othe ngĩgũitaitĩrĩria tũmaĩ Mũndũ anacarenda ndoragio switi ngĩgũcĩbu Kumbe tũmaĩ tũu wanjitĩrĩirie maitho Yarĩ rihaco ya kũminjĩria wendo wothe Maithori marĩa we waitĩte nĩ tiangasi Ndagũitaitĩrĩirie tũmaĩ ũkĩracũria wendo Nĩwaigua? Riana wa boy Wena man Rimia jojo sana Aruko Watu wa nguvu My love doctor we ũrũmetaga thangaraite Ndakuonagĩra 18 ũkiuga mbano mapambano Ndũkaigua ũru ndakũririkania we switi Ngatirio kĩara gĩkĩ nĩ ihiga we waikĩtie Ona Jesũ nĩathĩnirio na arĩ mũhonokia Akiuga mũherwo matiramenya ũrĩa mareka Ũguo wĩiguire nĩndakũrĩire na wendo Ĩma nĩ kũrĩ cuma ĩthegethaga iria ingĩ Maithori marĩa we waitĩte nĩ tiangasi Ndagũitaitĩrĩirie tũmaĩ ũkĩracũria wendo Kumbe tũmaĩ tũu wanjitĩrĩirie Mũhiki mũthaka koragwo ahana ta thinema kana televiconi ya kwĩrorerwo nĩ arũme ndĩratũire njugaga niĩ ndĩ waku Carolina nĩ kĩmako kĩnene niĩ ngĩona ta niĩ ũhiki Kiciria wahũrĩire mũkũyũ harĩa hariba ciarĩ mbĩa wero ya wendo witũ na wendia ĩkĩo warĩ na wasiwasi tondũ kwĩrĩ ũgeni tondũ nĩ woĩ marĩ ũturi makirie gũkinya karo ndinaĩ biũ biũ nĩ wandiga waniĩ waniĩ wandiga bila nũtithi aha aha woi woi ngũgĩka atĩa aha aha niĩ njini ngũrora nakũ Mũrĩmo witũ na wanyu karohakanĩtio Ĩndaraca nene mũno yageraga mũgithi Ĩndĩ mwendanire gũikio rũrĩ nĩ ekinaĩ Tũkoraithanĩte nao thaa thita cia ũtukũ Ndikariganĩrwo nĩ haro nditũ ndahũrirwo Nĩ ndereba na makanga ona makondagita Mũkũyũ kĩrabu moja matũhobanĩire Macũngĩrĩro ndakomire wondi ciumia ithatũ Karo ndinaĩ biũ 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 nĩ wandiga wanie wanie wandiga birano tithi ah ah oi oi ngũgĩkatea ah ah yechimi ngũrora nakũ ũcoki wa mũcerere nĩwaonie Ndĩramũritũ ndanaruta hanyu mũkawa-inĩ kũrugithia mami wanyu hatarĩ na mũcara endete orothe no ithuothe tũrĩ ahĩtũkĩri meciria mamwĩrĩ matiendaga ũkagaya muoyo Ngai baba nĩoĩ ndirĩ na mũrata ũngĩ akorwo igũrũ ti gwitũ Ngai niĩ ngũgĩkatea araika nĩmakanjoya mandware igũrũ na ndigeciria ũhoro wa hiki niĩ ndĩ ikenero karo inaĩ biũ biũ nĩ wandiga wanie wanie wandiga mbirano tithi ah ah oi oi ngũgĩkatea ah ah gĩtimi ngũrora nakũ Mũhiki mũthaka koragwo ahana ta thinema Mũhiki mũthaka ahana ta thinema Mũhiki mũthaka koragwo ahana ta thinema kana televiconi ya kwĩrorerwo nĩ arũme Mũhiki mũthaka ahana ta thinema na gũtirĩ mũndũrũme ũtagĩa na matũrane akwendete keni nĩ ĩranjimĩũkaga kwendeka tigakuga nĩ wamakirio nĩ kandio hiki Jimmy, you're not supposed to get Sitima nĩ wendo, wendo tũmaga andũ erĩ matũranie. Ma nĩ wendo, wendo nĩguo wanjitĩrĩirie oro kwanyu. Kiuga kana mĩgũnda yandeire kwanyu, ona kana kwaga kũiganĩra gwitũ. Ti kwagĩrwo gĩa kũrĩa nĩ aciari akwa, kana makĩnogio nĩ niĩ makĩheana. Ma nĩ wendo, sitima nĩ wendo, wendo tũmaga andũ erĩ matũranie. Ma nĩ wendo, wendo nĩguo wanjitĩrĩirie oro kwanyu. Si nyũmba ya mahiga yandeire kwanyu, atigire into njega gũkĩra ĩno. Gĩtigano itũ amwe mena aciari akwa, atĩ gwitũ rĩu thiaga gũcera. Ma nĩ wendo, sitima nĩ wendo, nĩ wendo tũmaga andũ erĩ matũranie. Ma nĩ wendo, wendo nĩguo wanjitĩrĩirie oro kwanyu. Ma nĩ wendo, wendo nĩguo wanjitĩrĩirie oro kwanyu. Ma nĩ wendo, wendo nĩguo wanjitĩrĩirie. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Jordan College of Technology, Thika. Wĩ mũciari wĩna mwana ũrĩkĩtie form 4, nĩ ũretha kũndũ mwana waku angĩthomera kothi cia craft, certificate na diploma, ũka Jordan College of Technology, Thika, athomithio nĩ ngũthi kothi cia catering, journalism, electrical engineering, hairdressing and beauty nĩyo cosmetology, fashion design and garment making, na kothi cia driving hamwe na ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka Thika main campus, Alisa Plaza, Kwame Nkrumah Street, kũng'ethanĩra na Safaricom customer care, kana ũtũhũrĩre thimũ, SMS kana WhatsApp namba-inĩ ya 0722 916 072 kana 0723 111 999, kana ũapply online kũgerera rũrenda-inĩ rwa www.jordancollege.ac.ke. Jordan College of Technology, Thika, the leading technical, business and hospitality training institution in Kenya. Oh yes, nĩ mũthenya ũngĩ mwega, mũthenya wa Tuesday ya tarĩki 28 mweri ũyũ.